Wakimuri tukahoya mwathani twagutia twagutugiria twakwambararia tukagosha Ngai live andu aria athingu na holeri engoro njega ciyuire tha tugathoma ciraki nĩ kũrĩ andũ aganu makoragwo mainamĩte magĩcakaya no na kũu thĩinĩ makoragwo maiyũire nĩ rũmena mahithaga mothiũ mao magetua atĩ matiraigua no rĩrĩa mataronwo ti andũ ega nĩ mũndũ ũngĩ gwĩka ũru nĩ mũndũ ũngĩ gwĩka naĩ ngerekano nayo na toguo ningĩ arata ake makĩmũhe campus na campus ĩno mamũhĩre makĩmwĩra ĩno mĩhũthĩre hĩndĩ ĩrĩa ũgũthiĩ nĩgetha ndũkorage njĩra kĩhonoko mita mũrata wakwa ũrĩ harĩa ũrĩ thikĩrĩria ngũhe ũhoro tondũ rĩngĩ no ngũhe kiugo ngoro yaku ĩhorere tukaigua kiugo Jehova mũnene wa ita ekuga atĩrĩ thutha wa kahinda kanini nĩngathingithia igũrũ na thĩ rĩngĩ kanitha wa Kĩmũrĩ kĩa Inoro na mũturi wa mũirũ Muikari wa Nakuru na matora maria marigiceirie we munyiti ogeni mucio wa tuginotana Inoro FM ugienda kwanirithia kimenyithia o giothe ukawa afisi ito Nakuru Town Muthaite Complex ground floor room 1 Padit Neru Road tuhurire thimu 051 221 3922 kana 0722 391 256 warie na mwaka muikari wa Nakuru karefo mucio yo wotu ginotana Inoro shesheni hakuhe nawe hihi ni withiranetie kumenya ciĩgiĩ ceceni ya Inoro FM mahinda-inĩ maya ma Christmas Inoro FM nĩ tũkũreheire changamkia Chrissy promotion nĩ tũrakũhe mweke wa kwĩhotanĩra mbeca baribari wona waihũria ciũria hũthũ makĩria kwĩna ciringi 10,000 harĩ o tabarĩra citũ ciothe kuma rũcinĩ o nginyagia tabarĩra cia ũtukũ no ũndũ ũrĩa mwega makĩria nĩ atĩ tabarĩra-inĩ ya hagaria kwĩna kĩmanjĩka gĩa ciringi 100,000 cia kwĩhotanĩrwo nĩguo tuĩke mũhotani hũra *236 *2 hash wĩihũrie ciũria no tuĩke mũhotani ciũthi ino igũkuĩre meciria thaka na wĩigĩrĩrĩki gĩũthi gĩkĩ gĩtigathakwo nĩ mũndũ ũtakinyĩtie mĩaka 18 nĩgĩtĩkĩrie na gĩkahĩtũkio nĩ BCLB license number 00297 rĩrĩa gwĩkwega tukoragwo hamwe nawe ona kũngĩtuĩka maũndũ nĩ makũritũhĩra tukũhĩmbagĩria na tũgakũhe kĩande gitũ ũrĩrĩre ho tũgakũgiria maithori Inoro FM nĩ mũciĩ wa tuginotana tukũheaga mohoro me mahiũ mũtarĩ maracambicũrwo nĩ mbarĩ ya nyamenya magagae tukũmathagĩra maũndũ magũkũgarũrĩra na kwagĩrithia mũtũrĩre waku Inoro FM hatirĩ nganja nĩ ceceni hakuhĩ nawe Kanitha wa Kĩmũrĩ kĩa Inoro ngata ya Ngai mũturi wa mũirũ marũgo 5 makanitha wa Kĩmũrĩ kĩa Inoro irongo rĩa mbere wĩ bara wĩ nyũmba wĩ mũkawa-inĩ ona kana wĩ wĩra-inĩ o wothe kiumia rũcinĩ no kanitha wa Kĩmũrĩ kĩa Inoro ninagũtangĩria ũguo ingĩ gũkwĩra karibu sana tũmũrĩkĩrwo hamwe na ũrathimwo na ũigue wĩ harĩa hagĩrĩire ihinda rĩrĩa rĩagĩrĩire nĩ ũndũ wa gĩtũmi kĩrĩa kĩagĩrĩire gĩa kanitha wa Kĩmũrĩ kũmanĩrĩria gwĩkĩra na hinya kwĩhoka Mwathani ona gwĩtĩkia Ngai maũndũ-inĩ marĩ mothe nake atũrũmbũiye ona tũmenyerere na tuonekanĩre na tũhotanĩre tũikie matatha ma irathimo na ma kĩmũhuko ngirigana rĩmwe kũrĩa gwa changamkia Chrissy *236 *2 hash cokia ciũria ikoniĩ Inoro FM na nĩ hĩtũkie nega telefoni BCLB license number 00297 ratũkwambĩrĩria na rũrũ wa Ben Githae aka wa Daisy Mwathani maya nĩmo mabataro makwa ona mũkera wa kĩhoto Jenga Esther Wajira all the way from Nairobi Dan Kanithega John Getimu Simon Munene Blessed Sunday Nidoka bere aku Mwathani Geda tulikanire nawe Nadoka dina mavataro Maria direnda we uhigerie Ngai wakwa ndũnyihanyihirwo Siupire na kiugo kimwe
mabataro makwa ti kĩndũ gweta kiugo kĩmwe nyone wega Ngai wakwa ndũnyihanyihĩirwo maya nĩ mabataro makwa maya nĩ mabataro makwa ndĩmanyitĩte igeria Ngai wakwa ndũnyihanyihĩirwo irio njega nyonaga ikĩrĩo ona niĩ ngaigua nderirĩria ona niĩ no nyende kũrĩa tacio rĩrĩa ngũrĩa ngauga gorogocwo Ngai wakwa ndũnyihanyihĩirwo no nyende niĩ maya nĩ mabataro makwa nĩndoka maya nĩ mabataro makwa hingĩrie baba hingĩria Ngai wakwa ndũnyihanyihĩirwo njega nyonaga ikĩhumbwo ta iria ona niĩ ngaigua nderirĩria ona niĩ no nyende kwĩhumba cio ngĩkinyũkia ngauga gorogocwo Ngai wakwa ndũnyihanyihĩirwo maya nĩ mabataro makwa ndĩ namo maya nĩ mabataro makwa ndĩ na mwĩhoko we Ngai wakwa ndũnyihanyihĩirwo ngari njega nyonaga igĩtwarwo ona niĩ ngaigua nderirĩria ona niĩ no nyende ũhe yakwa ngĩtwarithia ngauga gorogocwo Ngai wakwa ndũnyihanyihĩirwo maya nĩ mabataro makwa igakũconokaga maya nĩ mabataro makwa yũka Ngai wakwa ndũnyihanyihĩirwo nyũmba njega nyonaga igĩikarwo ona niĩ ngaigua nderirĩria ona niĩ no nyende kũgĩa yakwa hurũkĩte ngauga gorogocwo Ngai wakwa ndũnyihanyihĩirwo maya nĩ mabataro makwa maya nĩ mabataro makwa hingĩria Ngai wakwa ndũnyihanyihĩirwo
nema mwathani Ngai wakwa ndũnyihanyiheirwo maya nĩ mabataro makwa hingĩria rwĩmbo rwa Ben Githaa aka Mpendwa aka wa Daisy noguo nĩ tũroiga tondũ mwathani ndũnyihanyiheirwo na watwĩra tũke kũrĩ we ithuĩ anagũra tũtigĩte mĩrigo mĩritũ nĩ ũgũtũhurũkia gĩtũhingĩrie kana tiguo mũndũ gwĩtwo ti wa Esther ona Njoroge Kaimenyi makanika ona ni Nyambu nĩ ndĩramuona kanitha-inĩ wa Kĩmũrĩ kĩa Inoro ona toguo ningĩ Njoroge mtetezi wa Kĩamũtũgũ na Mũrĩithi Shema Guka Digital wa Kĩamũtwĩra ona Coach Babish kuma Nyahururu ona wa Jeni wa Gĩthĩga asanti sana ona wa muna wa kũrĩa Kĩbũrũ Kĩrĩnyaga nĩ ndamuona ona Kariũki Mũcobi wa kũrĩa Gathambi asanti sana ona Mũgo wa Vida nĩ thengio mũno makĩria asanti sana ona ũranjĩra ICCNS ũmũthĩ mũrathiĩ Thika Cathedral nĩ ũndũ wa moderator wanyu mwerũ Joseph Gĩcũhĩ tondũ Jeremia Ngumo nĩ araritaire and congratulations kũrĩ the newest moderator kanitha wa ICCNS by the way actually ginya kanitha wa ICCNS ona tungatĩria gua mbere moderator igeririo wĩra nĩ moderator wa kanitha wa PCA na toguo ningĩ ona umĩte harĩ kanitha wa PCA ona ginya ritaji ũngĩrora kũndũ kũingĩ marutĩte harĩ thĩinĩ wa ritaji ya kanitha wa PCA na nĩ atĩ ona moderator Jeremia Ngumo congratulations on ũtungata wa mĩaka mĩingĩ ũrathimwo ũgĩthiĩ na mbere na gũtungata na ona retire-inĩ wa marĩ wa iria-inĩ Kagarari thengio mũno makĩria ona mũndũ gwĩtwo Majedi neguo ĩni ona Nyareri Kamau nĩ ndakuona ũrathimwo nĩ mwathani gũkũ nĩ kwa Inoro nĩ gũikia matatha ma irathimo ona makĩmũko kwĩna mbia ciaku 100 kũrĩa gwa Changamkia Christina no kũmenya tu Inoro kũrĩ itherania 3*236*2# cokia ciũria ikoniĩ Inoro 100 rĩmwe nĩ niĩ ngũgwĩtĩra na Changamkia Christina ndĩraitha kwa mũtakinyĩtie 18 nacio thina gũkuĩre mecirio thake na ũigĩrĩrĩki nĩ tũkĩenega telefoni BCLB license number 0000297 ona tarĩu ũguo warahũka na warigwo nĩ atĩa na waigua ngoro inamĩte na waigua ũrigĩtwo nĩ atĩa na warigwo gũgũthiĩ atĩa ngwenda gũkwĩra ũndũ ũyũ ũmwe tondũ Ngai e muoyo nawe na nĩ akwarahũra kwĩna mwĩhoko na wĩna ũhoti wa gwĩka maũndũ maingĩ na ma magegania nĩ tondũ ngĩthoma marũa ma Paũlũ marĩa andĩkĩire Filipi 13 akiuga nĩ hotaga gwĩka maũndũ mothe na ũndũ wake we ũcio ũheaga hinya nĩ Paũlũ akĩarĩria Filipi na nĩguo ndoka gũkwĩra you can do all things through Christ who strengthens you kũgerera nĩ tondũ wa hinya wa Kristo nĩ atĩrĩrĩ maũndũ marĩa ũkũgomana namo rĩ ng'ethanĩra namo no camba without falling ndũkagũagũe no going ona toguo ningĩ wĩhoke hinya wa mwathani handũ ha hinya waku hotithĩtio nĩ Roho Mũtheru no torie no tobore na maũndũ maku magĩrĩre kwagĩrĩra mũno makĩria na ũigue nĩ mana ti therũ nĩ gũkwagĩra mũno makĩria nĩ tondũ arĩa metagĩrĩra mwathani Ngai nĩ okaga na akamahotanĩra ona nĩ akũhoreria makũmbĩ ũyũ wetagwo Waithaka wa Thũngũrũrũ mũhoreria wa makũmbĩ. Oh yes. Kafuiria mare thĩinĩ gĩtebeba makũmbĩ uonene ikĩhurutana makĩihũrwo nĩ kĩeha monete ta megũthira ĩndĩ gatagatĩ-inĩ kao mũhoreria makũmbĩ aikarĩte o hau erorere ũrĩa megwĩka makĩmũkaĩra Jesũ mũrũ wa Daudi ũkĩra nĩtũgũtonyerera mũhoreria makũmbĩ arahũka ũhorerie we wararĩria huho igagwathĩkĩra arahũka
rĩrĩa arahũkire akĩũria arutwo ake wĩtĩkio wanyu ũkĩrĩka ihũro-inĩ thayũ mũtige gũtangĩka ningĩ mũrekereria mũtonyerere maĩ-inĩ oi mũreria makũmbĩ ũrĩa wathĩkagĩrwo nĩguo na makũmbĩ ona rĩu arĩa muoyo nĩoĩ marĩa ũragerera ndangĩreka ũhoteke mũkaĩre na kayũ nĩegũkũhe kĩhurũko mũhoreria makũmbĩ arahũka ũhorerie we warareria huho igagwathĩkĩra arahũka ũhorerie huho ici tũrigicĩirie na wona twahotwo lenya nĩwe wahotwo kubarikiwa nayo. Shesheni hakuhe nao. marĩa tũragerera no reke ndĩmũmĩrĩrie na ciugo Jesũ oigire we nĩoĩ thĩna witũ gũkĩra ũrĩa twĩtangaga athĩngagia kĩeha akarehe gĩkeno atongagia ngoro ĩrĩa ĩthuthĩkĩte mũndũ mũthĩnia muoyaga kĩara-inĩ kĩa mathĩna akamwambararia arĩanĩre na nene mũhoreria makũmbĩ arahũka ũhorerie we warareria huho igagwathĩkĩra arahũka ũhorerie huho ici tũrigicĩirie na wona twohotwo menya nĩwe wahotwo mũhoreria wa makũmbĩ arahũka ũhorerio wa ici tũrigicĩirie cia wagi kũhinyĩrĩrĩka gũthĩnĩka riũa kwaga gwĩ kũndũ kwĩna ng'aragu na kũrĩa North Eastern na mĩgũnda ĩkomagara na gũkarigwo nĩ atĩ ona mawĩra maitũ ma o mũthenya makaga umithio ona mĩrimũ ona mĩnyamaro mũhoreria wa makũmbĩ arahũka ũhorerie makũmbĩ maya mwathani tũhorerie makũmbĩ nĩ twagũthaitha thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ uga amen. Ndĩrona kũrĩa Facebook ya Inooro FM ndona Kezia Gĩtaũ Kariũki Wangũ Penina Mũthoni wa Ndĩritũ Joseph Wanyoike Mũrĩgĩ Matũshika Muka ona Wakamano wa Kĩrere Ng'ash Babake Adrian wa Marĩ wa Iria-inĩ Kaga kũrĩa Rari Ndirango wa Famco Sagana thengio mũno ona mũndũ gwĩtwo Steve Mwangi Rĩũba kuma Meru tuko ndani sana ona Elmote Shikami thengio kuma mbere pamoja hadi mwisho wa tamati gũkũ Nairobi Kenyatta na Tarani ndakuona Ruth Mary Gĩtahi asante sana ona Samuga na Ivasha Mirera na Steve Gene thengio mũno na Gavana Mugambi Bosco na Ziviki ona George Gĩcũrũ nĩ ndamwona na Kĩhara wa Ng'ombe na Kate Mwĩshĩgi na mũndũ gwĩtwo Gavana Maishu wa Kĩgoco na Benjamin Nyaboro nyothe asante sana tũgĩthiĩ na mbere na kwambararia mũhoreria wa makũmbĩ na John Kanga nĩ ndĩramuona gũkũ nĩkuo Ngai arĩ gũkũ nĩkuo Ngai akoragwo gũkũ nĩkuo Ngai egũtũhotanĩra ona tũrũmbũiye maũndũ-inĩ marĩ mothe twamwĩrekereria na twamwĩhoka kanitha-inĩ wake mũrĩ ngetwo Bwana wa Inooro ndungata ya Ngai mũturu wa mũirũ nĩ honokete Jesũ nĩ mwathani
na no tuigeria mabataro maitu na bado kwina biashara kuria gwachangamkia Chris ni kumenya Inoro na kureithirania memerekia Inoro FM na maundu mothe makonie Inoro gathi haria thimu-ini akuragira thimu kahinya *236 *2# ugacokia ciuria ikonie Inoro thirine *236 *2# ugacokia ciuria ikonie Inoro ni ni kugwetera ngiri 100 changamkia Chris ni tukienega telefone BCLB license number 0000297 na tamaka rĩngĩ na rĩngĩ twĩgiaga na tũgethĩnia tũkahũra rũthĩ ya njeki tũkamenya mandĩka tũgethĩnia mũno makĩria na nĩ mandĩko thĩinĩ wa Jeremia 29:11 twĩraga nĩ njũĩ ndĩ na mĩbango mĩega ĩrĩa ndĩragwĩciria na ti ya ũru no nĩ ya wega atĩ maũndũ maku magĩrĩre mũrũ na mũrarĩ wa ithe witũ wĩhoke Ngai ona rĩrĩa gwĩkũritũ ona rĩrĩa wĩ ruo-inĩ ona rĩrĩa wĩ mĩnyamaro-inĩ ona rĩrĩa ũtagĩkĩte ona rĩrĩa ũrĩtwo nĩ hinya ona rĩrĩa ngoro inamĩte ona rĩrĩa ũrarigwo kwambia na kũndoka gũkwĩra wĩhoke Ngai biũ nĩ tondũ nĩ aragwĩciria meciria mega ona ningĩ mathayũ ũyũ Rachel Ngige na ciugo ici oh yes hallelujah ciugo ici these words nĩ mũhonoku oh yes ciugo ici oh ciugo ici nishishaire maũndũ me bata akĩhutia na kĩmera merire angĩ marĩ bize magĩtarabia mathogoranaga maitho-inĩ make matiaiguaga thoni kĩmera mena harokona nĩamu matiraciarania na muoyo mateng'eranĩtie gwĩtũrĩtwo itonga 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 ciugo ici nĩcio ciarehire maũndũ me bata akĩmarĩria wendo gaga okire mateithũre ciugo ici nĩcio ciarehire maũndũ me bata akĩmarĩria wendo gaga okire mateithũre gatagatĩ-inĩ ka andũ acio Jesũ nĩaugire nĩ kaba arĩa maragerera kũnyũrũrio nĩ ũndũ wa mũrũ wa mũndũ kwendekĩtwo magakena macanjamũkage mbere yake menyitĩrie ũhotani atũria a bara ciugo ici nĩcio ciarehire maũndũ me bata akĩmarĩria wendo gaga okire mateithũre ciugo ici nĩcio ciarehire maũndũ me bata akĩmarĩria wendo gaga okire mateithũre ciugo ici ciaririo nĩ mũrũ wa Ngai nĩ ma nĩcio ũma wa ciugo ici nĩ atĩ mũndũ atuĩtua ũrĩa arenda gwĩka nacio tondũ mwaki na muoyo itikananyitana nĩgũkagĩa na cira ihĩtia woire gĩtũihĩtia gũtikagĩa mathaa ciugo ici nĩcio ciarehire maũndũ me bata akĩmarĩria wendo gaga okire mateithũre ciugo ici nĩcio ciarehire maũndũ me bata akĩmarĩria wendo gaga okire mateithũre
Kimariria wenya ngaga Okire matidore ciugo ici etagwo rĩcoki gĩgũkũ nĩ kwa Inooro mũciĩ naguo nĩwo tũginotana nĩ kanitha wa Kĩmũrĩ ngetwo bwana wa Inooro nĩ ũhonokete Jesu nĩ mwathani ona ngamwambararia mũno Roja wa Nyama nĩ ndamuona Cage Karanja na Wangari Mĩrĩ Waithĩra ona toguo ningĩ kuria kwa SMS ya 22989 uyu ni nyagade na kana karetwo kari kahoeregete kire kuoga Ngai aroka ririkana aroka hutia na karokora kienene haga kiohigaga gakiendagwo ni Ngai ona nduga imeni nyaga ona ithuothe tugeimenia na Peter Njogi kuma Shuka Karembuni. Asanti sana na ndothe wa Karembuni Mushatha Ndagoni na Gicenge maikare kanitha-inĩ wa Kĩmũrĩ thengio kĩori wa Rubeni thengio mũno makĩria ona Mũrĩithi Shema ona Beni Gĩthua kũrĩa Turimoro thengio ona Ndama wa Karatu titherũ mwathani nĩoĩ mathĩna maitũ na nĩ arĩtũtongoragia ikĩro-inĩ ciothe na maũndũ-inĩ marĩ mothe ona Kĩmata wa Njokio kũrĩa Ndũnyũ Njonya Cege asanti sana ona toguo ningĩ tũgĩthiĩ na mbere gĩtawara magogo na gaceri gake thengio mũno makĩria ona James Bogu akina John Gĩtimo na Paul Makũmi Kariũki asanti sana nĩ ndakuona tũgĩthiĩ na mbere na kanitha wa Kĩmũrĩ kĩa Inooro ona hena family ya Mayanko wĩtagwo Kĩambũthĩ wa kũrĩa Ikino harĩa Gacinga nĩ tondũ tũtigĩtwo nĩ Mayanti mũtumia gwĩtwo Hana Gathoni wa Kĩambũthĩ Hana Gathoni marĩithia mwana maidadi mũiro wa Mũturi nĩ ahurũkĩtio nĩ mwathani na kũragĩcemanio gwake Ikino Gacinga na ante atawitũ ũcio gwĩtwo Hana Gathoni wa Kĩambũthĩ tũkamũthika mũthenya wa Tuesday na igongona rĩa mitha na mathiko nĩ gwake mũciĩ kũrĩa Gacinga kwa Mr. Kĩambũthĩ na rohurũka ũhoro Hana Gathoni wa Kĩambũthĩ o tũgĩthiĩ na mbere gũkũ nĩ kwa Inooro Eni nani ndirakena muno nginya niwe wija ya bũrũri nginya we silent listener haria hothe uri Ngai arokũrathima Ngai arogwĩka maũndũ mega ona nĩ gũthura Inooro ona nĩ gũtwĩhoka team blessed and favored asante sana mbarikiwe sana na mwarimu Gĩteru wa Ndaigana Nyukia Mũthee Mwangi Njogwa Gĩtaũ wa Tarubo asante sana ona John Gĩthenya wa kũrĩa Hiroti Boroa nĩ ndakuona kiugo nae mũrathime rũcinĩ rũrũ rwega rwa ũmũthĩ Mĩrĩ Waithĩra Mwangi Gerard Maishwa marĩ wa iria-inĩ Kagarari mũndũ gwĩtwo therapist Darren Joseph ona Samuel Maina Mataiga nĩ ndĩrakuona no kanjĩra uko mitamboni na wĩ mũrathime na gũkũ nĩ atĩ nĩ irathimo nĩ kuona Ngai nĩ Ngai mũingĩ ona kũrĩ na mbia ciaku ciringi 100 kũrĩa gwachangamkia Krisi thiri-inĩ *236*2# ugacokia ciũria ikoniĩ Inooro FM na ũgeterera 100 rĩmwe nĩ ngũgwĩtĩra na nĩ atĩ maũndũ-inĩ marĩ mothe na ikĩro-inĩ ciothe nĩ atĩ gatagatĩ-inĩ kau changamkia Krisi nĩ tũkienega telefoni BCLB license number 0002997 asante sana Areskive we Canada jambo sana Paul Makũmi Kariũki we really miss this voice in Wendo Parish in Nakuru East Presbytery asante sana no ndĩũka mũtungatĩri wanyu ũrĩa ũrarĩ ho ndanjĩtire mũtungatĩri ũgwĩtwo Janet Boa wa Mathenge no ndĩũka rĩrĩa rĩngĩ ndĩrĩgĩtwo asante sana no kĩgeithanie na mũtungatĩri Janet Boa wa Mathenge akĩgeithanie kũrĩa arathire Orojororok na rathimwo muno muno nĩ mwathani tarĩu tamaka twĩthĩnagia na tũgethumbũra na nginya atĩ wagage toro na nĩguo tũmagĩrĩrio mũthenya tũtige guoya twĩna Ngai mũnene wĩkaga maũndũ manene tũtige kwĩra mathĩna maitũ ũrĩa me manene no tũmere twĩna Ngai mũnene matu-inĩ fear not, do not fear tiga gwĩtigĩra ona Isaia 41 mũhari wa 10 ugaga ndũgetigĩre nĩ tondũ ndĩ hamwe nawe ona rũcinĩ rũrũ ona gũikaire ũrĩa gũikaire ona gũtari ũrĩa gũikaire mũrũ na mwarĩ wa Ithe witũ mwathani akwĩra ndũgetigĩre eheria guoya na njĩra ya kũgĩa na wĩtĩkia atĩ nĩ gũkwagĩra no ririkane Ngai hakuhĩ nawe Ngai hamwe nawe Ngai hamwe na ithuĩ nĩ egũtũhotanĩra nĩ egũtũtoranĩria nĩ gũkwagĩra ona mũndũ gwĩtwo Evangelist Ngure wa Pama wa kũrĩa PCA Bahati aratũririkania agatwĩra we nĩ arĩkĩtie kũmenya atĩ gatagatĩ-inĩ ka maũndũ mothe we ndariganĩire ona niĩ ndiriganĩire ona we ndũriganĩire oh yes nĩ Ngure wa Pama
kule Bahati na asalimike sana. Kubarikiwa nayo. Nane todo
Seragero ngai no kago endelea Jehova yage. Ne joe diriganeire ona diriganeire na nikio we muoyo. Etagwo Evangelist Gure wa Pama guku ni kwa Inoro mucii naguo niwo tuginotana tukigosha watheru tukiambararia watheru ni kumenya gatagati-ini ka mothe Ngai hamwe na ithui na tutiriganeire na ni aratwiciria meciria mega na mathayo ona tura tutige kumaka na tutigetigire ndigitigira na ndigimaka tondu Jesu ari hamwe na niĩ ndĩna Mwathani no ngarathimwo tondu Jesu ari hamwe na niĩ maũndũ-inĩ marĩ mothe kana tiguo Njathimano wa Rubis ya kũrĩa Flyover na Reverend Patrick wa SK Kamba Parish Irari na Jose Makanika na Jose Computer thengio mũno makĩria ũrathimwo mũno na Engineer Maina Gateru ũgeithĩke mũno ũcio nĩ gĩthĩnju wa Thumani arĩ kũrĩa Shehe nĩ kũrĩa mwena wa Masera. Asante sana tugithie na mbere na kwihoka Mwathani na gwitikia Mwathani na arĩa marĩ kũrĩa kwa YouTube ya Inoro FM mbarikiwe sana na Ngai amwĩke maũndũ mega kina Francis Gashera kina Kennedy Maina kina Moses Wahinya wa kũrĩa Raneti gĩthĩnju wa Thumani Kezia Gĩtaũ thank you and God bless you and do you good tugithie na mbere na kwihoka Ngai ũto tutiriganeire maũndũ-inĩ marĩ mothe na marĩ wa iria-inĩ Kagarari na kuona na Shiko the St. Stephen Church Kaga Parish ya Tezadi ũgĩte mweri 25 nĩguo mũtungatĩri ũgwĩtwo nĩguo kwĩna retire ya Elder Peter Njau Mũtũta na kĩrathimwo mũno nĩ Mwathani na Tezirecha wa Mũrũnga ndamuona mbari yothe ya Resha Merodiani Kamũingĩ wa na Michelle Mũthoni Matasia Ngong'u twĩ hamwe mũno makĩria na by the way ngĩthanĩrio kũrĩa PCA Kiambu Town Church ni kũrĩa gwa former DSG wa kanitha wa PCA Reverend Paul Kariuki kũu nĩkuo ndĩrathiĩ kũhunjia ndarĩkia kanitha wa Kĩmũrĩ kĩa Inoro mũthenya wa ũmũthĩ wabarikiwe sana Sarah Paul oiga ndũgwĩtigĩra we mwĩna Paul Kamau mũtikomaka mũtikoinaina rĩu hatirĩ ũndũ ũngĩ na hatirĩ nganja gũkũ nĩ kwa Inoro mũciĩ nĩwo tũginotana na changamkia Krisi yaku ĩha mbia ciaku ciĩ haha 100 rũcinĩ rũrũ *236 *2# ũcokie ciũria ikoniĩ Inoro niĩ na nĩngũgwĩtĩra 100 na nĩ hĩtũkie nega telefoni BCLB license number 0000297 rĩu tũine Gĩisiraeli kũmenyerera watho wa Ngai na Saminene rĩu nĩ gũthiĩ bio ĩni nĩkuo kũmenyerera muoyo na ũgĩ na irĩkanĩro iria arĩkanĩire na theru ĩni
kumenyerera watho wa Ngai nĩkuo kumenyerera muoyo na ũũgĩ na irĩkanĩro iria rĩkanĩire na theru tigai thiritũ na aremi matu-inĩ ngeranwa ciao nĩ ciaruo nĩ maregire kĩrathimo mwĩgunyi wao no kĩrumi. Haleluya, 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 haleluya. Akorinwo othe awarĩa mũkũ-inũ na akorinwo arĩa angĩ othe mageithĩke harĩa hothe marĩ rũcinĩ rũrũ rwega rwa ũmũthĩ. Nginya warĩa mũkũ-inũ nĩ oigire haleluya. Yes, ona mũndũ ũgwĩtwo Charles wa Ngasi nĩ ndakuona na Patrick makanika wa Nyahururu, thengio mũno makĩria, asanti sana. Ona to ũguo tũgĩthiĩ na mbere, mũndũ ũgwĩtwo Ndirango wa Meroni, ona John Corona gĩkĩũmĩrĩria IC Jabi-inĩ IC Nyandarua South, na mũtungatĩri Reverend John Maragwa Kanyi nĩ gũtigwo nĩ mũtumia wake. Poreni sana. Shushe miji Mere Waithera, Philip kama wazima, asanti sana. Mũrĩo harĩa Zimmerman, One Can Stage, na jeshi othe anduthi handũ hothe arũma bũrũri-inĩ mageithĩke mũno na marathimwo nĩ Mwathani. Tũgĩthiĩ na mbere na kwĩhoka Mwathani na gwĩtĩkia Mwathani na gweterera Mwathani maũndũ-inĩ marĩ mothe. Ona Dedan Mũkũngĩ wake na Ngobu, thengio mũno makĩria Dedan wa Mũkũngĩ, asanti sana. Thank you. Tũgĩthiĩ na mbere, rĩu nĩ ihinda rĩngĩ na kanya kangĩ nĩgetha tũingĩre mũtaratara-inĩ wa kũgoca watho na kĩbungo kĩa rwĩmbo. Nganjĩra wĩ mwena ũrĩkũ? Tũkagoca watho tũkamwambararia tũkamwĩra nĩ agĩrĩire. Irũngo rĩa mbere tũrorete ku finish Kumaru, irũngo rĩa mbere ĩni na kũrĩa gwachangamkia Kirisi ndũgatĩre. Thiri nĩ *236 *2# ũkacokia ciũria ikoniĩ Inoro ngirigana nĩ niĩ ngũgwĩtĩra. Changamkia Kirisi nĩ tũkienega telefoni BCLB license number 0000297. Thimo nĩ 0722200720 na 0735989989 ũgoce Mwathani na kĩbungo. Hello Inoro. Good morning ndungata Ngai mũturi wa Mũirũ. Good morning to you. Rũndũ wa thayũ mũhunjia mũnyere wa Mbarĩra wa Kabatin Center na Nakuru County nĩ ngithia kĩbungo kĩmwe. Karibu. Wĩhoke Mwathani rũgendo-inĩ no mũmenye wega ũtarĩ nganja, ona wona thĩna tiga guoya, wĩ guoko-inĩ gwake ndũkahotwo. Awitũ akũrathimia ndungata ya Ngai nĩ tũmwete ino gũkũ Nakuru County. Shalom, mũthenya mwega. Asante sana, thank you. James Bogwa akina Sarah Paul wĩ diaspora, asante sana. Ona mũndũ gwĩtwo Nyambura arĩ kũrĩa Cibara, nĩ kũgoca tũragoca watheru na kũmwambararia. Hello Inoro. Ndungata Roda. Ndirĩ na ũru. Ũcio nĩ wa Kĩgogo-inĩ Tetũ Nyĩrĩ. Guo karibu wa Kĩgogo-inĩ. Ira twĩkũrathimwo na mbura gũkũ wega. Amina, haleluya. Reke ndĩrũringithie. Rũringithie. Ũthamaki ũtwĩtĩirwo nĩ ũthamaki, ũtũire ũgiginyanĩirwo agiginyani, nao makatonya okuo itũra-inĩ, itũra rĩera marĩa maithori, watuĩka mũthigari ndũgetigĩre na ndũgetigĩre kũhĩngĩcwo nĩ andũ ona mbara, yanenehane ritũ giginyana nĩ ũgatoria. Reverend mũturi wa Mũirũ. Nĩguo wa Kĩgogo-inĩ. Tũgiginyana nĩ tũgatoria tondũ Ngai nĩ aturĩirie mbura biũ na kĩmera gĩkĩ kĩa Januari. Amina. Ũngĩkĩnyanĩra HSC OGW ndagĩtarĩ Patrick nĩ mũrĩithi wa Kang'ararĩ o harĩa Kĩrĩnyaga-rĩ. Nĩguo. Ũkĩmũgeithia mũno nginya mũndũ gwĩtwo Pastor Gorgeous, mũndũ gwĩtwo Michael Njogu nĩ wa Kĩgogo-inĩ, rathimwo mũno. Reverend mũturi wa Mũirũ tũkwendete mũno. Asante wa Kĩgogo-inĩ na ithuĩ tũkwendete. Thank you so much. Ona Ashirũka wa Ngũiwe kũrĩa Gatondo Karati na kũrĩa mwena wa Macera ũgeithĩke mũno makĩria. Hello Inoro. Good morning ndungata Ngai. Good morning. Wakora Kamano akire na nyireke ndĩrũringithie. Rũringithie. Jesu nĩkenaga nĩ wĩtũcio waku, ũgĩtĩkĩra kũngwĩra ona itarĩ kene, ngĩkĩrĩgĩrĩro kĩrĩa itarĩ nakĩo, na thũmbĩ njigĩirwo baba ĩwe tabunaga, mĩkũru yarika na irĩma cianeneha, ndeithia Ngai wakwa ndikanarĩre kuo, njerũ
ona kũrĩ nduma. Ngeithĩria patroni Dr. James Mũrĩithi wa Kang'ara na Wakamanu kuma Kĩrere. Asante sana Wakamanu, thank you. Tũgĩthiĩ na mbere nĩ kanya ndĩrakũhe ũgoco wa theru wa mbararie wa theru ũmwĩre nĩ agĩrĩire nĩ tondũ nĩ mana ti itherũ nĩ arĩ hinya na nĩ mũtugi. Hello Inoro. Hello Inoro. Nĩ kwega ndirĩ na ũru. Werwo atĩa ndungata ya Ngai? Nĩ kwega ndirĩ na kaũru. Ũcio nake agĩtwo Josephat Mũrĩu nĩguo kuma kũndũ gwĩtwo Ruiru bypass. Karibu Josephat Mũrĩu rũringithie. Ĩni ngwatanĩro ya ma atarĩ itherũ itũra nacu tũmwa Jesũ mbere nĩ kũgwatĩria ngoro ĩihũire ruo kwĩrĩgĩrĩra atarĩ itherũ nĩ muoyo weteirwo rĩrĩa wetirwo irio turĩtie tũgĩthaitha Ngai wende mũno tondũ ngai nĩekũigua mbere nĩ kũgwatĩria ngoro ĩihũire ruo kwĩrĩgĩrĩra atarĩ itherũ nĩ muoyo weteirwo rĩrĩa wetirwo. Ndungata ya Ngai nĩguo Mũrĩu. Ngeithĩria Pastor Joseph Minoro amaingĩ nĩguo harĩa hegwĩtwo Njeru Kĩambogo hamwe na bamĩrĩ yake yothe andũ haruma. Thengiũ. Nogĩe na ihinda rĩega mũno, nogĩe na mũthenya mwega, twara ngeithi nyingĩ kũrĩa ũgũthiĩ. Asante ũndũ ũmwe ũtinde wega na ũrathimwo Bwana Josephat Mũrĩu. Asante sana. Karibu sana. Eni tũrathiĩ tũkĩgocaga watheru tũkĩraga watheru nĩ mana ti itherũ nĩ agĩrĩire nĩ mwĩhokeku nĩ arĩ tha nĩ mũtugi tũkamũgoca na tũnua twitũ. Hello Inoro. Ndogo. Nĩguo. Wamona manake Kenya County. Karibu sana rũringithio wamona. Kadũ rũringithie. Ona rĩu maĩ nĩ marũrũ. Mothe nĩ marũrũ mũthemba wothe. Nakuga atĩrĩrĩ. Tiga gũikarĩte na marũrũ makĩria mũno ndungata. Nĩguo nĩ marũrũ maĩ tũkũnyua heho. Marũrũ biũ mwende ndungata Ngai ngeithĩre bari mũthĩ wa Kang'ara. Thengiũ asante. Ndungata ĩngĩ tondũ David Mwangi akorwo mwana wa Nairobi kanitha wa kũra gwĩtagwo Kayole. Nĩguo. Nĩ marũrũ ndungata gatuge nguo nĩ wamona. Gatuge nguo nĩ ũrũnje nĩ rũrũrũ ona rĩu nũnje no rũrũrũ. No angahũra rũcinĩ wamuna. Hello Inoro. Ndungata Ngai mũturi wa Mũirũ. Ndĩ mwega ndirĩ na kaũru. Good morning. Morning to you. Rĩrĩa wakinya gũkũ Rubisi na flyover. Nĩguo. Ũcio nĩ Jathiman. Karibu Jathiman ũringithie. Kende rũringithie. Rũrora tegũthiĩ kĩrĩma-inĩ kĩrĩa gĩtheru mũno gĩa Sayuni gĩmetametaga ndeto cio ũthingu wa Mwathani ũthingu wa Mwathani endere twanjia gũtetia ngoma tũmũrie mũthaka mwaki na wegera mũnene twanaruta kaĩ ngomo tarĩ thakaĩ ngomo tarĩ ngomeri githĩte no mweragwo ona kũmenya no mwamenyaga ituĩro tiarĩ rĩngĩ no mwakie na mũkĩnũmĩrĩra ndungata Ngai. Nĩguo Jathiman. Reke njarahũre Adimiro Kĩng'ori wa Magumu. Nĩguo. Mũtonga wa Texas Choma Point ya harĩa Naikuru rĩ. Onake arahũka na andũ othe a flyover Rubis marahũke. Thengiũ asante. Thengiũ. Thengiũ na nĩ tũthiĩte wega na mbere. Ũyũ nĩ kanitha wa Kĩmũrĩ kĩa Inoro na nĩ ndĩrona nyũmba ya Bernard Waithũkĩ wa Kĩbunja akũrĩa Gĩthũngũri nĩ ratũma ndũmĩrĩri ya macaka kũrĩ nyũmba ya Wambu wa Rogoi nĩ gũtigwo nĩ mwana wa Genson Kamau Wambu akahurũkio mũthenya wa gatatũ mweri 21 ũyũ wa Januari kwa mũciĩ Kahitine Village Gĩtugĩ Location Murang'a County. Pore kũrĩ family ĩyo nĩ kuma kũrĩ nyũmba ya Bernard Waithũkĩ wa Kĩbunja nake Genson Kamau Wambu ahurũkio horo. Arangĩ othe maragera mahinda maritũ Ngai aromũririkana na aromũrũmbũiya na aromũiguĩra tha. Tũthiĩte wega na mbere na kanitha ũyũ wa Kĩmũrĩ. Rĩu tũraingĩra irũngo rĩa kerĩ na irũngo rĩa kerĩ ndĩna pointi 5. Pointi ici 5 nĩ gũgũteithia mũno gũtoria mwaka ũyũ wa 2026. Niĩ ngetwo Bwana wa Inoro ndungata ya Ngai mũturi wa Mũirũ nĩ ũhonokete Jesũ nĩ Mwathani.
na kuria kwa changamkia Chris maundu no mega ithaa rimwe rithi ngirigana no igwetereire 3 star 236 star 2 hash ucokia ciuria ikonie Inoro. Changamkia Chris ni tukienaga telefoni BCLB license number 0002997 na maundu magakorwo mari mega o wega. Na Ng'ang'a of Joroge is in the house. Good morning, Ng'ang'a of Joroge. Good morning, Reverend. Karibu sana. God is good. All the times. And all the times. God is good. And that is his nature. Wow. Wow. Yes. Ni muthenya mwega wa Sunday. Negua. Mwena uyu wakwa gutikarite wega mitambo ndiri sawa. Aya tondu ndireigua. Are you sure? How? Ona thaisi. No thondeke kuu guku ni kwega. Ikoretwo na thina kuma oro Friday. Riu ngorigetwo kare nie niki wagioka wandikithia merigo meritu na niambia koina ni nguyaura merigo handu hititie ona mai ni maruru mai ni maruru mai mothe rwakinya rware mari baiga mai mothe ni maruru kinya ma studio kuria Ng'ang'a ni maruru wamona ri ya tukaria muno rucinde na mara mugo to ruci wa Samuel UK ajira ngugeithia muno ndageithika muno na kirathimwo muno otherwise niko salama. Karibu. Ni hamwe na family yakwa. Neguo. Riu tutugata twigwataniro kuma riu. Neguo. Nginya mathaini ma thainya. Karibu. Na thinacara cia rucine. Oh yes. Mathaa uramenyithio ni Inoro FM. Twi haha niguo tukumenyithio uria kurathie na mbere guku bururi-ini na nja wa bururi, tugucanjamure na tukunore meciria maku kugerera tabarĩra-inĩ citu itiganĩte. Inoro FM nĩ itaĩrĩro rĩa ũmenyo na ũũgĩ. Inoro ceceni hakuhĩ nawe. Mogene motare Inoro FM. Haya, weka kaende. Inoro Oroshine. Thinacara cia rucine ngumenyithie mamwe ma maria turi namo. Kiama gia Foda Sili kiria kiambĩrĩirio nĩ mũtigaire Stanley Jido Matiba nĩ kĩrugũrĩtio werũ na gwĩtwo United Party of Independent Alliance nĩkĩo UPIA. Kiama kĩu kĩrugũrĩtio mwerekera-inĩ wa gĩthurano kĩnene kĩa mwaka ũkĩte. Oro rĩrĩ kwĩna mũhuhu atĩ ateti ng'ũũ kũrĩa kaunti-inĩ ya Murang'a nĩ meharĩirie kũrugũria ciama ciao njerũ cia kĩũteti. Joseph Wachira nĩwe ũrĩ na ũhoro ũyũ makĩria. Tauni-inĩ ya Murang'a nĩkuo kĩama gĩkĩ kĩa United Party of Independent Alliance UPIA kĩrugũrĩtio. Igĩtongorio nĩ mwandĩki mũnene wakĩo nĩwe Joe Kangũcũ. Gĩtũmi gĩa tũhingũra obici ĩno mbere nĩ kũ-recruit members thĩinĩ wa kĩama gitu, na county ya Murang'a nĩ qualified, is already qualified in the membership as per the office of the Register of Political Party. Kĩama gĩtuĩka qualified or compliant, gĩtuĩka compliant nĩ ũndũ wa gũkorwo kĩna 24 counties ciena members 1,000 gũthiĩ na kĩ. Ithuĩ kĩama gitũ kĩna counties 35 nĩ kĩama kĩombirwo mwaka-inĩ wa 1991 nĩ ũrĩa warĩ mũmbunge wa Kĩharũ Stanley Jido Matiba, kũrĩa kwa ihinda rĩrĩ kĩratongorio nĩ ũrĩa warĩ minister wa kĩgĩna Ukur Yatani. Na nginyo-inĩ cia Matiba cia kũhe mũingĩ mweke wa gwĩcagũrĩra kana let the people decide, kĩama gĩkĩ gĩkiuga gĩtikwamba kũrĩhia ahũranĩri. Tũtigwĩtĩkĩra rĩngĩ atĩ no rĩrĩa tũrĩonaga itonga na andũ arĩa angĩ tũgatigaga nginya andũ arĩa marĩ thĩ kĩrathi gĩa thĩ atĩ matingĩhota gũtongoria. Gũkĩrĩ ũguo atongoria kĩama gĩkĩ makĩũria mũingĩ na makĩria andũ ethĩ kuoya kura. Oho atumia na andũ acio ethĩ makĩũrio kwaga gwĩtigĩra kũrika ũteti-inĩ. Koguo korwo mũndũ ahota wothe kuoya kura athure mũndũ ũrĩa akwenda, ndarĩ hĩndĩ akauga nĩ arahinyĩrĩrio tondũ mũndũ ũcio nĩwe wekire atĩa athurire. Party leader Ambassador Ukur Yatani amepatiwa all the northeastern frontier area yote, sorry from Turkana mpaka chini Lamu, ameambiwa tafute viongozi. So kila mmoja amepewa jukumu. Kuna ule atenda Western, kuna ule atenda Nyanza, kuna ule atenda Rift Valley. Handũ-inĩ ha ceceni hakuhĩ nawe Inoro FM, njĩtagwo Joseph
wa cira. Tuingire Nyandarua kuria ikari kuria mwena wa Murungaru Kinangofu kaunti-ini ya Nyandarua ni matetete ni undu wa cioro cia muingi kurekererio o hamwe na irundo cia giko itegukora ikiunganio ni undu ukoretwo ukihotomia biacara makiria thoko-ini ya Murungaru na kuiga muingi ugwati-ini wa kunyitwo ni mirimu iria icangagirwo ni giko. Simon Ngwena cerete kuria Murungaru na akamurika makaya ma muingi. Aikari a taoni ya Murungaru maugite mari ugwati-ini munene wa kunyitwo ni mirimu kuona cioro cia muingi mwena ucio citikoretwo cigithambio na gutahirwo ria na uguo andu makoretwo magithie bata githaka-ini. Na haha nitukona thina muingi muno wa kioro kiriku giki ha Murungaru state tondu nginya atumia ria moka ona mationaga gwa guthie mehithana guku thutha guku thabairi ona ithuarume tuthiaga kugu ugu ni kwaga gwa gwiteithia. Na ona thutha wa thirikari ya kaunti ya Nyandarua kwiranira gutigirira giko kiria giteagwo kiara-ini kiria kiri mwena ucio ni kiarogotwo kaingi, undu ucio nduigana gukinyanirio kuringana na mwihoko wao. Ungirora thoko ino no urore kuria ngeta-ini ucoke urore cioro citu haha ucoke urore maratathi maria meguku rukungu woka haha muthenya ukoraga giko giki gigicinirwo haha na iria ni nguo njeru cirenderio haria unjire andu itu kana he mundu ungigura nguo citogereirwo haha. Maugite murutire wa biacara gukuhe na kiara kiu uthiite na mbere kuritoha kumana na ngi nyingi na muruki uria ukoretwo ukimatunga o muthenya. Ngi irareka tuikare haha kiara-ini riu kiara giki ni gitumite kinya thoko ihanete gucambicuka na githiaga ugu ikiuraga riu ino turona tete gutuika tari thoko ino turona tete gutuika tari kiara thiini wa kambi gatagati. Mongereire ati ona ciana ciri ugwati-ini wa kunyitwo ni mirimu ni gukorwo aingi ao makoretwo magithakira hakuhi na kiara kiu kuria riu ona mai ma muiyoro macokaga guthereria giko kiu biacara-ini cia andu. Nitumakaga muno tondu kiara giki kihata miaka iri na kwina ciana na kwi macuba mekuo mangitemanga ciana iria ci thiini wa gikaro wa kambi ino. Uguo ni tungihoya government bandirisha oke atwehererie takataka ino thiini wa Kinangofu wa Murungaru. Gukiri uguo riu maroria thirikari ya kaunti ya Nyandarua kuhingia kiraniro kiayo gia gukorogotithagia giko taoni-ini yo kaingi na oho yandike mundu wa guthambagia cioro cia muingi kana icikomborithia mateta mau magiuka o riri ciiko cia wici na wagi wa utungata wa thitima cigomeire aikari acio a Murungaru. Na gavana wa Nyandarua etagwo Badirisha na nginya ona guku ndaceragwo na ndenda kumenya na riria acerete okite kuheana miti na handu ha kuheana akiambia kwendia mutingi tuone turigo no wa gakihimisa na ari magitu thondekere ona undu ona umwe ona magiuka gutuhoya kura ri magagikorwo ni turamona mawiko maria mareka na atongoria itu ni mahetukaga haha atongoria itu ni mokaga kuhoya kura giko giki ki haha na nie ni ingiuria andu na wana biashara aria meguku matika mahe kura aikorwo giko giki gitikweherio haha na nie ni tuguka na ni tukweheria no na ithuĩ twaugwo ũũ ta mbeũ njĩthĩ a gũkũ tutikwenda kuona andũ a kanjũ magĩũka gwĩtia mbeca na mbeca citũ matirarutithia wĩra. Ngĩribotera Inooro FM kuma kaunti ya Nyandarua, rĩtwa rĩakwa nĩ Simon Ngure. Thinacara ĩrahĩtũkia ndagĩka 8 na nĩ ũndũ wa mohoro maya hamwe na mangĩ maingĩ na njĩra ya gwĩthũrana wega rĩu nĩ tũkomanagwo na ciahanda thaa ĩmwe rũcinĩ rũrũ njĩtagwo Ng'ang'a wa Njoroge. Inooro rucini nĩ ũndũ wa mohoro maya na mangĩ maingĩ o hĩndĩ ĩrĩa marahanĩka tũma SMS kiugo news kũrĩ namba 22200. Inooro Shesheni hakuhĩ nawe. wa Kimuri tukahoya mwathani twagutia twagutugiria twakwambararia tukagoca Ngai live andu aria na holeri ngoro njega ciyuire tha tugathoma ciraki nĩ kũrĩ andũ aganu makoragwo mainamĩte magĩcakaya no na kũu thĩinĩ makoragwo maiyũire nĩ rũmena mahithaga mothiũ mao magetua atĩ matiraigua no rĩrĩa mataronwo ti andũ ega nĩ mũndũ ũngĩgwĩka ũru nĩ mũndũ ũngĩgwĩka naĩ ngerekano nayo na toguo ningĩ arata ake makĩmũhe campus na campus ĩno mamũhĩre makĩmwĩra ĩno mĩhũthĩre hĩndĩ ĩrĩa ũgũthiĩ nĩgetha ndũkorage njĩra kĩhonoko mita mũrata wakwa ũrĩ harĩa ũrĩ thikĩrĩria ngũhe ũhoro tondũ rĩngĩ no ngũhe kiugo ngoro yaku ĩhorere tukaigua kiugo Jehova mũnene wa ita kuga atĩrĩ thutha wa kahinda kanini nĩ ngathingithia igũrũ na thĩ rĩngĩ kanitha wa Kimuri kia Inooro na mũturi wa mũirũ
Hihi ni withiranetie kumenya ciĩgiĩ ceceni ya Inoro FM? Mahinda-inĩ maya ma Christmas, Inoro FM nĩ tũkũreheire changamkia Chrissy promotion. Nĩ tũrakũhe mweke wa kwĩhotanĩra mbeca baribari wona waihũria ciũria hũthũ makĩria. Kwĩna ciringi 10,000 harĩ o tabarĩra citũ ciothe kuma rũcinĩ o nginyagia tabarĩra cia ũtukũ. No ũndũ ũrĩa mwega makĩria nĩ atĩ tabarĩra-inĩ ya Hagaria kwĩna kĩmanjĩka gĩa ciringi 100,000 cia kwĩhotanĩrwo. Nĩguo tuĩke mũhotani, hũra *236*2# wĩihũrie ciũria no tuĩke mũhotani. Ciũthi ino igũkuĩre meciria, thaka na wĩigĩrĩrĩki. Gĩũthi gĩkĩ gĩtigathakwo nĩ mũndũ ũtakinyĩtie mĩaka 18. Nĩgĩtĩkĩrie na gĩkahĩtũkio nĩ BCLB license number 0000297. January pressure iko juu. Uniforms, books, shoes, fees. But every parent just wants one thing. Watoto wao waanze mwaka wakiwa tayari, confident na wakiwa best. Naivas iko hapa kukusaidia. Deals ni up to 50% off on all back to school essentials. So you can tick everything bila stress. Na kila time una shop, unaweza shinda weekly ama monthly prizes, including gari au senke. Imagine starting the year na hizo blessings. Usiangalie mbali. Naivas ndio your true partner this back to school season. Shop at any Naivas Kiloko or online. Prep, save and give your child the best start. Naivas saves you money. No wende kuruta wĩra bũrũri wa Dubai ona kana Saudi Arabia, Ajira nĩ marakũnyitithania na andĩki ega kũrĩ mabũrũri macio na mangĩ maingĩ. Twĩna mawĩra ma ndereba wa taxi, boda boda, andũ a gũthambia, andũ a kũiga ũgitĩri, andũ a mĩako na mawĩra mangĩ maingĩ. Nĩ tũgũteithagĩrĩria kuma application, gwetha visa nginyagia ũgakinya bũrũri-inĩ ũrĩa ũraruta wĩra. Nĩguo ũapply cerera www.m-ajira.com ũthondeke profile yaku, tũkũnyitithania na wĩra ũrĩa ũkwagĩrĩire. Tũrũmĩrĩre TikTok m-ajira.digital kana Facebook @m-ajira na ningĩ no tũhũrĩre thimũ 0709488881 nĩ ũndũ wa ũhoro makĩria. M-Ajira, your gateway to credible global opportunities. Muikari wa Murang'a na matora maria marigicĩirie. Ceceni ya Inoro FM rutũrĩo hau hanyuja Murang'a Town to Benson Mugo Building kurigania na United Circle Hospital Road. Ukwaranĩria na Cecilia, namba yake ya thimũ nĩ 0724614507 kana Martha, namba yake ya thimũ nĩ 0721601550. Inoro Ceceni hakuhĩ nawe. Hihi ni withiranetie kumenya ciĩgiĩ ceceni ya Inoro FM? Mahinda-inĩ maya ma Christmas, Inoro FM nĩ tũkũreheire changamkia Chrissy promotion. Nĩ tũrakũhe mweke wa kwĩhotanĩra mbeca baribari wona waihũria ciũria hũthũ makĩria. Kwĩna ciringi 10,000 harĩ o tabarĩra citũ ciothe kuma rũcinĩ o nginyagia tabarĩra cia ũtukũ. No ũndũ ũrĩa mwega makĩria nĩ atĩ tabarĩra-inĩ ya Hagaria kwĩna kĩmanjĩka gĩa ciringi 100,000 cia kwĩhotanĩrwo. Nĩguo tuĩke mũhotani, hũra *236*2# wĩihũrie ciũria no tuĩke mũhotani. Ciũthi ino igũkuĩre meciria, thaka na wĩigĩrĩrĩki. Gĩũthi gĩkĩ gĩtigathakwo nĩ mũndũ ũtakinyĩtie mĩaka 18. Nĩgĩtĩkĩrie na gĩkahĩtũkio nĩ BCLB license number 0000297. Rĩrĩa gwĩ kwega tũkoragwo hamwe nawe, ona kũngĩtuĩka maũndũ nĩ makũritũhĩra, tũkũhĩmbagĩria na tũgakũhe kĩande gitũ ũrĩrĩre ho, tũgakũgiria maithori. Inoro FM nĩ mũciĩ wa ũtugi na ũtana. Tũkũheaga mohoro me mahiũ matarĩ maracambicũrwo nĩ mbarĩ ya nyamenya magagae. Tũkũmathagĩra maũndũ ma gũkũgarũrĩra na kwagĩrithia mũtũrĩre waku. Inoro FM, hatirĩ nganja, nĩ ceceni hakuhĩ nawe. Kanitha wa Kĩmũrĩ kĩa Inoro, ngata ya Ngai mũturi wa mũirũ. Marũgo 5 ma kanitha wa Kĩmũrĩ kĩa Inoro. Irũngo rĩa kerĩ, wĩ bara, wĩ nyũmba, wĩ mũkawa-inĩ ona kana wĩ wĩra-inĩ o wothe, kiumia rũcinĩ no kanitha wa Kĩmũrĩ. Ni nagũtangĩre ũguo igĩrĩ gũkwĩra karibu sana ũrĩ harĩa hothe rĩrĩ nĩ irũngo rĩa kerĩ, na ndakwĩra nĩ gũgũikĩria point 5 njega mũno igũteithio torie mwaka ũyũ wa 2026. Na ndikĩrĩ na kaũru ndĩ mwega ngahonoka ngamenyerwo Nancy Muge nĩ ndamuona, John Gĩtimũ ona Tezrecha, Oliver Kevas nĩ ndamuona, Rose wa Samu na kanjĩra Rabirabi kwĩ family ya mũtungatĩri wake Paul Kariuki Irad.
marĩ kũrĩa UK na megĩkomora Ngai amahethayo na momĩrĩrie. Ona Sara Muthare, good morning, ũkanjĩra Gatanga well represented. Ona Gĩtawa Mĩharati, ona Kuria Fair Price, Wegidori kũrĩa Kĩno na John Wairia kuma Kamũkabi, kũrĩa Goda akanjĩra ona Kemĩtambo-inĩ. Ona mũndũ wanjĩra pole sana my cousins following the death of my auntie Nyathegi wa Bahati na Ikunu kanyingi wa 100 tima Isaya Mũkũino wa Marakwet tũrakwo Isaya Mũkũrino Gĩthaiga wa Cira Wathome Muoya nĩ ndamuona. Ona Njũgũna wa Recho wa Gĩthumu kĩa kaya kĩa Kandara kwa Mashani thengio mũno makĩria. Asante sana, tũgĩthiĩ na mbere na kwĩhoka Mwathani ona gwĩtĩkia Mwathani na gweterera Mwathani maũndũ-inĩ marĩ mothe na ikĩro-inĩ ciothe. Naguo wĩ harĩa hagĩrĩire ona arĩa maratũigua menja wa bũrũri mwĩ diaspora inyuothe harĩa hothe mũrĩ, Ngai aromũrathima na aromwĩka maũndũ mega na motugi na ma magegania, na atwarane na inyuĩ na ikaranie na inyuĩ na athiĩ na inyuĩ na amwĩkĩre maũndũ maingĩ na manene na ma magegania na cio ngumo na ũgoci icokerere Mwathani Ngai witũ, tondũ nĩ arĩ hinya, tondũ nĩ mwega, tondũ nĩ mũtugi na nĩ arũmbũyagia andũ ake na akamahotanĩra rĩu na hingo ciothe tene ona tene, ameni. Na ngũririkanie ũkiumagara ũgĩthiĩ thabarĩ ciaku rĩu nĩ atĩ Wingo nĩ marakũrũmbũiya nĩ tondũ maratiga atĩ nĩ wakuo wega na ũigĩrĩrĩki na gĩtĩo, ona magatigĩra nginya mĩrigo yaku nĩ yakinya harĩa ĩrabatarania gũthiĩ, na toguo wahũthĩra Wingo wĩta customer nĩ acokerio cashback. Na nĩ atĩ kwĩgira na app ya Wingo gũthiĩ harĩa ha Play Store kana App Store ũmĩ download kana wandĩke SMS kiugo Wingo kũrĩ 20425 na nĩkĩo tũroiga Wingo let's go. Oh yes. Eni na tũirũngo rĩrĩ rĩa kerĩ no wega ndĩrathiĩ na mbere kũririkanagia atĩ gũkũ kwĩna mbia ciaku ciringi ngine ngiri 100 rũcinĩ rũrũ kũrĩa gwa Changamkia Krisi, na nĩ atĩ ũrathiĩ thimũ-inĩ yaku harĩa ũhũragĩra thimũ kahihinya *236 *236 ũkorio kĩũria gĩkoniĩ Inooro FM ũgacokia wega, wacokia wamenya ũkaingĩra mũtata-inĩ wa kũhotana ciringi ngine ciringi ngiri 100 rũcinĩ rũrũ mbeca varibari. Na Changamkia Krisi rĩgathakwo mũtati mĩaka 18 hĩtũkie nega telefone BCLB license number 0000297. Na mwaka ũrĩ kĩambĩrĩria ona tũkinyĩtie wiki 3 na kwĩna maũndũ maingĩ magĩkoretwo magĩthiĩ na mbere mũtũrĩre-inĩ ũyũ na maũndũ maingĩ mekuo, na nĩ atĩ ona kwĩna maũndũ maingĩ ũrabanga na ũreciria na ũrecũrania igũrũ rĩamo, ona ũroiganie mwaka ũyũ wa 2026 ona nĩ ũramandĩkire na ũrakururĩra, na rĩu nĩ gweterera na gwĩthugunda na kũrora na gwĩta Mwathani na kwĩra Mwathani maya na maya na maya na maya nĩ ngwenda ũnjĩkĩre mwaka ũyũ wa 2026 Mwathani maũndũ maya nĩmo ndĩrenda na nĩmo ngũgũthaitha tuũhingĩrie nĩ tondũ wĩtha na wĩ mũtugi. Na gatagatĩ-inĩ ka macio wenda gũtoria, you have to overcome by trusting God's process. Weterere Ngai atwarithie mũtaratara wake wega, weterere tu Mwathani akinyanĩrie maũndũ macio, weterere tu torĩa Paulo andĩkĩire Filipi thĩinĩ wa Filipi 1:6 ugage o mũthenya na ngakĩmenya ũndũ ũyũ nama atĩ we ũrĩa wambĩrĩirie wĩra mwega thĩinĩ wanyu nĩ akaũrĩkia o nginya mũthenya ũrĩa wa Jesu Kristo. Atĩ Mwathani ũratwambĩrĩirie mwaka wa 2026, Mwathani ũrambĩrĩirie ũndũ ũcio ũbangĩte na ũthugundĩte mwaka ũyũ wa 2026. Ngai ũyũ ũbangĩte maya na maya nĩ tondũ waku mwaka wa 2026 no akaũrĩkĩrĩria, nĩ tondũ ona mũrĩmi ndatindaga o mũthenya handa ũmũthĩ rũciũ agathiĩ kwenja mbegũ kũrora kana nĩ irakũra kana nĩ iramera, agatinda agĩthiĩ gũthikũria kũrora kana nĩ irutire nguha kana kũrora kana nĩ okorwo nĩ waru nĩ irutire nguha. Mũrĩmi ndatindaga atĩ tondũ rĩa handa mbegũ atinde agĩthiĩ kũrora agĩthikũragia kana nĩ irakũra kana nĩ ciatũkĩte. Ũrĩa ekaga nĩ gũitĩrĩria maĩ, nĩ kũrĩmĩra, nĩ gwĩkĩra thumu na kũgĩa na ihinda rĩa gweterera, nĩ tondũ angĩtinda agĩcienjaga o hĩndĩ mũtaratara wa gũkũra ndũgũkinyanĩra, nĩ ikũhoma itigakũra wega. Mũrũ na mwarĩ wa ithe witũ mwaka ũyũ wa 2026 tiga gũtinda ũgĩthũkĩrĩria ũndũ ũrĩa mwega Ngai arambĩrĩirie na njĩra ya kwaga gĩkindĩrio, na njĩra ya kwaga gweterera, na njĩra ya kũgĩa na kĩinaino. Eterera wĩyũmie rĩa mũri harĩ Mwathani, ũikarage ta ũrĩa tũinaga ndĩthiaga o mũthenya nginya ngakinya Kanani, nĩ ngũthiĩ Kanani ĩrĩa o kahora
o kahora ona hindi utarona turathie na mbere ri we thie na mbere na gweterera mwathani thie na mbere na kuhoya thie na mbere na guhathika thie na mbere na gwitikia ni tondu Ngai ni arikagiriria undu wothe ambiriirie ona mwaka uyu arambiriirie no ekurikiria na ni gukwagira wihoke mwathani rugendo-ini ino mumenye wega tari nganja ona wona thina tiga guoya wi guoko-ini gwake ndukahotwo na tukiine ruru rwa Jay Karuya uge kuria Ngai undutite. Kubarikiwa nayo.
Eni gakijoya kau gakuria udutite. Aije igaro yana ngwanirira. Asante sana. Nĩ mwathani, nĩ Ngai, nĩ mwega na nĩ mũtugi. Tweterere, we trust God process. Tweterere Ngai atũtwarithie wega, tũgĩe na patience. Tũgĩe na gweterera mwathani, na tweterera no gũkwagĩra. Nacio ngumo na ũgoci cocokere mwathani. Na John Kanga nĩ ndamuona. Ona Jose wa Kiburi nĩ ndamuona, ona Mĩrĩngo Iri wa Kivio, na mũndũ gwĩtwo wa Geshu wa Kavio. Aroiga hapo sasa maũndũ nĩ mega. Nĩ kwambararia watho na kũmwĩra nĩ mana ti itherũ mwathani nĩ ũtũrathimĩte. Ona mwarimũ Njago nĩ aiga wow, back to back. Ni agatwarĩkia kũrĩa Mũrang'a Diocese-rĩ. Matirangĩithania niĩ ndungata ya mwathani. Nayo gagĩcokia nĩ njĩkwo ta ũrĩa woiga. Thank you so much. Kwagĩra mũno makĩria. Ona Teresia Wanjiku thengio mũno makĩria. No tũrathi na mbere na kanitha ũyũ wa Kĩmũrĩ na kwambararia watheru na kũgoca watheru na kwĩra watheru nĩ mwega na kũmũririkania ũrĩa twendete nĩ tondũ nĩ mwĩhokeku maũndũ-inĩ marĩ mothe na ikĩro-inĩ ciothe. Ũguo kwa Inoro maũndũ nĩ mega, reke ngwĩre. Ndarora nginya kũrĩa kwa YouTube acirika mekuo mokĩte gũka. Ona kũrĩa kwa SMS ya 22989, ona kũrĩa kwa X at Inoro Kĩaikarat Mũturu wa Mũirũ, ona kũrĩa kwa Facebook page ya Inoro FM na ndungata ya Ngai Mũturu wa Mũirũ, blessed and favored. Ona me diaspora, God bless you. Na kũrĩa kwa Changamkia Krisi ngirigana ciaku ciho *236 *2# ucokie ciũria ikoniĩ Inoro *236 *2# nĩ nĩguo gwetera ngirigana mbeca fari. Ĩni gũcenjerie mũtũrĩre waku na nĩ tũthiĩte wega. Ũndũ wa kerĩ wa gũtoria mwaka ũyũ wa 2026 tũgũtoria na njĩra ya kwerũhia mwĩcirĩrie witũ by renewing our mind. Kwerũhia ũrĩa wĩciragia, gũcenjia ũrĩa wĩciragia, gũcenjia mwĩcirĩrie waku. No mwaka wĩcenjie. You have to change your thinking. We ndungata gĩthũngũ na kĩo-rĩ. Wĩcenjie venye unafikirianga. Wĩcenjie mwĩkĩre waku wa mwĩcirĩrie waku mũno makĩria wa maũndũ. Ona Paulo akĩandĩkĩra Roma marũa make 10:12 mũhari wa 2. Romans chapter number 12 verse 2 yugaga atĩrĩrĩ, na mũtikahananie ũhoro wanyu na wa andũ a gũkũ thĩ, no rĩrĩ mũgarũrũke ũndũ ũngĩ nĩ ũndũ wa ngoro cianyu gũthondekwo, meciria macio makerũhio, nĩguo mũhotage kwĩmenyera kũna maũndũ marĩa Ngai endaga mekwo, na mũno marĩa mega marĩa mangĩtĩkĩrĩka, o marĩa makinyanĩru kũna. Mũcenjie mwĩcirĩrie, nĩ gũcenjia ũrĩa andũ meciragia, nĩ gũcenjia mwĩcirĩrie maũndũ-inĩ ũrĩa wĩkaga maũndũ. Ũcenjie biũ mwĩcirĩrie waku wa maũndũ. Nĩ tondũ harĩ andũ erĩ maumagaraga na makiumagaraga kwarĩ na mbura harĩ nene, na mbura ĩno ĩkiura nĩ atĩ ũmwe akĩambia kũnegena nĩkĩ kũroira gũkũ nĩkĩ, kagũtangiura ngakũ, kagũtangiura mĩgũnda-inĩ ta ũrĩa mwana oiga, gũkũ kũroira nĩkĩ na nĩ taũni. Ũmwe akĩambia kũnegena na akĩnegena mũno makĩria. Ũrĩa ũngĩ-rĩ agĩkorwo arĩ na itangi rĩake, maĩ mothe ma mbura magĩgĩthiĩ itangi-inĩ rĩake nĩgetha akamahũthĩra rũciũ. Na nĩ atĩrĩrĩ, haha-rĩ maũndũ nĩ merĩ. Ona ũhoro ndũrĩ harĩ mbura, ũhoro nĩ mwĩcirĩrie. Ũmwe eciria ambia handũ eciria ũrĩa mbura ĩkũmũteithia akĩambia kũnegena. Ũyũ wa kerĩ nake agĩtahĩrĩra maĩ maya ma mbura itangi-inĩ rĩake akona maĩ ma rũciũ. Mũrũ na mwarĩ wa ithe witũ, kĩrĩa kĩana gũtoria hau gabere mwaka ũyũ gĩtigũgũtoria angĩkorwo nĩ ũgũcenjia mwĩcirĩrie waku. Mwaka ũyũ wa 2026 tiga kũnuguna, tiga kũng'ong'oira, tiga gũtetaga no maũndũ mothe. Aca na nĩ atĩrĩrĩ, ihũrĩrĩria meciria maku kiugo kĩa Ngai, ihũrĩrĩria meciria maku kuona maũndũ mega, hũnĩrĩria meciria maku na mwĩcirĩrie mwerũ, hũnĩrĩria meciria maku na kwaga guoya, hũnĩrĩria meciria maku na maũndũ marĩa mega. Ona to ũguo ningĩ nĩ atĩrĩrĩ, ũmahũnĩrĩrie mũno na kiugo kĩa Ngai. Ona ndũkamahũnĩria ta hau kabere nĩ wahotirwo kana kũrerwo kana kũrerirwo. Aca, ũyũ nĩ mwaka wa kũhũnĩrĩria meciria maitũ na mwĩcirĩrie mwerũ na gwĩciria kwerũ na kwerũhio mwĩcirĩrie wa maũndũ. Na weka ũguo maũndũ nĩ mekwagĩra thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe na rĩa Mũriũ na rĩa Roho Mũtheru.
na nima na niguo kuri na gutangiri uguo ingiri gukwira haria hothe uri uga ameni. Uyu ni muru wa ithe witu Njeru Thigara twira tureke gitumi kia mutharaba kirute wira ngoro citu na meciria meruhio. Oh yes, riu tauma kia mutharaba kirutire wira tu mona mona. Njeru Thigara no turakuhera thina mbere na kuhona wi kuria India. Kanagia ruo runene gethisemane na mamai maya makadirikania rũĩ rũrĩa raumire Kaibari. Gikombe gĩkĩ ũkuona kĩndirikanagia ruo runene gethisemane na mamai maya makadirikania rũĩ rũrĩa raumire Kaibari. Kia mutharaba kirutire wira tu ngoro citu na meciria maitu na mĩĩrĩ itũ na kĩrĩa gĩothe twĩnakĩo Kalvarĩ. Reke rĩu gĩtũmi kia mutharaba kirutire wira tu ngoro citu na meciria maitu na mĩĩrĩ itũ na kĩrĩa gĩothe twĩnakĩo Kalvarĩ. Moritũ ciatoririo rĩrĩa mũhonokia wambataga Golgotha ũkuĩte mũtharaba mũritũ kũhona ndahoneire Kaibari. Irĩma na moritũ ciatoririo rĩrĩa mũhonokia wambataga Golgotha ũkuĩte mũtharaba mũritũ kũhona ndahoneire Kalvarĩ. Reke rĩu gĩtũmi kia mutharaba kĩrutire wĩra tu ngoro citũ na meciria maitũ na mĩĩrĩ itũ na kĩrĩa gĩothe twĩnakĩo Kalvarĩ. Reke rĩu gĩtũmi kia mutharaba kĩrutire wĩra tu ngoro citũ na meciria maitũ na mĩĩrĩ itũ na kĩrĩa gĩothe twĩnakĩo Kalvarĩ. Kubarikiwa nayo. Nĩ kanitha wa Kĩmũrĩ kĩa Inooro. Kenda ciakinya bũrũri ũkĩgĩa nduma mũthamaki wothereri waharũka kwa ngoma ũkĩmũtunya cabi cia hinya na wathani rwĩmbo rũrũ ndarutire Kaibari. Kenda ciakinya bũrũri ũkĩgĩa nduma mũthamaki wothereri waharũka kwa ngoma ũkĩmũtunya cabi cia hinya na wathani rwĩmbo rũrũ ndarutire Kaibari. Reke gĩtũmi kia mutharaba kĩrutire wĩra tu ngoro citũ na meciria maitũ na mĩĩrĩ itũ na kĩrĩa gĩothe twĩnakĩo Kalvarĩ. Reke rĩu gĩtũmi kia mutharaba kĩrutire wĩra tu ngoro citũ na meciria maitũ na mĩĩrĩ itũ na kĩrĩa gĩothe twĩnakĩo Kalvarĩ. Rĩrĩa mĩcumarĩ yagũthecaga moko wakirĩrĩirie nĩgetha theremage nayo thũmbĩ ya mĩigua yagũtheca gĩthithi nĩguo njĩtĩkĩrĩkage Kalvarĩ. Hĩndĩ ĩrĩa mĩcumarĩ yagũthecaga moko wakirĩrĩirie nĩgetha theremage nayo thũmbĩ ya mĩigua yagũtheca gĩthithi nĩguo njĩtĩkĩrĩkage Kalvarĩ. Reke rĩu gĩtũmi kia mutharaba kĩrutire wĩra tu ngoro citũ na meciria maitũ na mĩĩrĩ itũ na kĩrĩa gĩothe twĩnakĩo Kalvarĩ. Reke rĩu gĩtũmi kia mutharaba kĩrutire wĩra tu ngoro
citũ na meciria maitũ na mĩrĩ itũ na kĩrĩa gĩothe twĩnakĩo Kalvarĩ. Ireke rĩu gĩtũmi kĩa mũtharaba kĩrute wĩra ngoro-inĩ citũ na meciria-inĩ maitũ, ona cenjerio mwĩcirĩrie wa maũndũ njerũ thega ona na ihenya thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu na mũtharaba na gĩtũmi kĩa mũtharaba kwara mĩtũnda ĩrĩa Jesu ahũrirwo nĩtwamũkagĩra ũhonio ũhone in Jesus name. Ona mĩrĩngo irwa gĩvendamu na kĩnjĩra St. Cecilia gathima-inĩ mĩtero mangu ywa jumuiya marathimo mũno nĩ mwathani na tũgĩthi na mbere na kũgoca na gũtĩa na kwĩhoka mwathani. Antoni wa ihenya nĩ ndakuona wajĩra mũthĩra thoma PCA magomano Kibo Matara Sako wĩ mĩtambo-inĩ na wĩ mũrathime wajĩra the ordination ya eldership ya Stephen Njega Njuguna and all the best. Ona thiri new elders ya marodeino kũrĩa PCA Kiserian Parish Fred Kinyozi akamuishera all the best. Ona Reverend huyo ni Pastor George Gashaja gathai wa St. Worship Assembly kũrĩa Joska Town, ubarikiwe sana. No akihara kiganda we tiga ũtinda ũgĩthekerera atigathi harĩa Facebook-inĩ ya ndungata ya Ngai mũturi wa mũirũ blessed and favored akora mũndũ gwĩtwo Bradley the giant ati salams kutoka Gituro. Asante sana gũkĩagĩrĩo kwagĩra tũgĩthi na mbere na kwĩhoka mwathani na gwĩtĩkia mwathani ona kũmwĩrekereria na atũrũmbũyagie na tũhotanagĩre maũndũ-inĩ marĩ mothe. Ona family yothe ya Gacũrũ mena Ikuru na ya Sironiki meonga Tarũngai na Ashika PCA Shalom Church magĩa na mũthenya mwega wa Sunday. Nĩ wagĩthaiga wa kũmarũngai thengio mũno makĩria. Asante sana na kwagĩrĩo kwagĩra arĩ na ariĩ ithe witũ tũgĩthi na mbere na kwĩhoka mwathani gũkwa Inoro kanitha nĩ wake mũrĩngetwo bwana wa Inoro ndungata ya Ngai mũturu wa mũirũ nĩ honokete. Jesu nĩ mwathani nĩ andeithĩtie akamenyerera akangitĩra. Samuana Ivasha Mirera James Bogua John Murani nĩ ndĩramuona kwa haraka wero represented nĩ Wanyike mekanika ona mũnene mwai wa thitima kuma thaita kĩrũgũ yarĩ mĩtambo-inĩ ona gũkũmanyagi wa Nyakia BL Bagoni nĩ ndamuona thekio ũrathimwo nĩ mwathani. Na gũkũ kwĩna mbia ciaku ciringi ngĩnenge 100 kũrĩa kwa Changamkia Chris na bata tu no kũmenya Inoro na tabarĩra cia Inoro ũcokie ciũria ikoniĩ Inoro ciringi 100 nĩ igwetereire na acio thina ũkwĩre mecio thake na ũigĩrĩrĩki no amakinyĩti mekomine na metĩkĩrĩtio gũthaka. Changamkia Chris nĩ hĩtũkie nega telefoni BCLB license number 0000297 ũndũ wa gatatũ ũrĩa ũgũtũma tũtorie mwaka ũyũ wa 2026 you will overcome by persistent prayers. Nĩ kũhoya ũtegũtigithĩria. Hoyai ndamũthaitha mũtegũtigithĩria. Na nĩ atĩ maũndũ-inĩ marĩ mothe ona Jesu akĩaria thĩinĩ wa Luka 18 mũhari wa mbere akĩheana ngerekano akiuga atĩ nake akĩmahe ũhoro wa ngerekano akamarute atĩ nĩ magĩrĩirwo nĩ kũhoyaga Ngai hingo ciothe mategũtirika. Atĩ na manatitherũ nĩ kũhoya men ought to pray and not lose heart. Kuhoya utegũkua ngoro. Unaomba usikufe moyo. Uskanjari uskatundu. Nĩ kuhoya biũ. Kuhoya mũrũ na mwarĩ wa ithe witũ nĩ gũgũteithia ũtorie marĩa mekuo mwaka wa 2026. Tondũ mathĩna nĩ mamwe na andũ and mathĩna comes to people. I mean mathĩna makoraga andũ. Nĩ atĩrĩrĩ nĩ ũhoro wa kũringaringa mũrango. Imagine rĩu kana ũrĩa kagũthagũthaga mũrango biũ ũtukũ nginya mũciari akahingũra. No ti tondũ kana gaka kena hinya mũingĩ mũno, no nĩ tondũ kana gaka gatiragũagũa. Onawe ũkĩgũthagũtha mũrango ũtegũtigithĩria ũguo noguo mahoya. Ti tondũ atĩ wĩna hinya ũcio mũingĩ ona wa kũhoya, no nĩ atĩ nĩ kwaga kũgũagũa. Hoyagai mwaka ũyũ mũtegũtigithĩria. Hoyagai biũ mũtegũkua ngoro arĩ na ariũ ithe witũ. Ona waga gũcokerio mahoya hoya rĩngĩ, macokere rĩngĩ, ririkania mwathani. Hoya o nginya wone thayũ ũcio ũrenda. Hoya o nginya ũhonio kana ũhonerio mũndũ ũcio wanyu. Hoya nginya Ngai akuonie mwerekera wa maũndũ ũrĩa kwenda maikare mwaka wa 2026. Hoya nginya mũrango ũcio ũrenda kũhingũrĩrwo. Hoya biũ ũtegũtigithĩria. Nĩ tondũ kwaga kũgũagũa mũhoere-inĩ nĩ kũgarũranagia kwaga gũcokio kwa mahoya na ihenya, ũkagĩa na ũhotani, ũkegwatĩra ũhotani.
thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai ithe na rĩa Mũriũ na rĩa Roho Mũtheru amen. Tũkĩra Mwathani gatagatĩ-inĩ ka mothe ndakanatũtige ũtheri, thutha wa kũhoya, thutha wa kũmwĩta, thutha wa kũmũtungata maũndũ-inĩ marĩ mothe mwaka wa 2026. Mwathani, we pray, don't leave us without anything. Ndũkanatũtige ũtheri Mwathani. Ũyũ nĩ Pastor Arani na Milika Jambi. Mwathani, ndũkanatũtige ũtheri. Mwathani, othe me mĩtambo-inĩ ndũkamatige ũtheri rũcinĩ rũrũ. Gomana nao na mabataro mao, gomana nao no marũmbũiye na hinya waku ũgĩe igũrũ rĩao. Mwathani, ndũgatũtige ũtheri rũcinĩ rũrũ. In Jesus name, amen. Twikolaga ng'ano citono cia kũrĩa twanaikũrũka kwambata tũgĩgũtungata tũkana tũtige ũtheri Ngai ũmenyo tungata ũrĩa twanatungata kuma hĩndĩ ya wana witũ wĩthio na ũgima ndagũthaitha Ngai ndũkana tũtige ũtheri ndũkana tũtige ũtheri Ngai wamenyo tungata ũrĩa twanatungata kuma hĩndĩ ya wana witũ wĩthio na ũgima ndagũthaitha Ngai ndũkana tũtige ũtheri mũthenya wa ũru ũngĩgagĩtũhobanĩria nĩũkaririkana irĩti twanatuĩkania ũrĩa twahungurire na ndumano tenderũ Ngai witũ Ngai ndũkana tũtige ũtheri ndũkana tũtige ũtheri Ngai wamenyo tungata ũrĩa twanatungata kuma hĩndĩ ya wana witũ wĩthio na ũgima ndagũthaitha Ngai ndũkana tũtige ũtheri ndũkana tũtige ũtheri Ngai wamenyo tungata ũrĩa twanatungata kuma hĩndĩ ya wana witũ wĩthio na ũgima ndagũthaitha Ngai ndũkana tũtige ũtheri. Kubarikiwa nayo. Kĩmũrĩ kĩa Inooro FM nĩ mũhothiles, gĩcunjĩles, mategales na gĩathĩles. Ng'endo iria twanathiĩ na ciana citũ irĩ o ngenge tũtegwĩciria mĩrimũ ya mbura na heho na rĩkorwo guo watũmwo twehererie nduma tũngĩkabangĩrwo ũndũ tũhithe harĩ tũkana tũtige ũtheri Ngai wamenyo tungata ũrĩa twanatungata kuma hĩndĩ ya wana witũ wĩthio na ũgima ndagũthaitha Ngai ndũkana tũtige ũtheri ndũkana tũtige ũtheri Ngai wamenyo tungata ũrĩa twanatungata kuma hĩndĩ ya wana witũ wĩthio na ũgima ndagũthaitha Ngai ndũkana tũtige ũtheri ĩno na mĩago twaneima nĩ ũndũ waku nĩguo tũtikanaconorithie rĩtwa rĩaku Ngai na rĩkorwo watũma tũririkanĩke tũrathimĩre ũtungata ũyũ hamwe na njoya ndũkana tũtige ũtheri Ngai wamenyo tungata ũrĩa twanatungata kuma hĩndĩ ya wana witũ wĩthio na ũgima ndagũthaitha Ngai ndũkana tũtige ũtheri ndũkana tũtige ũtheri Ngai wamenyo tungata ũrĩa twanatungata kuma hĩndĩ ya wana witũ wĩthio na ũgima ndagũthaitha Ngai ndũkana tũtige ũtheri kũhoya Ngai ũtũhonie ũtonga wa thĩ ndagũthaitha Ngai ndũkana tũtige ũtheri na kũhoya ũgĩtũhonie mĩaka
mwathani ndukana tutige utheri riu nirio ihoya ritu ndugatutige utheri rucini ruru ugomane na mabataro maitu in Jesus name, amen, amen, amen. Thank you muno makiria mitambo-ini ya Inoro FM kanitha wake muri kia Inoro tugithi na mbere na kugoca na kwambararia watheru na gutoria maundu-ini mari mothe mundu gwitwo Joseph. Thank you so much. Ona mheshimiwa Jeremia the Medo aka Movaya usalimike sana. Joseph Dego all the way from Seattle na ugeithirie Gilbis na Nkomoria wasalimike sana. Na mundu gwitwo Mina wa Kivujari kuria California, Shoshwaro hiyo kuria Boston na ndwari othe mari diaspora. Thengio muno Reverend Koni John Macharia wa Mugambi, thengio muno geithania APCA kia ndege, asanti na urathimo ni mwathani. Ona toguo wa Beni wa Matara ni ndakuona, thengio muno Bishop Waruke Miajiro na kiari mitambo-ini wa muirathie kanitha kuria Muchatha. Ona we Jehova arogwika wega mutungatiri wa Rukemi, Bishop wa Rukemi, asanti sana. Na gukone kwa Inoro mucie naguo ni wotugi notana ng'ang'a wa Njoroge ithari kihanda. Maya nĩ mamwe ma marĩa tũkũharĩrĩirie metha-inĩ itũ ya mohoro, ũkireherwo nĩ Cooperative Bank MSME Loan. Na mamwe ma marĩa ng'ang'a wa Njoroge aratũthagathagira nĩ atĩ ngarama ya gĩthomo kũrigithia aciari aingĩ ao makĩremwo gũtwara ciana ciao mathukuru. Mũcoro mwerũ wa gwaka reri ya kĩrĩu SGR kwaga gũkuruhania mũciĩ wa Naikuru ũkĩerekerio Narok, Bomet na Kericho. Na President Ruto kwanjia gũcokia wendo wa kĩambĩrĩria na mũingĩ wa kĩrĩma-inĩ. Macio nĩ ng'ang'o ratũthondekera nĩ gũtũhe makĩria tũthererie. Nĩ mamwe ma marĩa tũkũharĩrĩirie metha-inĩ itũ ya mohoro, wareherwo nĩ Cooperative Bank MSME Loan. Nĩ ũrabatara ngombo cia gũkũria na gũtwarithia biacara yaku na mbere. Amũkĩra MSME Loan kuma Cooperative Bank ũhote gũcokia stoko yaku na ihenya ona gũkũria biacara yaku. Mũhũri wa biacara ndũkendie kĩndũ hatari, ihũrie stoko yaku na Cooperative Bank. Cooperative Bank, we are you. Shesheni hakuhe nao. Ni Inoro FM na tũrakũrũmbũiya maũndũ-inĩ marĩ mothe. We inyuĩ mũranyandĩkĩra ndũmĩrĩri ng'ang'a nĩ egũka therie. Ng'ang'a nĩ egũka therie. Ona inde na ciũria ta icio mũranjũria cia wendo ũcio wa kĩrĩma-inĩ, no nĩ egũtũthereria ng'ang'a nĩ egũtwĩra nĩwe wĩna ũhoro. Mũki nĩwe wokaga na ũhoro. He who comes with the stories. So wait for him. Rĩu na ngũririkanie atĩ Changamkia Chris nĩ haha nĩ ũndũ waku. Ciringi 100 nĩ ciaku nĩ ngũgwĩtĩra. Ũrathimitwo na nginya ũikie matatha mairathimo na kĩmũhuko ũikie matatha na nĩ thiri nĩ *236 *2# na thiri nĩ gũcokia ciũria ikoniĩ Inoro FM na Changamkia Chris ndĩgathakwo mũtakĩte mĩaka 10 na cio no kwĩra mecio thake na ũigĩrĩrĩki. Changamkia Chris nĩ tũkienega telefoni BCLB license number 0000297. Muciĩ watu ginotana. Ũndũ wa kana ũrĩa gũtũma tũtoranie mwaka ũyũ wa 2026 nĩ gwathĩka by obedience. No ti tondũ atĩ nĩ harabatarania handũ wĩhithanie ũguo. Nĩ wathĩke, hatirĩ ngĩrĩrĩba. Nĩ wathĩke. Isaia 19 maandĩko moigaga mũngĩnjigua na mũnjathĩkagĩre nĩ mũrĩrĩaga indo ciothe iria njega cia thĩ. Mwaka ũyũ wa 2026 mwathani aratũririkania tũngĩmũigua na tũmwathĩkĩre nĩ tũrĩrĩaga mautamu, nĩ tũrĩrĩaga indo ciothe njega. Ririkana Naamani akĩenda kũhĩtũkwo nĩ ũhonio wake nĩ tondũ wa kuona atĩ tondũ nĩ arwagetha Rũũĩ rwa Jorodani maita 7 akona ona nĩ torimu ararutithio. Aririkana kwa ondo meciki kwĩ nyingĩ mũno angĩathire gwĩthambĩra kana gwĩthamba nĩgetha honio. Harĩ mũndũ gwĩtwo Naamani onaga gwathĩka nĩ kaũndũ kanini mũno makĩria, na gwathĩka nĩ kũngĩonekire gwĩkoni no warĩ ũndũ mũnene mũno. Kĩama gĩkĩ aringĩirwo kĩarĩ kĩnene. Arĩ na arĩ ithuĩ tũrwo tũngĩigua mwathani na tũmwathĩkĩre mwaka ũyũ wa 2026 tũrĩrĩaga indo iria njega, tũrĩgomanaga na maũndũ marĩa mega, nĩ tũkũgĩa na breakthrough, nĩ tũkũhotanĩrwo nĩ mwathani. Athĩka biũ, athĩka biũ, athĩka biũ. Ũhoro wa gwathĩka, ũhoro wa kũhera, ũhoro wa kũhoya ũrekeri, ũhoro wa kũgwagwa, ũhoro wa kwĩnyihia na ithuĩ maũndũ matwagĩrĩre thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe na rĩa Mũriũ
ona ria roho mutheru uyu Joyce Irungu muthigari aniguka na undu wa gatano wakuova kamu wagutoria naguo Gatoria giginyana brother na sister giginyana ni ugatoria maundu-ini mari mothe utatobora utatoria ni ugutoria watuika muthigari mwega kana tiguo Njoroge Kaimenyi makanika ona Joshua Rohio the way from Boston USA ni ndakuona ona Steve Touch kuma Githumu kada agicokia ngatho ni athama manyitire ra maratigitwo ni mamua mundu gwitwa Mutonya wa Aprats no kanjira ndo ku Reverend Gitundu ethe kana family yake kiarie wa Ngige Mecokie Keno na Mbogua Embakasi mwaka mwega wa 2026 thegio gacoini ndakuona mutungatiri James Njoroge wa Gatanga Parish na Reverend Philip Gicure gacukia wa Happy Valley Parish mageithike muno thegio asante sana tugithie na mbere na kugoca watho na kugiginyana na kurwagira warukemia njira ndirotonga amina thegio muno geitharia kuria kanitha-ini mucatha ona Jamba Makutano waranjira wa Fred na shabiki wotu bita githina akometa kuria Kenyatta National Hospital akirigitwo ni kuguru gwake kwagire na thina mieri iri mithiru na regitwo operation itiganite tugithi na bena kwera Peter Githina na turakwera ari ward 4D room number 5 na turakwera Peter Githina uhone na ihenya thiini wa ritwa ria Jesu Kristo
na Chivogo Njirwa kuria muthengera geithanie kanitha wa AIPCA kuria muthengera thengio muno makiria turathie tukirikagirio thi na mbere na guikia request cia mahoya ni tukuhoya hamwe kugerera 22989 kugerera X @inoro.ke kana Muturwa Mwiro kugerera kuria kwa Facebook page Inoro FM na ndungata ya Ngai Muturwa Mwiro blessed and favored on aria me diaspora na YouTube utume request ciaku na uririkane wetekia Ngai. Undu wa gatano na wa muthia wa gutorania mwaka wa 2026 ni by studying in hope, ni kugia na mwihoko, ni kwaga gukua ngoro, ni tondu twi makiria ma atoria kuma kuri ucio wa twendire Aroma 8 muhari wa 37 na ni ati he muoho wohetwo kanyumba kari na nduma nyingi muno makiria na we ateithikaga tu na kwandika mithenya ruthingo-ini na akandika ndatigia mieri ino akandika oguo na akagia na mwihoko ati muthenya umwe wa muthenya no ngona utheri no ngoimanja no ngarekio no ngatorania no ngohorwo mwaka wa 2026 ndugakue ngoro ona hindi ya maundu moka makurigithia na makwagagia ndukagaruruke na ihenya reke ugie na mwihoko reke ugie na witikio wirathire no tarage ciaraniro cia Ngai o muthenya uririkane mwihoko ni itharaita tigukorwo no mucu muru na mwari wa ithe witu kuri mwaka uyu wa 2026 ni ugutoria ni ugutobora maundu-ini mari mothe wehoka no areka ihinda ria mwathani rithio ria riagiriire ni ugutoria na njira ya gucenjia mwiciririe waku ni ugutoria na njira ya kuhoya utegutigithiria ni ugutoria na njira ya gwathika nginya ria indo iria njega bururi-ini uyu na ni ugutoria na njira ya kurugama na mwihoko thiini wa ritwa ria Ngai ithe na ria Muriu na ria Roho Mutheru amen. DJ Mark George Musapere in the Mikisi. DJ Mark George Musapere. DJ Mark George in the mix. Nani mwingine wewe? Ndagokaera Jehova ni mweya munya mariki tondu mathama kune maingendo yo agakora kara othambia na mothobi waku nigetha njeru yo taira tucotuothe ngoro-ini yakwa nditera wirungi mweru wegi wa githima gioke niguotheria ngoro yakwa githima giakwa gitikae kuruta mai maruru aria manyotokagira o Murungu matikaune ehoki Ngai ni undu wakwa ugitera mioyo yao nikurora ndorire kanua-ini gakwa rotangaita ndukae kundwa thi Jehova tenyume kanua gaku kungikinya kondo ithia uroke njokagia mucii ndu wa tha cia kigongona ndukahithere thio waku mweri wa githima giuke niguotheria ngoro yakwa githima giakwa gitikae kuruta mai maruru aria manyotokagira o Murungu matikaune ehoki Ngai ni undu wakwa ugitera mioyo yao.
Nairo's finest, DJ Mac George Msapiri. In the mikisi. Oh yes, nagutangire uguo igire gukwira. Riu turaingira irongo ria gatatu ni tukuhoya ona no tukuigua Siraki agitwaririria thi na mbere na guikia request ciaku cia mahoya na kuria gwachangamkia Chris bia ciaku ciringi 100 cirio haha athirine *236 *2 cokia ciuria ikonia Inoro 101 ni ngugwitira mbeca fari na keng'ang'e guku atuhe cia wendo wa kirimai. Yes, Reverend. I'm fine and good. Ndina urudena thayo. Neguo. Muingi muno. Neguo. No horo cio ni wa ma. Ni tukuigua maundu macio mohoro-ini maitu. Neguo. Riu ni ngwenda kuheana pole na ihenya. Sawa. Tondu ndiraika-ini cia munene. Neguo. He mwarimu witu witagwo Mr. Kifugu atuthomithagia kuria cukuru-ini wa Kihubu Primary School. Kuria gwitu ori magogo ni matigitwo ni maito wao matumia ti Gladys wa Moyo na akahurukio muthenya wa agatano niyo Friday kuria mwena wa Mukurwe-ini itura riretwo Gathungururu. Koguo Mr. Kifugu we hamwe na mutumia waku Mrs. kana nyina wa Moyo hamwe na ciana cia nyunyu othe na aria muciranirwo na inywe ngai witu amumirire mutigitwo ni maito wanyu Gladys wa Moyo na netha imwe cia rucine. Shesheni hakuhe nawe. Shesheni hakuhe nawe. Inoro rucine. Ikieha thutha wa imwana igire gukwa igithambira ndurumo-ini ya Mauo kuria Kabete Kiambu, mutumia kuraga muthuri wake mwena wa Mwea kuria kaunti-ini ya Kirinyaga na President Ruto kwajia gucokia wendo wa kiambiriria na muingi wa Kirima-ini. Simon ya mundiro kahio kiria kangoro ni muka ana makako ni ngirwo story tonda kithie hau kirafu na ndero ni aria ene kirafu kiu manjira amuthecire ora ete maihenya nja na riria kagetereire maume kona matirauma niguo kambatire gathi kugwo ria gwathie koguo twakihurirwo thimu twerwo twana ni tukiguire hau ni twathie na ciana icio ni ciarutwo ikiwa tutire twaigwa kinya bucket ta ici cia cuma ni irabatarania kwina mathanduku kwina buku mutorira ni muritu mbere ni ku recruit members thiini wa kiama gitu na county ya Murang'a ni qualified is already qualified in the membership as per the office of the Register of Political Party. Tha imwe cia rucine mukira ngeithi ciakwa na ngunyite ugeni imetha-ini itu ya mohoro guku niguo ceceni hakuhi nawe Inoro FM na menya ni mutukuhaririirie ithaa-ini riri na njira ithiranite njitagwo Ng'ang'a wa Njoroge. Turambiriria na ndeto cia kieha kuria gukirite itu ria kieha itura-ini ria Rukobi kuria Kabete kaunti-ini ya Kiambu thutha wa ciana igire gukua thutha wa gutongwo ni mutino wa kugwa ndurumo-ini ya rũĩ rwa Maua kurerikana ciana icio igire cia tuhi cirendaga gutubira indi iratorio ni uriku wa maĩ ma ndurumo ĩyo riwa ikari moigite kana ira aikari moigite koretwo igicangira mitino ta iyo mĩĩrĩ ya tũmwana tũu nĩ ĩrutĩtwo na gũthamirio mocarĩ-inĩ ya thibitarĩ wa Kikuyu rĩrĩ ũthuthuria makĩria wambĩkĩtwo. Mwandĩki witũ Charles Gĩkunga wa Kariũki agĩtwambĩrĩria mohoro maitũ ma ithaa rĩrĩ na riboti ĩno ya kĩeha. Ciana igiri cia tuhi ni ikuite thutha wa kuhorokera ndurumo-ini ya rũĩ rwa Mauo Rukobi Kabete. Alisema kuna watoto wako kwa damu. Hakusema hata kudrown. Kuna watoto wako kwa damu hapa. Hebu fanyeni aje mkuje. Sasa nikapatia baba jenga kaongea naye kamueleza everything. Sasa suyetu ciana icio ri turamenyithio cikumite kuria kanitha-ini Kirira na ciarikia maundu ma Kirira niguo cithire kuria guo ndemu gwithambira. Twethambira na twakihota kuruta ciana icio. Cianire ciri ciana ithatu koguo niho thina ukire ciarikia thiini wa Kirira ngiria mauma thiini wa Catholic. Ciana ici
irathiĩte gũthambĩra thutha wa kũrĩkia gũthomithio kĩrĩra kĩa ndini kanitha-inĩ wa Gathoreki wa King'ero, na thutha mareciria gwĩkenia harĩa maratũngirwo nĩ mũtino ũyũ. Kũringana na MCA wa wodi ya Gĩtarũ Jane Thogori, ciana ici itirarĩ na ũmenyo wa harĩa marathiĩte gũtubĩra na nĩguo maratũngirwo nĩ mũtino ũyũ. Kamwe gatinaingĩra gatigwo, na rĩrĩa kagetereire maume kona matirauma nĩguo kambatire gathi kugwo ũrĩa gwathiĩ. Koguo twakĩhũrĩrwo thimũ twerwo twana nĩ tũkĩgũire hau, nĩ twathiĩ na ciana icio nĩ ciarutwo na twĩ gũkũ borithi rĩu nĩguo tũrakĩbanga nĩgetha aciari makĩmenya ũrĩa ciana icio ikũigwo, nĩ ciatwarwo St Teresa na rĩu nĩ mĩbango kuma hau. Aciari maracokire gũkinyĩrwo nĩ ndũmĩrĩri ya kwaga gwa ciana ici gwatuka na mĩĩrĩ ya tũhĩĩ tũtũ gũcoka kũrutwo ndururumo-inĩ ĩno. Aikari marenda ĩirigwo na kũgitĩrwo kuona ti rĩa mbere mĩoyo yũrĩire haha. Mĩĩrĩ ya tũhĩĩ tũtũ ĩrutĩtwo nĩ athambĩri kĩũmbe a kwĩrutĩra na gũcoka gũtwarwo nyũmba-inĩ ya kũiga mĩĩrĩ ya St Teresa Kikuyu, gũkũ ũthuthuria makĩria ũkĩanjĩrĩria. Tagwo Mbugua wa Chege kana Pedro Fugu. Andũ aingĩ nĩ magwĩte ndemu ya aingĩ mũno na magakuĩra hau. Tũtetera makĩria ma 30 handũ hau ndemu-inĩ ĩyo. Ndemu ĩyo kũrĩa mwena wa Ndongoro, Kabete. Nĩgetha hafencwo na hekĩrwo gate nĩgetha mũndũ wothe ndagathiage hau tondũ nĩ ĩkuĩte andũ aingĩ mũno na mĩoyo mĩingĩ hau mũno. Handũ-inĩ ha Inoro FM kuma Rokobi, Kabete, kaunti-inĩ ya Kiambu, njĩtagwo Charles Gĩkunga wa Kariuki. Ĩkũngĩ nakuo mũndũrũme wa ũkũrũ wa mĩaka 33 nĩ oragĩtwo nĩ mũtumia wake na njĩra gũthecangwo na kahiũ itũũra-inĩ rĩa Musa Gondi Nyangatĩ kũrĩa Mwea kaunti-inĩ ya Kirinyaga. Simon Ngũgĩ erĩkanĩte arathecangirwo na kahiũ ka ngoro kana arathecirwo kahiũ ka ngoro nĩ mũtumia ũcio wake Doris Nyawĩra ũrĩa aracokire kwĩneana moko-inĩ ma borithi ceceni-inĩ ya Kĩmbĩmbĩ. Andũ a bamĩrĩ moigĩte ereco nĩ marakoretwo na ngucanio cia kĩmũciĩ, borithi rĩu makĩambĩka ũthuthuria wa ngero ĩyo ta ũrĩa mwandĩki witũ kũrĩa Kirinyaga Johnson Mũrĩithi aratũmenyithia. Rĩu mũtumia angĩona Simon athitwo nĩ etagĩrwo tũwĩra tũmwe twa mũgũnda nĩ mũthuri wakwa nĩ athiaga akamũnegenera akamwĩra uma maraya, no ti kĩndũ gĩkuo kĩama nĩ ũndũ wa maheni. Simon gũkorwo akoragwo agĩcarĩria ciana ciake tondũ na ciana ithatũ. Nĩ ũngĩbewa riboti nyuma kwa neighbor mũthuri mũratha wako. Nĩ andũ a nyũmba ya mũtigaire Simon Ngũgĩ wa mĩaka 33 kuma thĩinĩ wa itũũra rĩa Musa Gondi thĩinĩ wa location ya Nyangatĩ magĩtarĩrio ũrĩa arakorirwo agĩcemania na gĩkuũ gĩake thutha wa gũthecwo kabiũ ka ngoro nĩ mũtumia wake. Hamarĩtwo makwa njĩtagwo Gladys Wangari Njoki na mũthecwo nĩ etagwo Simon Ngũgĩ Njoki, nĩ brother yakwa na nĩ mũkũrũ gwitũ. Nĩ ngĩigua ũrĩa gũthire hũrĩirwo thimũ nĩ cũcũ wao manjĩra tũcemanie Kĩmbĩmbĩ. Simon amundirwo kahiũ ka kĩrĩa ka ngoro nĩ mũka. Nĩ kwĩrĩkanĩte Doris Nyawĩra nĩ makoragwo magĩũkanĩra mavinda kwa mavinda na mũthuri wake na thutha wa kũmũtheca kabiũ ka ngoro aracokire gũthiĩ thĩinĩ wa police post ya Kĩmbĩmbĩ. Ndikuona nĩ rita rĩa mbere tondũ Simon ti mũndũ wa gũtukĩrĩrwo, nĩ mũndũ endete wĩra wake. By the way akoragwo nyũmba tondũ nĩ mũndũ wa kirabu. Ndana makako niĩ ngĩrwo story tondũ ndakĩthiĩ hau kirabu na nderwo nĩ arĩa ene kirabu kĩu manjĩra amũthecire ora ete maihenya theceire hau mũrango-inĩ kwao. Gũkũ mũtumia agĩtwarwo thĩinĩ wa police station ya Wang'uru kũrĩa arathiĩ na mbere na gũthuthurio o vamwe na kabiũ karĩa arakorirwo akĩbũthĩra gũkorwo gakĩonekana. Andũ a nyũmba ĩno rĩu matigĩtwo marĩ na kĩgirĩko kĩnene tũrĩa John Wangai aratarĩria. Niĩ no njokire ndakora mũrata wakwa te pamoja ambe wiki yake ndamwĩra ũrugo njĩrire kendeng'ere Kĩmbĩmbĩ tondũ mũtumia nĩ kuetwa. Niĩ ndĩ na wero riboti gũkũ niĩ njĩrirwo nĩ mũtumia njĩra atĩrĩ ũka ndĩrigua mburatha nĩ amundirwo na kabiũ Kĩmbĩmbĩ ũka ũndũ ware. Rĩu ndakinya Kĩmbĩmbĩ kĩndũ kĩa mbere kĩrĩa njĩkire niĩ ndĩ nagia binya wa kũingĩra kũrĩa arĩ nyambĩrĩrie kũgitĩra mũtumia wakwa tondũ ndĩkwendaga amenye kaũndũ kau gega kũmũhutia ngoro tondũ nĩ mburatha yake. No baadaye nĩ acokire kũmenya. Ũguo tũkĩthi kuona mwĩrĩ nĩongorire mwĩrĩ wa Simon mae mburatha-inĩ rũu
umumunda kabiu gaka ka ngoro. Riboti Inooro FM kuma thiini wa itũra rĩa Mũcango ndi thiini wa ward ino ya Nyangati ya kaunti ya Kirinyaga. Njĩtagwo Johnson Mũraithĩ. Inooro ceceni hakuhĩ nawe. Tuingire kuria muciini wa Naikuru na muingi na atongoria kaunti-ini ya Naikuru ni marutite mahete ikinya ria thirikari ria kwegemia waki wa reri ya kiriu SGR na kwaga gukuruhania kuria mucii ucio wa Naikuru mucoro-ini wa reri iyo iria erekeire kuria kaunti-ini ya Kisumu uthengetie mucii wa Naikuru ikirikana ikuhitukira kaunti-ini cia Narok, Bomet, Kericho nginyagia kuria kaunti-ini ya Kisumu. Ndeto ingurikitie aikari a Naikuru makiorota President William Ruto uria ukoretwo akimerera reri iyo ni kuhitukira mwena ucio niguo kuhuthia mihango ya biashara na muingi uritie minister wa iganda na wonjoria ri Kinyanjui kwaria na president niguo ndukae gutunyukithio tabarire iyo ya uguni Robert Wamaina nake niwe ukoretwo akirumanirira na ciĩgie waki wa reri iyo kuria muciĩ-ini ucio wa Naikuru. Wagi wa wĩigĩrĩrĩki gatagatĩ-inĩ ga atongoria thure kaunti-inĩ ĩno ya Naikuru nĩ ndeto ĩgiritanĩtio na njĩra njerũ ya mũgithi kwaga kũingĩra mũciĩ-inĩ ũyũ wa Naikuru. Tabarĩra ĩno ĩkĩrũga kaunti ĩno maitho-inĩ ma minista wa wonjoria ri Kinyanjui ũrĩa nĩwe warĩ gavana wa kerĩ na ũrĩa warũgamĩrĩire kwambatĩra gwa ikĩro cia taũni ya Naikuru. Ũndũ ũmwe na mũthiriti wa hakuhĩ wa President William Ruto ũrĩa nĩwe gavana wa ihinda rĩrĩ Susan Kihika. Ndagĩtarĩ Peter Mbae nĩ mũtongoria gũkũ kaunti-inĩ ya Naikuru. Atongoria arĩa thure wĩra wao nĩ gũthiĩ kũmenya mĩbango ĩrĩa ĩrabangwo magacora mbere magathiĩ kũrĩa mageka rũmbĩ. Mũndũ akaroka rũcinĩ akamenya ministry ĩno nĩ kĩreka nĩ bara nĩ maĩ nĩ mbia he mbia cirokire kuma World Bank mũgathiĩ ũkarũmbĩ mĩradi yũke Naikuru. Rĩu thaa ici aikorwo mũradi ta ũcio thaa ici gũkũ rĩ gũkũ twĩna mbunge twĩna gavana twĩna minister wa biashara aumĩte Naikuru. Andũ acio othe mareroreire nyamũ ĩgĩtuĩka ndĩkũgera Naikuru meroreire ĩngĩ tũrauga atĩrĩrĩ rĩngĩ tũkorwo na atongoria mena capacity. Atongoria aitũ matina capacity ya gũthoma maũndũ ũtukũ na kũnungĩra mĩradi kiuma muri mwe kigayo uri. That is one problem. Reri njerũ ya SGR ĩrũgĩte mũciĩ ũyũ wa Naikuru, thirikari ĩgĩtanywo gũthara kĩmanjĩka kĩa makĩria ma bilioni 90 ĩtegwĩcũrania ciĩgiĩ arĩmi a kaunti ĩno. Ahũri a biacara na mĩgũnda ya mahũa indo iria ciothe ciĩkoraga ikiumagario mabũrũri ma nanja ikĩhũthĩra barabara ya rami cierekeire mũciĩ-inĩ mũnene wa Nairobi. Ithuĩ no tuge that is not enough reason. Gũkũ ithuĩ tũrĩ arĩmi, twĩ investors, twĩ maũndũ maingĩ na ithuĩ tũngĩkena rĩrĩa SGR ĩkũgera gũkũ. Nĩ tondũ na tũgĩkũra rĩ ithuĩ nĩ twakoraga hĩndĩ ĩyo indo iria cirarutwo kuma Gĩthumo, ikarutwo kuma Uganda, ikarutwo kuma Tanzania igereire reri ĩno ya kawaida thaa ici. Ũgakona nginya arĩmi aitũ nĩ marĩ na kĩndũ twĩtaga barter trade. Nĩ twerwo barabara nĩ ĩrakiuma harĩa Rironi yũkĩte hĩtũkĩire gũkũ. Reri ĩno nĩ ĩngĩanyihanyihia jamu ĩrĩa ĩngĩakorwo kuo. Barabara ona yakorwo kuo na yaneneha. Wa mbere ngari no irathiĩ ikĩongerereka. Ũndũ ũrĩa ũngĩona gũkũra kwa Naikuru na mũmenye nĩ yatuĩkire city. No ũndũ ũngĩatũma ũngĩongerera gĩkĩro kĩna. Kũringana na ndagĩtarĩ Mbae augĩte tabarĩra ĩno ĩrakinyanĩrio na mũcoro wa kĩũteti wa kuha mũingĩ wa itaro cia Nyanza ũndũ ũmwe na Western. Gũtarĩ gwĩcũrania ciĩgiĩ gũkũra kwa mũciĩ wa Naikuru. Ndeto ĩno Mbae akĩũria mũingĩ wa Naikuru kũmenya wathurire atongoria matangĩhota kũmeteria tabarĩra ta ici cia bata cia kũrĩrwo magana ma mĩaka nĩ njiarwa. Nyamũ yahĩtũka thaa ici ũguo rĩ ĩthiĩ Gĩthumo rĩ SGR Naikuru nĩ anja kũgaca na nĩ yatuĩkire city. Ithuĩ tũradimandi SGR icenjio igere kũrĩa yabangĩtwo igere Naikuru igere Eldoret ati kũgera gũkũ rĩ na Eldoret rĩ ĩgũsave bũrũri ũyũ 96 billion. Mbeca iria ciagwo per day rĩ marũni marĩa moetwo 4 trillion rĩ what is 96 billion nyamũ kũ invest itindĩke mĩaka ĩngĩ igana rĩmwe ta reri ĩno ĩho thaa ici nĩ kwaga priorities. Andũ marenda political ati tũthiĩ Gĩthumo nĩguo magatũhe kura na nĩkĩo nĩ angiuga politicians think about the next election but statesmen think about the next generation. Nĩ ciaza handũ-inĩ ha ceceni hakuhĩ nawe Inooro FM kuma mũciĩ-inĩ wa Naikuru. Rĩtwa rĩakwa nĩ Robert Wamaina. Tumurike ciĩgiĩ gĩthomo kũrĩa ona thengia wa thirikari kũruta kĩgĩna gĩa gũteithia arutwo thukuru-inĩ cia mũingĩ. Aciari nĩ matetete thogora mũnene wa kũgũra indo cia kũhotithia arutwo gũthoma. Thirikari ĩrarutĩra mũigana wa ciringi bilioni 44 kũrũgamĩrĩra ngarama ya gĩthomo ona gũtuĩka aciari no marendwo magũre uniform, mabuku hamwe na indo ingĩ cia kĩmũthingi. Nĩ mbeca iria arũgamĩrĩria mathukuru moigĩte ikũmateithia kũramata ciana mathukuru-inĩ ĩndĩ magĩthingata thirikari yongerere kĩgĩna kĩu nĩguo kũmahotithia kũrĩha mathirĩ ma mwaka mũthiru marĩa makoretwo makĩrandũrwo nĩ andũ arĩa mamahire motungata. Jathani Kamau nake agĩtũmenyithia ũhoro ũyũ makĩria.
Ikinya rĩa thirikari gũthukĩra macukuru ma mũingĩ ciringi birioni 44 nĩguo gũkinyanĩria gĩthomo kũrĩ mũingĩ nĩrĩthiĩte na mbere kũgathĩrĩrio nĩ mũingĩ na aciari. Nĩ ikinya rĩrahũthĩria aciari mũrigo wa mbeca cia gũkũrũgamĩrĩra mathomo ma ciana ciao ngathĩ-inĩ ya mũthingi ona secondary. No na ũkĩrora ũguo aciari nĩ magũmĩirwo nĩ thĩna ũngĩ wa thogora mũnene wa indo iria marendekana kũgũra cia ũteithia arutwo kũingĩra cukuru, makiuga thogora ũcio ũrĩ igũrũ nginya gũkĩra mbeca cia bithi. Thogora wa igũrũ wa uniform nĩ ũmwe ũcũngĩrĩirie aciari kũrika mũhuko makĩria. Rĩu tũrageria kuoya nginya tũmarũni tũnini nĩgetha tuone kana nĩ tũkũhota gũkinyanĩria. Matirĩ na mbeca, matirĩ nĩkĩ, ona amwe nĩ gũteithia tũrateithia, tondũ ũroka mũndũ ndarĩ kĩndũ, ndarĩ kĩ, nĩ ahinyĩrĩrĩku, mĩhuko nĩ mĩhinyĩrĩrĩku mũno. Hii imetukalia, hii imekuwa ngumu zaidi, imekuwa ngumu. Si vitabu, si uniform, bag, kila kitu iko juu. Ona thogora wa mabuku hamwe na mabataro ma arutwo arĩa marathiĩ cukuru cia gũkomwo nĩ mũrigo ũngĩ ũgũmĩire aciari arĩa matwara ciana ciao cukuru. Macukuru nĩguo maritũhire, no nĩ twĩtĩtie indo nyingĩ mũno. Rĩu thirikari ĩtũrorere tondũ indo ingĩ ona tũtirĩ twaigua nginya bucket ta ici cia cuma nĩ irabatarania, kwĩna mathandũkũ, kwĩna buku, mũtũrĩre nĩ mũritũ. Taru kayonde ke uraigua ate muciari wothe ni aranegena ni garama ya uniform. Thoko ĩrĩa ingĩhingũrwo kũgĩa andũ aingĩ ta ithuĩ kiwango gitu gĩa kwendia uniform raithi. Maũndũ ma uniform na thĩna ũyũ wothe nĩ wathira. Tumebidi unapunguza, unafinya budget at least itoshe, manake mtoto anataka kama sweta anataka pea 3, socks 4, nakuta sasa uwezi beba 4. Gũkũ mũingĩ wa bũrũri ũthiĩte na mbere gũkaya thogora wa igũrũ wa mũtũrĩre. Ndagĩtarĩ Paul Wanjohi, mwandĩki wa ikundi cia cukuru cia icagi-inĩ cia taũni, nĩorĩtie thirikari gũtambũrũkia guoko kwa gũteithia nginya cukuru cia andũ kĩũmbe. Ngĩkorwo thirikari no ĩremwo nĩ ũrĩa maũndũ mahana kwamba gũtũhe capitation, kũhe ciana icio capitation, no twĩtie kĩndũ gĩtagwo revolving funds, na nĩgetha thukuru cia andũ kĩũmbe iria cingĩkorwo ciĩna ũhinyĩrĩrĩku mwena-inĩ wa mũhuko cikahota gũthiĩ harĩ bandi ĩrĩa cikaborwo na cikahota gwĩka maũndũ ma gũteithĩrĩria arutwo aitũ, na nĩgetha gũtikagĩe na mũrutwo ona ũmwe ũngĩhinyĩrĩrĩka. Ngĩribotera Inoro FM kuma kaunti ya Nairobi, njĩtagwo Jathan Kamau. Inoro rũcinĩ. Ng'ang'a wa Njoroge. Inoro ceceni hakuhĩ nawe. Tũrike ũteti-inĩ kũrĩa mũtongoria wa bũrũri William Ruto nĩonekanĩte kũhũndũka gĩtarũ-inĩ gĩa kĩrĩma-inĩ na kwanjia kuha mũingĩ werũ mwerekero-inĩ wa ithurano nene cia mwaka ũkĩte, o kuma kũhagũrwo kwa ũrĩa warĩ mũnini wake Rigathĩ wa Gachagua. President arakoretwo agĩthema gũcera kĩrĩma-inĩ kũrũmĩrĩra marakara mahiũ marĩa mararĩ na mũingĩ, na kuona marakara nĩ manjĩtie kũrĩkĩra, President ambĩtie gũcokia wendo wake wa kĩambĩrĩria mũingĩ wa kĩrĩma-inĩ, akĩranĩra tabarĩra makĩria cia ũthii wa na mbere na watongoria arĩa megiritanagia nake maraiga nowe ũrĩ na mũthĩgi wa gũtongoria mũingĩ wa kĩrĩma, uge ũrĩa ng'etheri yake magithĩtie kĩene. Sam Njuguna nake agĩthathaũra ndeto ĩno makĩria. O kuma kũhagũrwo kwa Rigathĩ wa Gachagua mũthia-inĩ wa mwaka wa 2024, President William Ruto arakoretwo ethemete na njĩra nene kũhũndũka gĩtarũ-inĩ gĩa gatagatĩ ka bũrũri, akĩthema gũtũngio marakara mbũkĩrĩra oro ũndũ ũmwe na methũgũta ma mũingĩ ũyũ nĩ ũndũ wa kũhagũrwo kwa Gachagua. Wenye kumtoa Rigathĩ ofisini, mimi hakuna mahali nimeweka sahihi atolewe. Sheria ilifuatwa. Ende thutha wa gũthima rĩera rĩa ũteti mwaka mũthiru wa 2025 na gũtaũkwo nguraro ya kũhagũrwo gwa Gachagua nĩ ĩrĩkĩtie gũtuma, President arĩ na mayũ akĩonekana kũhũndũka gĩtarũ-inĩ gĩkĩ arĩ na ushamba. Mimi nimepangana na nyinyi, na kama kuna mtu anafikiria ati ataharibu urafiki mimi nimejenga pamoja na nyinyi, huyo ni mtu anaota ndoto ya mchana. Mimi siwachani na nyinyi, muanze kujipanga. Ruto makĩria ona agĩtua matua ma gũthima harĩa rũrikĩire, akĩambĩka mĩcemanio yake kaunti-inĩ ya Nyĩrĩ harĩ nĩ mũciĩ kwa ũrĩa warĩ mũnini wake. Na mimi sio mtu ambaye nimeharibu nafasi yenu, mimi sijaharibu kura zenu, mimi sijaharibu nafasi mmenipatia. Yale mambo yote nimesema hapa mnaweza kudhibitisha. Ende ona kũrĩ ũguo akĩonekana gũbacĩrĩra ciugo ciake na njĩra nene, agĩthema ciugo nditũ iria erekagĩria Gachagua arĩ ituri-inĩ ingĩ. Hata nilikuwa namlalamikia ya kwamba hii barabara isikwame hapo, nataka isukumwe mahali pale. Ule deputy wangu wa zamani nilitengenezea yeye barabara ikafika kwake, si ndio? Kwani barabara ya kwenda kwa Rigathĩ nani ametengeneza? Si mimi ndio nimetengeneza?
Alafu mimi nitakimbiza yeye kama baisikeli ya kuibiwa. Harambee! Mnasema ni one term. Ataenda one term. Sema one term. No na kuri gwathirite President William Ruto maugite nowe uri na uge wa kiuteti gitaro-ini giki. Gigi Kagombe ni mubunge wa Gatundo ya muhuro. Opposition ndiri na uge na thirikari ina uge kuri andu ni uge wagithitio kiene ni Seneta Kamau Murango uria ni muthiriti wa hakuhi wa Gachagua. Gutivindo wanjikwe gucenjia maundu matabingite no aikoro matebingite miaka 3 yathie kuthira ndirona uria kubingio na mithenya iri handu-ini ha Inoro FM kuma guku Nairobi ni njitagwo Sam Njuguna. Inoro rucini ni undu wa mohoro maya na mangi maingi o hindi ria marahanika. Tuma SMS kiugo news kuri namba 22200. Shesheni hakuhe nawe. Kanitha wa Kimuri tukahoya Mwathani twagutia twagutugiria twakwambararia tukagosha Ngai live andu aria athingu na holeri engoro njega ciyuire tha tugathoma ciraki ni kuri andu aganu makoragwo mainamite magicakaya no na kuu thiini makoragwo maiyuire ni rumena mahithaga mothio mao magetu ati matiraigua no riria mataronwo ti andu ega ni mundu ungi gwika uru ni mundu ungi gwika nai ngerekano nayo na toguo ningi aratake makimuhe campus na campus ino mamuhire makimwira ino mihuthire hindi iri uguthie nigetha ndukorage njira kihonoko mita murata wa akuri hari uri thikiriria ngwe oro tondu ringi no ngwe kiugo ngoro yaku ihorere tukaigua kiugo Jehova munene wa ite kuga atiri thutha wa kahinda kanini ni ngathingithia iguru na thi ringi kanitha wa Kimuri kia Inoro na muturi wa muiru. Hihi ni withiranetie kumenya ciĩgiĩ ceceni ya Inoro FM mahinda-inĩ maya ma Christmas. Inoro FM ni tukureheire changamkia Chrissy promotion. Ni turakũhe mweke wa kwĩhotanĩra mbeca baribari wona waihũria ciũria hũthũ makĩria. Kwĩna ciringi 10,000 harĩ o tabarĩra citũ ciothe kuma rũcinĩ o nginyagia tabarĩra cia ũtukũ. No ũndũ ũrĩa mwega makĩria nĩ atĩ tabarĩra-inĩ ya hagaria kwĩna kĩmanjĩka gĩa ciringi 100,000 cia kwĩhotanĩrwo. Nĩguo ũtuĩke mũhotani hũra *236 *2 hash wihũrie ciũria no tuĩke mũhotani. Ciũthi ino igũkuĩre meciria thaka na wĩigĩrĩrĩki. Gĩũthi gĩkĩ gĩtigathakwo nĩ mũndũ ũtakinyĩtie mĩaka 18 nĩ gĩtĩkĩrie na gĩkahĩtũkio nĩ BCLB license number 0000297. Muikari wa Kiambu na matora maria marigicĩirie ceceni ya Inoro FM rĩu tũrĩ o hau hanyuja twĩ Kiambu Town, Kiambu Post Office House, ground floor kũrigania na stage nene ya matatu ya Kiambu. Tũhũrĩre thimũ 0722222272 warie na Mary Njabi. Kiambu karibu mũciĩ ũyũ wotugi no tana Lilia gwĩkwega tukoragwo hamwe nawe ona kũngĩtuĩka maũndũ nĩ makũritũhĩra tũkũhĩmbagĩria na tũgakũhe kĩande gitũ ũrĩrĩre ho tũgakũgiria maithori. Inoro FM nĩ mũciĩ wotugi no tana tũkũheaga mohoro me mahiũ matarĩ maracambicũrwo nĩ mbarĩ ya Nyamenya Magagae. Tũkũmathagĩra maũndũ ma gũkũgarũrĩra na kwagĩrithia mũtũrĩre waku. Inoro FM hatirĩ nganja nĩ ceceni hakuhĩ nawe. Hihi ni wĩthĩranĩtie kũmenya ciĩgiĩ ceceni ya Inoro FM mahinda-inĩ maya ma Christmas. Inoro FM nĩ tũkũreheire changamkia Chrissy promotion. Nĩ turakũhe mweke wa kwĩhotanĩra mbeca baribari wona waihũria ciũria hũthũ makĩria. Kwĩna ciringi 10,000 harĩ o tabarĩra citũ ciothe kuma rũcinĩ o nginyagia tabarĩra cia ũtukũ. No ũndũ ũrĩa mwega makĩria nĩ atĩ tabarĩra-inĩ ya hagaria kwĩna kĩmanjĩka gĩa ciringi 100,000 cia kwĩhotanĩrwo. Nĩguo ũtuĩke mũhotani hũra *236
*2# wihũrie ciũria no tuĩke mũhotani. Ciuthi ino igũkuĩre meciria, thaka na wĩigĩrĩrĩki. Gĩuthi gĩkĩ gĩtigathakwo nĩ mũndũ ũtakinyĩtie mĩaka 18. Nĩ gĩtĩkĩrie na gĩkahĩtũkio nĩ BCLB license number 0000297. Mũikari wa Nyeri na matũra marĩa marigicĩirie, ceceni hakuhĩ nawe Inoro FM rĩu tũkĩte o gwakuja. Nĩ ũndũ wa kwanĩrĩrithia imenyithia ciaku ciothe, tũcerere Nyeri Town, Osman Al Building, kũrigania na Jambo MM Computers. No ũhũre thimũ 06120300845 kana 0722813840 warie na Morris Mwangi wa Rũingĩ. Ceceni hakuhĩ nawe. Kanitha wa Kĩmũrĩ kĩa Inoro. Ngata ya Ngai, mũturi wa mũirũ. Marũgo 5 ma kanitha wa Kĩmũrĩ kĩa Inoro. Irũngo rĩa gatatũ. Wĩ bara, wĩ nyũmba, wĩ mũkawa-inĩ, ona kana wĩ wĩra-inĩ o wothe, kiumia rũcinĩ no kanitha wa Kĩmũrĩ kĩa Inoro. Na gũtangĩrĩ ũguo ingĩrĩ gũkwĩra karibu sana. Rĩu tũrĩ irũngo rĩa gatatũ rĩa kanitha ũyũ wa Kĩmũrĩ kĩa Inoro, na ndĩrenda twĩthagathage nĩgetha tũingĩre mahoya-inĩ, nĩgetha tũthaithe Ngai, nĩgetha tũhoe Ngai, nĩgetha tũmenyithie mabataro maitũ, nĩgetha tũmwĩre Mwathani ũka nĩ tũkwenda gũtwarana nawe, tũmwĩre Mwathani tũtihota tũrĩ aiki, tũmwĩre Mwathani nĩ tũbatairio nĩwe, Lord we need you, nĩ tũbatairio nĩwe ona mahinda-inĩ maya, ona mweri mwerũ ũyũ wa Januari, ona mwaka ũyũ mwerũ wa 2026 nĩ tũbatairio nĩwe maũndũ-inĩ marĩ mothe. Tondũ ndĩrona nginya request cia mahoya ciothe nĩ ũndũmĩire gũkũ kwa Inoro, rĩu ciothe tũgwĩtĩkanĩria hamwe ihinda rĩa kũhoya rĩa kinya, na nĩgetha Ngai atũigue na tũrũmbũiye na tũmenyerere na tũhotanie na tũtongoragie maũndũ-inĩ marĩ mothe, na ĩkũririkanie mbia ciaku 100 cirio gũkũ kũrĩa gwa Changamkia Krisi. Nĩ tondũ ũrabatara kũmenya Inoro FM, tabarĩra ciayo, merekia Inoro na maũndũ mothe makoniĩ Inoro, ngathia harĩa ũhũragĩra thimũ kahinya *236*2#, *236*2#, ũgacokia ciũria hũthũ mũno, ciringi 100 ngagwĩtĩra, na Changamkia Krisi rĩgathakwo mũtakinyĩtie mĩaka 18, na ũrikane ciothe no igũkwĩre meciria thake na ũigĩrĩrĩki, na Changamkia Krisi nĩ hĩtũkie nega telefoni nĩ BCLB license number 0000297. John Gĩtimũ, andũ othe PCS bara na mũtumia wa Kuruse Mũrĩngĩ, ageithĩkia mũno na Joel Kamuge we Mara Joska, ona Buda wa Maĩ nĩ ndakuona na Nancy Muge, thengio mũno team blessed and favored, ona toguo ningĩ, ona arĩa me silent listener, ona arĩa me diaspora, na thengio mũno tũgĩtwarana wega, ona mũtungatĩri Ngere nĩ ndakuona, ona ũgacokia ngatho ona kũrĩa Christian wa PCF Beverly Parish, kĩama gĩa Thika Presbytery na SG, nĩ ũndũ wa kũhe igongona rĩna riri hĩndĩ yaku ya kũritaya Sunday, na kũigua mũthĩ kiugo a great day starts with a great attitude, therefore protect your morning. Menera rũcinĩ rwa kũmenyera mũthenya waku na ũrathimwo nĩ Mwathani mũtungatĩri Ngere. Asanti sana. Rĩu hatirĩ ũndũ ũngĩ na hatirĩ nganja, rĩu nĩ kũigua rwĩmbo rwa gũtũtongoria na nĩgetha tũingĩre mahoya-inĩ, na ngũririkanie kũguthũka kũrĩa kwa Wingo, gũkuo nĩ matereba mena ũigĩrĩrĩki, matereba ona thomithie wega, matereba maratigĩra nĩ wakinya kũrĩa ũrathiĩ, na mũrigo waku nĩ wakinya kũrĩa ũrathiĩ, na nĩ atĩ kwĩgera na app ya Wingo gũthiĩ harĩa Play Store kana App Store, download kana wandĩke SMS kiugo Wingo kũrĩ 20425, na nĩkĩo tũroiga Wingo let's go, oh yes. Na hena madamu gwĩtwo Susan Maina. Susan Maina mũthenya to mũthĩ aranjĩra nĩguo aciarirwo. Happy birthday Susan Maina, ũkũre ũkĩendagwo nĩ Ngai na andũ, ũtũũrio nĩ Mwathani, ũgima mwega wa mwĩrĩ, thayũ, kuongererwo hinya ona ũgĩ, na mahoya marĩa mothe wanahoya macokio na ũgĩe na gĩkeno, na matukũ maku matongoragio nĩ wega na maiyũrage ngatho kũrĩ Mwathani. Happy birthday. Honorable John Chege Ng'ang'a ndakuona na Joel Kamuge, tũgĩthiĩ na mbere na kwambararia watheru na kũgoca watheru na kũmwĩra nĩ agĩrĩire maũndũ-inĩ marĩ mothe na ikĩro-inĩ ciothe, o tũgĩtĩkia Ngai maũndũ-inĩ maitũ mothe. Ũyũ nake nderereka nĩ Mama Edu, nĩgetha tũingĩre mahoya-inĩ. Oh yes, nikieleleka ũkanyitĩrĩra kanyiterera derere kukandirera derere kukandirera kandugamia wega na igoro derere kukandirera derere
kokandirerera derere kokandirerera kandogamia wega na igoro uturire nyore magwana matiroka thank you guy tondu ndagwa ne unjoyaga kogwa nogwe nondongere kanguru mane enjesoe modo ireri derere kokanyiterere derere kokandirerera derere kokandirerera kandogamia wega na igoro derere kokandirerera derere kokandirerera derere kokandirerera kandogamia wega na igoro ndagwa nenjoya tene kwena gwarenke shakwa mude kerero indainini ajoya tinyide kugurugwa kwiga ushonewe modo ereri derere kokanyiterere derere kokandirerera derere kokandirerera kandogamia wega na igoro derere kokandirerera derere kokandirerera derere kokandirerera kandogamia wega na igoro Cheraine mambete mitego ya migo mangwatie ukekanta mifango ya oya kunina ewe niwe modo ereri derere kokanyiterera derere kokandirerera derere kokandirerera kandogamia wega na igoro derere kokandirerera derere kokandirerera kokandirerera kandogamia wega na igoro nekionda igango inera itakororarioa dahema wekomare fafa unjikeire urotora wambara letiono tugirio yewe newe papa ya derere kokandirerera derere kokandirerera kandogamia wega na igoro ferere kengwinere Jesu ferere kengwinere Jesu ferere kengwinere Jesu nyogegetie ngoro ya ferere kengwinere Jesu ferere kengwinere Jesu ferere kengwinere Jesu nyogegetie ngoro ya kwa derereka mwathani ukanyiterera riria angoigua taingi inoga hinya muingi ni aguo ngomiriria ngarathimwo ngakinyukia rugendo-ini kwarora na kwarituha derereka ukanyitirira mwathani ukandugamia wega ukahanda wega ukandeithia ngatoria na ngatovora maundu-ini mari mothe na muturire wakwa ukagira nacio ngumo na ugoci igacokerera mwathani ni tondu Ngai ni ari tha Ngai ni ari hinya Ngai ni okagira andu ake na akamarumbuia maundu-ini mari mothe ni wega kunyitagwo ne guoko ni mwathani tondu ni ahotanagira andu ake tuthiete wega muno tukimurikirwo na ndirona nginya request cia mahoya na kuria gwachangamkia ngiri cia kuigana irio kuo thiri ni *236 *2# *236 *2# cokia ciuria ikonia inoro changamkia ni hitukie nega telefoni BCLB license number 0000297 na ni ati roshini rwega thaburi ya 91 mohari 91 mohari wa inya mandiko moigite ari kugitagira na njoya ciake cia mihiko rungu rwa mathagu make niho uri igitagia na
nĩ thaburi ĩno ya night one. Nĩ ũhoro wa gũikara kĩgunyĩ-inĩ kĩa ũrĩa ũrĩ hinya, nĩ ũhoro wa kũrĩa mũri harĩ Mwathani, nĩ ũndũ wa kukuranga mzizi kwa Mungu, eating root at the feet of Jesus. Na nĩ atĩ gatagatĩ-inĩ ka maũndũ mothe o ta ũrĩa nyoni kana ngũkũ ĩgitagĩra tũcui twayo, Ngai nĩwe ũgitagĩra andũ ake maũndũ-inĩ marĩ mothe, rĩrĩa kwĩna guoya, rĩrĩa kwĩna mĩnoga, rĩrĩa kwĩna wagagu, rĩrĩa kwĩna kĩriga, Ngai ũyũ mwega na mũtugi na mũigua tha nĩ atĩ akoragwo hamwe na ithuĩ maũndũ-inĩ maitũ mothe. Atĩ rĩrĩa tuorwo nĩ hinya, ngoro itũ na ngoro citũ ciainama, Mwathani agatũinamũra, ona agatwĩkĩra hinya na agatũteithia rungu rwa mathagu ma Mwathani, hau hakuhĩ na Mwathani, hakuhĩ nawe Ngai nĩho ngwenda, hakuhĩ makĩria, nĩho tũrĩ agitĩre, nĩho wendo ũingĩhĩire, nĩho tũtũragio nginya kĩhuhũkanio gĩgakinya mũthia. Arĩ na ariũ ithe witũ, rekei tũhoke Mwathani ũyũ, na nĩ egũtũrũmbũiya na nĩ egũtuonekanĩra, nĩ egũtũhotanĩra thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ. Rĩrĩa tũhoe nawe, njoke hoere arĩa mekwenda kũhonoka. Reke tũhoe tũkĩhinge maitho, we wĩ bara ndũgakĩhinge maitho ũratwarithia ngari kana ũkĩmĩige kando, we wĩ ũrĩrĩ warahũke, rĩu ũgĩturie maru harĩa ũrĩ, wĩre Mwathani ũndũ, twĩtĩkanĩrie hamwe, Mwathani agũkĩre na kũrũmbũiyo. Na wĩ thibitarĩ no tũragũthaithanĩra kwĩ Ngai mahinda-inĩ maya, Ngai arokũririkana. Rekei tũnyitanĩre hamwe, twĩtĩkanĩrie hamwe na tũhoe hamwe. Nĩ tũgũgũtĩĩa, nĩ tũgũkũgoca, nĩ tũgũkumia Ngai, nĩ tũgũkwambararia, wĩtha na wĩ hinya na wĩ mũtugi na wĩ wa magegania Ngai. Nĩ ũtwendete na nĩ ũtwĩcirĩtie meciria mega na mathayo, na ũgatũiga muoyo na ũgatũma tũkorwo ho mũthenya wa ũmũthĩ, ũgatuonia mahinda-inĩ maya na mũthenya ũyũ Mwathani Ngai. Nĩ tũkũnyiha mũno Mwathani Ngai, na tũgũcokerie ngatho nĩ tondũ mawĩko maku nĩ ma magegania, nĩ tondũ nĩ wĩkaga maũndũ maingĩ na ma magegania, nĩ tondũ nĩ ũrĩ hinya, tha ciaku itirĩ mũthia, nĩ ciagunagu Mwathani mũigua tha na mũtugi, ĩtĩkĩra Mwathani tũgĩhera na tũkiumbũra mehia na mahĩtia maitũ, nĩ twagũthaitha tũrekere na tũthambie na thakame ya gatũrũme, nĩ twagũthaitha tũigue na twĩtĩkĩre, nĩ twagũthaitha Mwathani Ngai atĩ watuohera Mwathani Ngai, na rĩo maigongona rĩ na mahoya maitũ nĩ megũkinya na mũtararĩko ũrĩa mwega, na nĩ ũgũtũhingĩria Ngai. Ĩtĩkĩra gũthaithĩka, ĩtĩkĩra gũtũigua na gũtũririkana, ĩtĩkĩra gũtũrũmbũiya maũndũ-inĩ marĩ mothe Ngai, ĩtĩkĩra tu Mwathani mahoya maitũ na igongona rĩ na ngoro citũ Mwathani, wĩna handũ na nĩ tũgweterera, nĩ tũkwĩrĩgĩrĩire Mwathani, ũgatũterevera mũtũrĩre, ũgatũterevera Mwathani maica mayo, ũgatũterevera mwaka ũyũ wa 2026, ũgatũane na ithuĩ Mwathani, na ũkorwo gwaku kũgĩa hamwe na ithuĩ, ũgatũhithia rungu rwa kĩgunyĩ gĩaku na mathagu maku, twĩonagĩre wega na ũtugi waku Mwathani, twaturia maru Mwathani, ũgatũigua wĩ igũrũ, ũgatũhingĩria tũnua twitũ tũkaihũra rwĩmbo rwa gũkũgoca na gũkwambararia na gũkwĩra nĩ wega Mwathani. Kũrũkĩra athuri, atumia, anake na airĩtu na ciana, ririkana arĩa akũrũ, arĩa agima, arĩa ethĩ, arĩa anini, na ciana cia kenge Mwathani, nĩ tũbatairio nĩwe na tũkũhoya ũtũririkane na ũtuonekanĩre, nĩ tũkwĩneana na kũrĩ we Mwathani Ngai. We nĩwe hinya witũ, nĩwe ũhoti witũ, nĩwe ũnene witũ, ona nĩwe thayũ witũ, nĩwe tũcũthĩrĩirie, nĩwe twĩhokete Mwathani. Tuongerere wĩtĩkio Mwathani, atĩ na nĩgetha ihoya rĩrĩ tũkũhoya rĩtĩkĩrĩke na rĩhingio, kũrũekwo ta ũrĩa tũkwenda thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ Mwathani. Wĩtha na wĩ hinya na wĩ wa magegania, na rĩu gatagatĩ-inĩ ka macio mothe nĩ tũkwenda kũrehe mĩciĩ itũ na bamĩrĩ citũ, ona ihiko moko-inĩ maku Mwathani, ona arĩa single na marorete kwambĩrĩria mĩciĩ, ũtũthamakĩre, ũtũtongorie Mwathani, ũtũgitĩre Mwathani. We wakaga mĩciĩ ĩkarũgama na ĩkehanda wega, twakĩre mĩciĩ itũ no mĩhande wega, rehe thayũ, rehe wendo, rehe ũiguano, rehe ũrũmwe, rehe gĩtĩo, rehe gũthikanĩrĩria. Nĩ twaregana na mbara, nĩ twaregana na ngũĩ, nĩ twaregana na bunjo, nĩ twaregana na njikanĩrio ya mĩario na irumi Mwathani Ngai. Twaratha irathimo, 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 tuone wega na ũtugi waku, rĩĩtwa rĩaku rĩgocwo na rĩambarario. Kwĩna angĩ matarĩ ciana Mwathani mĩciĩ-inĩ yao Mwathani Ngai, marathime na ciana Mwathani, mwako makũgoca na magũkumagie maũndũ-inĩ marĩ mothe. Kwĩna atumia angĩ aritũ Mwathani marohoka wega ihinda rĩrĩa rĩagĩrĩire, matũũre na ciana icio itũũre, narĩo rĩĩtwa rĩaku rĩgocwo Mwathani. Rũmbũiya andũ aku gĩa kũrĩa, gĩa kũnyua, gĩa kwĩhumba na ũikaro Mwathani. Andũ aku nĩ ahatĩrĩrie nĩ ng'aragu kũrĩa North Eastern, kũrĩa kũngĩ riũa rĩharĩte, riũa nĩ rĩaru mũno Mwathani. We nĩwe mwĩhoko na kĩĩrĩgĩrĩro gitũ, tuurĩrie mbura Mwathani Ngai, tondũ we ndũrĩ waimĩra Mwathani Ngai, nĩ ũkaga ihinda o rĩothe ũturĩrie
turĩrie mbura no turĩrie ya gũtũigana egune mwathani erindorie yarahũre mwathani ũmbi waku na mahiũ maku mwathani Ngai andũ aku mone gĩa kũrĩa na gĩa kũnyua narĩo rĩtwa rĩaku rĩgocwo na rĩambarario Ngai mwega na mũtugi na mũigua tha tũririkane ũkana nĩgetha wĩonanie mwathani mahinda-inĩ maya nĩtũragũthaitha mũno mwathani tondũ wa ciana iria ũheanĩte imwe nĩicokete thukuru mwathani ũroimenyerera ta amwe na angĩ matirĩ maracoka angĩ ona nĩ a grade 10 matirĩ marona mathukuru angĩ mwathani nĩ wagi wa mbia mararigwo marutie na kũ marigwo marathiĩ thukuru kũ makarigwo megwĩka atĩa nginya aciari ao mokĩre mwathani thondeka njĩra kũrĩa gũtarĩ mahingũrĩre mĩrango na ndirica cia igũrũ marathime mwathani ũmateithie magĩa na mbia mwathani megomanie mũtũrĩre o mwathani marĩhe bithi marĩhe mbia cia uniform cia mahũthĩro ona ningĩ pocket money ona mwathani ingĩ cia gũtungata mbia magĩa nacio ona ningĩ mwathani Ngai cia kũrũmbũiya arĩa matehotete narĩo rĩtwa rĩaku rĩgocwo na rĩkumio na rĩambarario nĩtwĩtĩkĩtie indo ciothe njega ciuma na kũrĩ ona cia kuma na kũrĩ we na nĩũkũmatuga nacio mwathani ona ta ũguo Ngai atĩ gĩthomo ta mwĩno nĩgĩkwagĩrĩra gũtirĩ mĩgomo either ya arutani either mwathani ya arutwo gũtirĩ ũthũkangia wa indo cia thukuru gĩthomo nĩgĩgũthomeka nĩgĩkwagĩra narĩo rĩtwa rĩaku rĩgocwo na rĩkumio na rĩambarario wĩ Ngai mwega na wĩ Ngai wa magegania na wĩ mũtugi we nĩ ũtwendete na nĩ ũtũũĩ mũndũ rita rĩake mwathani Ngai mahinda-inĩ maya tũkwenda kũrũgama na andũ aku mwathani Ngai arĩa matarĩ mawĩra maririkane magĩe na mwangĩ nĩmethete magathi kũraya na gũkuhĩ mwathani matiteithĩkĩte matigunĩkĩte mwathani Ngai angĩ maragererio mĩtaratara mĩritũ angĩ ona nĩ mararigwo nĩ atĩa angĩ mwathani Ngai tondũ matiũĩkaine ona mbarĩ ciao itiũĩkaine mwathani magatukanĩrwo no nĩ atĩrĩrĩ mwathani ndahoya gwĩtĩkĩrĩka kũrĩ arĩa maretha wĩra mone mawĩra magĩe na mawĩra na marute mawĩra macio na kĩo na arĩa menamo maute na kĩo mwathani Ngai makũgocithie nawe wĩgocithie nao narĩo rĩtwa rĩaku rĩgocwo na rĩambarario mawĩra marĩa mothe tũrutaga na biacara ironaga umithio na irogĩaga na umithio mwathani ũka nĩtũgweteire nĩtũkwĩrĩgĩire nĩtũgũtanyĩte mwathani Ngai gatagatĩ-inĩ gaitũ kwĩna andũ arwaru mahatĩrĩirio nĩ mĩĩrĩ amwe me ICU arĩa angĩ me HDU angĩ me wodi angĩ mwathani marigitĩrwo nja wa bũrũri angĩ nĩ mĩrimũ ya mahũri ya mũnyiginyigi ya marũngo ya thakame gũteng'era ya cukari mĩrimũ ya kansa ũimbo kũndũ gũtiganĩte HIV AIDS arthritis mwathani gauti mĩrimũ ya gũtinĩkanga marũngo mĩrigo mwathani Ngai ĩone gĩkĩrigane gwetagwo marĩtwa makarigithia na tondũ Ngai gũtirĩ mũrimũ ũkũremaga na kũgera mĩtũnda ĩrĩa Jesũ ahũirwo nĩtwamũkĩra ũhonio mwathani ndaria ũhonio kũrĩ arwaru aya macerere mahonie mamũkĩre ũhonio mwa ibarĩ ciao metware metũrĩre makũgocage na magũkumagie narĩo rĩtwa rĩaku rĩgocwo mwathani nĩ ũtũhonagia wana tũhonio na nĩ ũkũmahonia marũa mũkĩra ũhonio angĩ ona mahingĩrio mathibitarĩ nĩ mbirũ mwathani ũroyonania na nĩgetha mohorwo na mainũke thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ mwathani gatagatĩ-inĩ ka macio mwathani Ngai kwĩna andũ matigĩtwo nĩ andũ ao mena kĩeha na ihoru na kĩnyarirĩko na ciũria nyingĩ mwene kũhorerania na kũmanĩria na kũgirania maithori giria ngoro ici ciũrĩtwo nĩ hinya maithori momĩrĩrie no mahe thayũ waku na andũ aya mahurũkĩte marohurũka ũhoro thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ mwathani matukũ maya ma mogwati maingĩ tũrangĩre tũgitĩre no tũmenyerere mwathani tũmenyagĩrĩre maũndũ-inĩ marĩ mothe na ikĩro-inĩ ciothe rangĩra mĩciĩ itũ rangĩra matũũra maitũ rangĩra kũrĩa tũrĩkinyithagia magũrũ maitũ rangĩra kũrĩa tũrĩthiaga twahoya ũgitĩri kũndũ guothe mwathani Ngai ũgarũre aici atunyani anyitani mĩgwate anyitani kĩa hinya nyamarania mwathani Ngai thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ twaria thakame ya gatũrũme kĩririkana mbirarũ kĩririkana birithio kĩririkana rangĩri in Jesus name Ngai mwega na mũtugi na mũigua tha ũkana nĩgetha wĩhonanie ũkana nĩgetha ũririkanie andũ aku mwathani Ngai amena ciũria nyingĩ cia mũtũrĩre nĩ mararigwo nĩ atĩa ũromonekanĩra garũra mwathani aya marigĩtwo nĩ atĩa na menjĩra ya rĩũrĩro nĩ matahĩtwo nĩ maũndũ na iũndũ njohi ndawa gayism lesbians mwathani Ngai maũndũ me magigi maũndũ me kĩriga maũndũ maitua nda mwathani Ngai twaria thakame ya gatũrũme twaria gũkũrwo kwaya twaria mwathani kĩambĩrĩria kĩerũ kĩao thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ nĩ tũgũkwĩhoka mwathani Ngai nĩ tondũ nĩ ũhotaga na ũgeka thĩinĩ wa mĩtũrĩre itũ ũka mwathani ũririkanie andũ aku mwathani Ngai ũkana nĩgetha ũtuonekanĩre mawĩra marĩa tũrutaga makagĩa umithio na makagĩa baita ririkana bũrũri witũ wa Kenya na ikonomi yaguo na ũtongoria waguo kuma president mwathani William Ruto mũnyinyi wake Kithure Kindiki cabinet secretaries principal secretaries governors na nyinyi ao senators abunge women reps MCAs arĩa othe mahetwo ũtongoria kũndũ gũtiganĩte ũthamaki waku ũroka wĩkwo Kenya ũtoreka kũ igũrũ twaria ũtongoria mwerũ kĩambĩrĩria kĩerũ kĩmera kĩerũ gũkũra kwa ikonomi kũgacĩra gwa bũrũri gũthiĩ na mbere gwa bũrũri mwathani Ngai ũkana nĩ
nigetha turirikane kana nigetha tumenyerere matuko maya mamarigirio kwina maundu maingi na mahithukira maingi ngethaniro gatagati ka Russia na Ukraine ngethaniro gatagati ka America na Iran udomwe na bũrũri wa Israeli uri ho mabũrũri maria mangi ona ma Africa ona maria tuhakaine kwina haro mwathai twahoya ukinya muthia kwa bara nigetha andu aku mature twaregana na ikuo cia andu anyinyi twaregana na ikuo ciumanite na bara twaregana na kuhukio kwa ndũrĩrĩ itiganĩte twaratha maũndũ mega na tũigani ũgũtũteithia na nĩ ũgũtũhotanĩra in Jesus name mwathani twaregana na bara ya gatatũ ya thĩ ĩrĩa ĩngĩhukia ĩnine ĩthũkangie yũnũhe yũrage mwathani Ngai tũteithie twahoya ũiguano tũteithie nĩwe tweteire nĩwe twĩrĩgĩrĩire mwathani thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ rĩu mwathani andũ aku magĩthikũra na ũkwenda hoya tha cia rũgendo umamenyerere makinyie wega na makinye thayo mwathani Ngai kuria guothe marathie makinyio wega mwathani maria agima matari na nguraro mwathani Ngai matojetio ona ningi age matakuite makinyio the wega mwathani Ngai kuria marathie na rĩtwa rĩaku rĩgocwo na rĩkumia na rĩambario kana matwaithagia ngari mwathani kana matwaithagia indo iria ciothe itukuaga rĩera-inĩ mahi-inĩ thĩ nyũmũ ona ningĩ kũrĩa guothe twĩthie mwathani Ngai ũtwane na ithuĩ gĩtũrathimaga tondũ wĩ Ngai wĩtha na wĩ hinya na wĩ mũtugi ũkarĩ gũtũtongorie maũndũ-inĩ marĩ mothe ũkotũrũĩrĩra maũndũ-inĩ marĩ mothe nikana kanitha waku ũrĩa gũire na thakame ya gatũrũmia ũrũgamie wega ũhande wega mwathani ũgarũre na ũcenjie mwathani Ngai arĩa othe matarĩ ahonoku mahonokia mahonokete matũrie kĩonoko kanitha waku ũririkane na ũririkane ndungata ciaku mwathani Ngai ũcimenyagĩre na ũcigitagĩre mwathani kĩheo nĩ muoyo rĩu arĩa othe menja wa bũrũri twamaiga moko-inĩ maku Ngai ũromarũmbũiya ũromamenyagĩrĩra mekũraya na mũciĩ ndũkanamatirike mwathani Ngai mateithia gũgũtũrĩra na gũkwĩhoka na gũgwĩtĩkia na rĩrĩa gwĩkwĩnduma mwathani Ngai teithia andũ aku mwathani ndũkwĩna morutani maingĩ matigakuo na magarũrwo na macenjio nĩ maũndũ na iũndũ mwathani Ngai no ĩndĩ magũtũrĩre thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ tũgũtega arĩa mena macira kĩoto na ũma ironekana mwathani Ngai thengio Ngai ũgĩka macio mothe thengio Ngai ũgĩtũrũmbũiya thengio Ngai ũgĩtwarana na ithuĩ thengio Ngai ũgĩtũteithia gwathĩka gũkũigua gũkwenda mũno ona gũkũiguaga mwathani ĩtĩkĩra gũtũhingĩria ciĩranĩro o ta irio twĩrĩire ĩtĩkĩra mwathani tũgũtũkĩra na gũtũhotanĩra ĩtĩkĩra tu mwathani gũka na gũtũtongoria maũndũ-inĩ marĩ mothe ĩtĩkĩra tu mwathani gũka na gũtũteithia mũrigo ũyũ tũritũhĩire mwathani Ngai rĩu Ngai mwega na mũtugi na mũigua tha ĩtĩkĩra gũtũigua ĩtĩkĩra gũtuonekanĩra ĩtĩkĩra gũtũnyamarũra na gũtũhatũra ĩtĩkĩra gũkĩra yothe me mĩtambo-inĩ na ng'endo-inĩ na kũrĩa guothe marĩ mwathani Ngai ĩtĩkĩra mwathani kũnina kĩrĩro mwathani no humbe andũ aku gĩkeno ĩtĩkĩra gũtũtongoria maũndũ-inĩ marĩ mothe na gũtũtemera njĩra ĩtĩkĩra tu mwathani Ngai gũtũiguĩra tha na gũtũririkana ĩtĩkĩra tu Ngai gũtũtongoria ĩtĩkĩra tu Ngai gũtũtereba ĩtĩkĩra tu Ngai gũtũrĩithia ĩtĩkĩra tu kũrũa mbara citũ ĩtĩkĩra gũtũhe gwĩtĩkĩrĩka kwendeka mwathani Ngai ona ningĩ ũhoro wa gũtorio gĩ hamwe na ithuĩ rĩu hamwe na macio mwathani Ngai twakũhoya atĩ kĩmeke mbere itũ twarane na ithuĩ Ngai mũigua tha na mũtugi ũrathime andũ aku Ngai onokera matahonokete na manokete matũrie kĩonoko na kanitha waku ũrũgame wega thengio nĩ kambuni ya Royal Media mĩrũgamie wega ũmĩhande wega na ũmĩke maũndũ mega ona kuma mwambĩrĩria wa chairman witũ Dr. SK Macharia Vice Chairman Macharia na family yao tũrewe mwathani mũmatũria na mũmenyererio ingĩ wa matukũ ũgima mwega wa mwĩrĩ na thayũ waku nĩcio twahoya thengio nĩ rũgamĩrĩri wothe wa Royal Media kũrĩa rũgamĩrĩri othe kuma MD wa Shira wa Rũru rũgamĩrĩri othe nginya programs director Fred Afune na arĩa othe mahetwo ũtongoria mwathani mahe ũgĩ na ũmenyo na ũtaũku wa gũtũtongoria mwathani Ngai na ithuĩ mwathani atũrungũrwo tũtuĩke a gwathĩka gũkũigua mwathani Ngai tũteithie mũno makĩria na ũteithie kambuni ya Royal Media na aruti wĩra othe Ngai ũmaririkane na ũmonekanĩre na maũndũ mao mothe Ngai thengio na matũthikagĩria kwa Inoro maririkane mwathani no marũmbũiye na ũgomane na mabataro mao ũmekĩre mwathani Ngai maũndũ marĩa mekwenda o ta ũrĩa ũkĩona nĩ kwagĩrĩirwo mwathani na wongerere angĩ aingĩ a gũtũthikĩrĩria nĩ wega mwathani Ngai nĩ amonjoithagĩria gũkũ ro magacĩrio ro matheremia ro makinyĩria wega waku marogĩa na mĩaramano mwathani Ngai ona ningĩ mathiĩ na mbere na kuonjorithia na wongerere angĩ aingĩ a kuonjorithia memerekia Inoro FM na famĩlĩ ciao ndamaniana na kũrĩ we mwathani na nĩgetha ũmonekanĩre na nĩgetha ũmarũmbũiye nĩgetha twane nao na ũikare nao mwathani Ngai na ũrwage mbara ciao no meke maũndũ mega gomana na mabataro mao mũndũ rita rĩake mwathani rĩu ũgĩka ũguo nani ndungata yaku na nyũmba yakwa nĩ tũgũbataire tũgagweterera tũrũĩrĩre ona tuonekane na mwaka wa 2026 rĩu hamwe na macio mwathani kwĩna andũ megũtũmĩte mabataro kũgera SMS ya 22989 agĩkũgera SMS kũgera kũrĩa kwa Exati Noro Kei Kanatu Mũturwa Mũirũ angĩ marĩ kũrĩa diaspora silent listeners angĩ marĩ kũrĩa mwathani kwa YouTube angĩ mwathani Ngai nĩ atĩ nĩ maragera moritũ matangĩhota gũtarĩria na tondũ nĩ ũhingagia na ũgatũigua na ũgatuonekera tũkĩre mwathani tũhotane tũtoranĩrie mwathani Ngai nĩ tondũ nĩ thutha wa nduma nene nĩ kũgĩaga ũtheri mwathani twĩka ũtheri witũ twĩka thayũ witũ twĩka hinya witũ twĩka ũhotani witũ twĩka ũtorania witũ twĩka mwathani Ngai mũtũgaĩri magai mohotani
ona ũgima mwega wa mwĩrĩ ũtũhe Mwathani Ngai, ũikaranie na ithuĩ, twane na ithuĩ, no tũranie na ithuĩ, twĩkũheana maciaro marĩa mangĩ tũtanahoya Mwathani, nĩ tũĩ nĩ ũmoĩ na nĩ ũgũtũhingĩria, thakame yaku nĩ ĩgũtũra igũrũ ritũ, no tuonage wega Ngai, kũrũagĩra maũndũ-inĩ marĩ mothe, ihoya rĩa wĩtĩkio thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai, na rĩa Mũriũ ona rĩa Roho Mũtheru, nĩkĩo twahoya na twacokia ngatho. Amen, amen, amen. Ĩtĩkia Ngai ũtigane na thĩna, no hingĩrio mabataro maku, na nĩ wahingĩrio mabataro maku rĩu uga amen, no cokerie Ngai ngatho. No ũkorwo hau na ndũrĩ na Mwathani na nĩ ũkwenda kũmũmenya, korwo nĩ ũkwenda kũhonoka, ũkuga thutha wakwa. Ngai mwega na Ngai mũtugi, nĩ nyonete mehia na mahĩtia makwa, waganu wakwa ũnjĩkaire o mbere, nĩ ndoka kũhera na kumbũra mehia na mahĩtia makwa, tharia rĩtwa rĩakwa ibuku-inĩ rĩa gĩkuũ, nyandĩka ibuku-inĩ rĩa muoyo, kuma rĩu gũthiĩ na mbere. Mwathani Ngai honokia na ũndũrĩrie kĩhonoko, niĩ hau hani wĩkĩre rĩtwa rĩaku, nĩ ndahonoka na ndaumbũra. Amen, amen, amen. Thank you. Ngai nĩ awahonokia, matũrie kĩhonoko-inĩ mamenyagĩre ta kĩma kĩa ritho, arĩa matahonokete marohonoka, na arĩa mahonokete marotũria kĩhonoko, na ithuothe Mwathani Ngai ũtũrathime, no tũkinyerie wega waku. Ihoya rĩa wĩtĩkio thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ Kristo twahoya na twacokia ngatho. Amen, amen, amen. Thiĩ ũkiumbũraga Jesũ nĩ Mwathani, thiĩ ũkĩhoyaga, thiĩ ũgĩtĩkagia Mwathani, wĩtheme itindo cia rĩa Tedi, umbũrage Jesũ nĩ Mwathani, ũhoyage mũno ndũkaũkinya magĩrĩro-inĩ, ũthomage maandĩko na wethe kanitha kũrĩa Ngai ahunjagio na ma. Ceceni hakuhĩ nawe. Ĩna no tũthiĩte wega na mbere gũkũ nĩ kwa Inoro, mũciĩ naguo nĩ wotugi no tana, changamkia Krisi ĩrĩ hano ĩgwetereire, 3 nĩ *236 *2#, *236 *2#, ũcokia ciũria ikonia Inoro, ciringi 100 nĩ igwetereire, na nĩ atĩ nĩ hĩtũkie na gatelefoni BCLB license number 0000297. Mũciĩ wotugi no tana. Tũkũringithia rwĩ haha rwa Karoleni Messianic Choir, rũrũ naruo rwĩtagwo Melkizedeki. Kubarikiwa nayo. Kanitha wa Kĩmũrĩ kĩa Inoro.
ceceni hakuhĩ nao. Melkizedeki rwimbo rwega muno rwa kwaya ĩgwĩtwo Karoreni Messianic kwaya nĩ hau nĩ hega ona Wagogo Bridget Igameni ona Mwazu wa Muge personally asanti sana ona Njuri wa Nyekio kanjĩra icicĩ kangĩ matwĩ hamwe ona Mwangi wa Hirai na Mwatha Bob wa Makombo Kĩonja ona John Kehiti na Daniel Kĩgoci ona mũndũ gwĩtwo Njoki wa Ndũng'ũ thengio mũno makĩria Olivia Kevas na team Mũturu wa Mũirũ President Favored othe mageithĩke ona Charles Manji na tũrakĩora family ya Esther wa Maitha Gĩcũĩ mebathi takinya mena harambĩ magĩetha 500 cia mũirĩtu wa Mĩrĩ wa Ngũi wa Maitha ũmũthĩ Ngai amonekanĩre na matongorie maũndũ-inĩ marĩ mothe tũgĩthiĩ na mbere ona mũndũ gwĩtwo Susan Njoki wĩ kũrĩa Kajiado asante sana kwagĩra na ndanu wa andũ wajĩra family ya Kaũndũ marĩ Cibara nĩ matigĩtwo nĩ mwana wa Samuel wa Mbũũ Kaũndũ Sergeant Moren Police Station mtumia yake Faith Wairimu na brother yake Ayab Kajau na agagĩthikwo Saturday kũrĩa Cibara Shamata pore sana kũrĩ family ĩyo na Mbũgu wa Kamanja nĩ ndakuona mũndũ gwĩtwo Joyfrey Wandu ũkanjĩra geithie Susan wa Keni na Mama Tania wa Mũturi magĩe na mũthenya mwega thank you so much ona watoni wa Boru wa Bori nĩ matigĩtwo nĩ dadi wao Francis Mũirũ Rĩrico kana ithe wa Peter wa Rwa Bori kana guka watoni poreni tena sana ariothe maragerera mahinda maritũ Ngai witũ amũririkane na amũiguĩre tha na amuonekanĩre na amwĩke maũndũ mega
ona no akiara kia andu igaderega kuigwa kwa ya njega uguo na thaka uguo nguririkanie kuria kwa Maimobi riu we ndugathinike ati anga gutwara mwana thukuru ati nduri na mbia ndungiota kuguranga mabuku riu we wandikitwo ni thirikari kuria kwa Maimobi kwina mbia ciaku ni tondu riu na school fees no uhote kuriha urahinya *531# ukombe ginyagia ciringi 20,000 wamukire SMS na riu we no uratwitwa radio kwenda kuriha thiri ni *531# o riu Maimobi back to school bila stress. Shesheni hakuhe nawe. George Oremoya na Esther Thathi Rastagal na Mso Gudigaro uturaga ku ya asanti sana riu ri riu turaigira irongo ria kana riri na ngerekano ona Mwagiza Kayo ni gutuhunjeria rucini ruru rwa umuthi na nguririkanie kuria gwachangamkio kiguthukia muno ni tondu ngiri cia kuigana ciona ndorete kuineana na thiri ni *236 *236 cokie ciuria nguhi ikonie Inoro riu weterere ngiri igana ngwitere na changamkia Christine tukienega telefo ni BCLB license number 0002997 na maudo magagioka marimega muno makeria na Ng'ang'a wa Njoroge ari guku. Karibu sana Ng'ang'a. Asante sana Reverend. Karibu. Yes, ndio haha neguo no kupambana hapa na kule. Na hali yako? Na hali yangu ni mzuri sana. Siraki akugatia rushini rwomothe. Siraki 21 mohari wa inya ekoiga haro na ngui ni citangaga utonga uguo niguo nyumba ya mundu mwitei iharaganaga niguo ate haro na ngui ni citangaga indo ikazogaga utonga utonga ugaiteka tondu mugucanirie guku anga magoti-ini ni muguraranirie ni mabiru tauni ndĩronaga rĩrĩ rugano rwa Jaji wiho wirigite kuhuruka na guku mwena wa Gicũa-inĩ niguo ndakĩrĩ na family ndakĩhikanitie niguo riu amũrũ wa nyina na mwarĩ wa nyina marũĩte niguo mang'eng'anĩte niguo na baba wao nĩ mũrũaru niguo riu marang'eng'ana niguo ithe nĩ mũrũaru niguo mbeca ciĩ bengi niguo na tuonana ona kũngĩ kũingĩ niguo haro na ngui nĩ citangaga utonga niguo riu rĩ wacera wa gĩthĩnji rĩ nĩ ũkũmũmenya ndamwena nĩ mwendia wĩ gatũ niguo kambuni-inĩ ĩno ya Royal Media Services niguo aranjĩra ũmũthĩ ena birthday niguo wacera happy birthday ũgĩkũre ũkĩendagwo nĩ Ngai hamwe na andũ niguo na akĩonge na makai merĩ akũrĩa we nginya mũtirima ũcio tu wakuonga nĩ wacera ũrĩa ũmwe njũĩ ũcio tu wakuonga na makai merĩ ũcio nĩ wakũrĩa biũ na geithie mamu awetagwo nyina wa Rũheni niguo nake baba wetagwo Mr. Ruheni nĩ retired teacher mekũrĩa mũkũrũ-inĩ magaithĩke mũno niguo rĩu kĩndũ ahenia no mĩaka tondu anjĩra atĩ nĩ hĩndĩ arakinyia mĩaka 17 mwĩra twĩ kanitha rĩu gĩathĩ gũtirĩ kũrĩa kwao nĩ wa kũrĩa PCA Juja okorwo ndĩrahĩtia nĩ kũgetha na mũtungatĩri ũcio kana mũthenya wa gũthiĩ kũheana gĩathĩ rĩ mĩaka 17 is a no kuhereriai metha-inĩ ya mwathani inyuĩ mũheraga na ĩtĩkĩrai arĩ na ariũ a ithe witũ gũkorwo mũrĩ andũ mekwaria ma nĩguo na makuhĩrĩrie harĩa kĩgongona-inĩ nĩgetha mwaragie ndeto iria ci ciama so happy birthday wacera nĩguo nĩnguonete ithe wa Chege nĩguo onake nĩekũnjĩrĩte kũgeithie mũno koguo rĩu andũ acio othe rĩ wako ndani ya mitambo karibu sana nĩ ciahanda thaa 2 cia rũcinĩ mathaa ũramenyithio nĩ Inoro FM twĩ haha nĩguo tũkũmenyithia ũrĩa kũrathiĩ na mbere gũkũ bũrũri-inĩ na nja wa bũrũri tũgũcanjamũre na tũkũnore meciria maku kũgerera tabarĩra-inĩ citũ itiganĩte. Inoro FM nĩ itaĩrĩro rĩa ũmenyo na ũũgĩ. Inoro ceceni hakuhĩ nawe. Inoro FM ona mburoka irĩte Inoro noyo ĩracinamu. Inoro FM Inoro rũcinĩ. Thaa 2 cia rũcinĩ ngũmenyithie mamwe ma marĩa tũrĩ namo.
Kiama gĩa Ford Asili kĩrĩa kĩambĩrĩirio nĩ mũtigaire Stanley Jindo Matiba na kĩrugũrĩtio werũ na gwĩtwo United Party of Independent Alliance UPIA. Kiama kĩu kĩrugũrĩtio mwerekera-inĩ wa gĩthurano kĩnene gĩũkĩte, oro rĩrĩ kwĩna mũhuhu wa ateti ng'ũkũ ũrĩa kaunti-inĩ ya Murang'a kũrugũria ciama ciao ta ũrĩa Joseph Wachira aratũmenyithia. Tauni-inĩ ya Murang'a nĩkuo kĩama gĩkĩ kĩa United Party of Independent Alliance UPIA kĩrugũrĩtio. Gĩtongorio nĩ mwandĩki mũnene wakĩo nĩwe Joe Kangũcũ. Gĩtũmi gĩa tũhingũra obici ĩno mbere nĩ recruit members thĩinĩ wa kĩama gitu, na county ya Murang'a nĩ qualified, is already qualified in the membership as per the office of the Register of Political Party. Kĩama gĩtuĩka qualified or compliant, gĩtuĩka compliant nĩ ũndũ wa gũkorwo kĩna 24 counties ciena members ngiri ĩmwe gũthiĩ na kĩ. Ithuĩ kĩama gitũ kĩna counties 35. Nĩ kĩama kĩombirwo mwaka-inĩ wa 1991 nĩ ũrĩa warĩ mũmbunge wa Kĩharũ Stanley Jindo Matiba, kũrĩa kwa ihinda rĩrĩ kĩratongorio nĩ ũrĩa warĩ minister wa kĩgĩna Ukur Yatani. Na nginyo-inĩ cia Matiba cia kũhe mũingĩ mweke wa gwĩcagũrĩra kana let the people decide, kĩama gĩkĩ gĩkiuga gĩtikwamba kũrĩhia ahũranĩri. Tũtigwĩtĩkĩra rĩngĩ atĩ no rĩrĩa tũrĩonaga itonga na andũ arĩa angĩ tũgatigaga nginya andũ arĩa marĩ thĩ kĩrathi gĩa thĩ atĩ matingĩhota gũtongoria. Gũkĩrĩ ũguo atongoria kĩama gĩkĩ makĩũria mũingĩ na makĩria andũ ethĩ kuoya kura. Oho atumia na andũ acio ethĩ makĩũrio kwaga gwĩtigĩra kũrika ũteti-inĩ. Koguo no mũndũ ahota wothe kuoya kura, athure mũndũ ũrĩa akwenda, ndarĩ hĩndĩ akauga nĩ arahinyĩrĩrio tondũ mũndũ ũcio nĩwe wekire atĩa athurire. Party leader Ambassador Ukur Yatani amepatiwa all the northeastern frontier area yote, free from Turkana mpaka chini Lamu, ameambiwa tafute viongozi. So kila mmoja amepewa jukumu. Kuna ule atenda Western, kuna ule atenda Nyanza, kuna ule atenda Rift Valley. Handũ-inĩ ha ceceni hakuhĩ nawe Inooro FM, njĩtagwo Joseph Wachira. Tũthiĩ kũrĩa Nyandarua kũrĩa aikari a Mũrũngarũ Kĩnangobu Nyandarua nĩ matetete nĩ ũndũ wa cioro cia mũingĩ kũrekererio o hamwe na irundo nyingĩ cia gĩko iria itakoretwo ikĩũnganio nĩ ũndũ ũkoretwo ũkĩhotomia biacara makĩria thoko-inĩ ya Mũrũngarũ na kũiga mũingĩ ũgwati-inĩ wa kũnyitwo nĩ mĩrimũ ĩrĩa ĩcangagĩrwo nĩ gĩko ta ũrĩa mwandĩki witũ Simon Ngure aratũmenyithia. Aikari a taũni ya Mũrũngarũ maugĩte marĩ ũgwati-inĩ mũnene wa kũnyitwo nĩ mĩrimũ kuona cioro cia mũingĩ mwena ũcio citikoretwo cigĩthambio na gũtahĩrwo ria, na ũguo andũ makoretwo magĩthiĩ bata gĩthaka-inĩ. Na haha nĩtũkona thĩna mũingĩ mũno wa kĩoro kĩrĩkũ gĩkĩ ha Mũrũngarũ state, tondũ nginya atumia rĩrĩa moka ona mationaga gwa gũthiĩ, mehithaga na gũkũ thutha gũkũ thabainĩ. Ona ithuĩ arũme tũthiaga kũu ũguo nĩ kwaga gwa gwĩteithia. Na ona thutha wa thirikari ya kaunti ya Nyandarua kwĩranĩra gũtigĩrĩra gĩko kĩrĩa gĩteagwo kĩara-inĩ kĩrĩa kĩrĩ mwena ũcio nĩ kĩarogotwo kaingĩ, ũndũ ũcio ndũigana gũkinyanĩrio kũringana na mwĩhoko wao. Ũngĩrora thoko ĩno na ũrore kũrĩa Gĩta-inĩ, ũcoke ũrore cioro citũ haha, ũcoke ũrore maratathi marĩa me gũkũ rũkũngũ, woka haha mũthenya ũkoraga gĩko gĩkĩ gĩgĩcinĩrwo haha, na iria nĩ nguo njerũ cirenderio harĩa. Ũnjĩre andũ aitũ kana he mũndũ ũngĩgũra nguo citogereirwo haha. Maugĩte mũrutĩre wa biacara gũkuhĩ na kĩara kĩu ũthiĩte na mbere kũritũha kumana na ngi nyingĩ na mũrukĩ ũrĩa ũkoretwo ũkĩmatũnga o mũthenya. Ngi irareka tuikare haha kĩara-inĩ, rĩu kĩara gĩkĩ nĩ gĩtũmĩte kinya thoko ĩhane ta ĩgũcambicũka na gĩthiaga ũguo ĩkĩũraga. Rĩu ĩno tũrona ta ĩtegũtuĩka tarĩ thoko, ĩno tũrona ta ĩgũtuĩka tarĩ kĩara gĩ thĩinĩ wa kambĩ gatagatĩ. Mongereire atĩ ona ciana cirĩ ũgwati-inĩ wa kũnyitwo nĩ mĩrimũ nĩ gũkorwo aingĩ ao makoretwo magĩthakĩra hakuhĩ na kĩara kĩu, kũrĩa rĩu ona maĩ ma mũiyũro macokaga gũthereria gĩko kĩu biacara-inĩ cia andũ. Nĩtũmakaga mũno tondũ kĩara gĩkĩ kĩhaha ta mĩaka ĩrĩ na kwĩna ciana na kwĩ macuba mekuo mangĩtemanga ciana iria ciĩ thĩinĩ wa gĩikaro wa kambĩ ĩno. Ũguo nĩ tũngĩhoya government badilisha oke atwehererie takataka ĩno thĩinĩ wa Kinangobu wa Mũrũngarũ. Gũkĩrĩ ũguo rĩu maroria thirikari ya kaunti ya Nyandarua kũhingia kĩĩranĩro kĩayo gĩa gũkorogotithagia gĩko taũni-inĩ ĩyo kaingĩ, na oho yandĩke mũndũ wa gũthambagia cioro cia mũingĩ kana ĩcikomborithie mateta mau magĩũka o rĩrĩ ciĩko cia wĩici na wagi wa ũtungata wa thitima cigũmĩire aikari acio a Mũrũngarũ. Na
Gavana wa Nyandarua etagwo Patricia na nginya ona guku ndaceragwo na ndenda kumenya na riria acerete okite kuheana miti na handu ha kuheana akiambia kwendia mutingi tuone turigo wa gakihimisa na ari magitu thondekere ona undu ona umwe ona magiuka gutuhoya kura ri magagikorwo ni turamona mawiko maria mareka na atongoria itu ni mahitukaga haha atongoria itu ni mokaga kuhoya kura giko giki ki haha na nie ni ngiuria andu na wana biashara aria meguku matika mahe kura aikorwo giko giki gitikweherio haha na nie ni tuguka na ni tukweheria no na ithui twaugo u ta mbeu njithi aguku tikwenda kuona andu akanjo magiuka gwitia mbeca na mbeca citu matirarutithia wira ngiribotera Inoro FM kuma kaunti ya Nyandarua ritwa riakwa ni Simon Gure thaa igiri iraitukia ndagika kenda na nĩ ũndũ wa mohoro maya hamwe na mangĩ maingĩ na njĩra gwĩthirana wega rĩu nĩ tũgomane wona ciahanda thaa ithatũ cia rũcinĩ rũrũ njĩtagwo Ng'ang'a wa Njoroge. Inoro rũcinĩ nĩ ũndũ wa mohoro maya na mangĩ maingĩ o hĩndĩ ĩrĩa marahanĩka tũma SMS kiugo news kũrĩ namba 22200. Shesheni hakuhe nawe kanitha wa Kimuri tukahoya mwathani twagutia twagutugiria twakwambararia tukagosha Ngai live andu aria athingu na holeri ngoro njega ciyũire tha tugathoma ciraki nĩ kũrĩ andũ aganu makoragwo mainamĩte magĩcakaya no na kũu thĩinĩ makoragwo maiyũire nĩ rũmena mahithaga mothiũ mao magetua atĩ matiraigua no rĩrĩa mataronwo ti andũ ega nĩ mũndũ ũngĩ gwĩka ũru nĩ mũndũ ũngĩ gwĩka naĩ ngerekano nayo na toguo ningĩ arata ake makĩmũhe campus na campus ĩno mamũhĩre makĩmwĩra ĩno mĩhũthĩre hĩndĩ ĩrĩa ũgũthiĩ nĩgetha ndũkorage njĩra kĩhonoko mita mũrata wakwa ũrĩ harĩa ũrĩ thikĩrĩria ngũhe ũhoro tondũ rĩngĩ no ngũhe kiugo ngoro yaku ĩhorere tukaigua kiugo Jehova munene wa ita kuga atĩrĩ thutha wa kahinda kanini nĩ ngathingithia igũrũ na thĩ rĩngĩ kanitha wa Kimuri kĩa Inoro na mũturi wa mũirũ hihi nĩ wĩtheranĩtie kũmenya ciĩgiĩ ceceni ya Inoro FM mahinda-inĩ maya ma Christmas Inoro FM nĩ tũkũreheire changamkia Chrissy promotion nĩ tũrakũhe mweke wa kwĩhotanĩra mbeca baribari wona waihũria ciũria hũthũ makĩria kwĩna ciringi 10,000 harĩ o tabarĩra citũ ciothe kuma rũcinĩ o nginyagia tabarĩra cia ũtukũ no ũndũ ũrĩa mwega makĩria nĩ atĩ tabarĩra-inĩ ya hagaria kwĩna kĩmanjĩka gĩa ciringi 100,000 cia kwĩhotanĩrwo nĩguo ũtuĩke mũhotani hũra *236*2# wĩihũrie ciũria no ũtuĩke mũhotani ciũthi ino igũkuĩre meciria thaka na wĩigĩrĩrĩki gĩũthi gĩkĩ gĩtigathakwo nĩ mũndũ ũtakinyĩtie mĩaka 18 nĩ gĩtĩkĩrie na gĩkahĩtũkio nĩ BCLB license number 0000297 ũrĩa andũ aingĩ na othe maroiga atĩ mũtu ũrĩa ũratigia nĩ mũtu wa ngima wa Lea Premium Maize Meal na wa chavaci wa Lea Premium Wheat Flour mũtu wa ngima wa Lea nĩ mũhinyu wega na ngima ũrĩaga ũkoma pa chavaci cia mũtu wa ngano wa Lea tiga tu nĩ hakuhĩ werũ maciara nĩ chama tonya duka kana supermarket ya kuwe nawe wetie mũtu wa ngima wa Lea Premium Maize Meal na wa chavaci wa Lea Premium Wheat Flour na dokerira Lea Maize Flour na Lea Wheat Flour kuma New Palea Millers Thika no wende kũruta wĩra bũrũri wa Dubai ona kana Saudi Arabia Ajira nĩ marakũnyitithania na andĩki ega kũrĩ mabũrũri macio na mangĩ maingĩ twĩna mawĩra ma ndereba wa taxi bodaboda andũ a gũthambia andũ a kũiga ũgitĩri andũ a mĩako na mawĩra mangĩ maingĩ nĩ tũgũteithagĩrĩria kuma application gwetha visa nginyagia ũgakinya bũrũri-inĩ ũrĩa ũraruta wĩra nĩguo ũapply cerera www.m-ajira.com ũthondeke profile yaku tũkũnyitithania na wĩra ũrĩa ũkwagĩrĩire tũrũmĩrĩre TikTok m-ajira.digital kana Facebook @m-ajira na ningĩ no tũhũrĩre thimũ 0709488881 nĩ ũndũ wa ũhoro makĩria M-Ajira, your gateway to credible global opportunities. Rĩrĩa gwĩ kwega tũkoragwo hamwe nawe ona kũngĩtuĩka maũndũ nĩ makũritũhĩra tũkũhĩmbagĩria na tũgakũhe kĩande gitũ ũrĩrĩre ho tũgakũgiria maithori. Inoro
FM nĩ mũciĩ wotuginotana tũkũheaga mohoro me mahiũ mũtarĩ maracambicũrwo nĩ mbarĩ ya nyamenya magagae tũkũmathagĩra maũndũ ma gũkũgarũrĩra na kwagĩrithia mũtũrĩre waku. Inooro FM hatirĩ nganja nĩ ceceni hakuhĩ nawe. Muikari wa Nyahururu na matũra marĩa marigicĩirie wĩ mũnyiti ũgeni mũciĩ wotuginotana ũngĩenda kwanĩrithia kĩmenyithia o gĩothe ũka wabici itũ Lex Communication Service ĩrĩa ĩ Nyandarua House direct opposite Baron Hotel Nyahururu Town na kũrigania na Clean Shelf Supermarket. Hũra thimũ 0720842210 warie na Alex. Ceceni hakuhĩ nawe. Hihi nĩ wĩtheranĩtie kũmenya ciĩgiĩ ceceni ya Inooro FM? Mahinda-inĩ maya ma Christmas, Inooro FM nĩ tũkũreheire changamkia Chrissy promotion. Nĩ tũrakũhe mweke wa kwĩhotanĩra mbeca baribari wona waihũria ciũria hũthũ makĩria. Kwĩna ciringi 10,000 harĩ o tabarĩra citũ ciothe kuma rũcinĩ o nginyagia tabarĩra cia ũtukũ. No ũndũ ũrĩa mwega makĩria nĩ atĩ tabarĩra-inĩ ya Hagaria kwĩna kĩmanjĩka gĩa ciringi 100,000 cia kwĩhotanĩrwo. Nĩguo ũtuĩke mũhotani, hũra *236*2# wĩihũrie ciũria no ũtuĩke mũhotani. Ciũthi ino igũkuĩre meciria thaka na wĩigĩrĩrĩki. Gĩũthi gĩkĩ gĩtigathakwo nĩ mũndũ ũtakinyĩtie mĩaka 18. Nĩ gĩtĩkĩrie na gĩkahĩtũkio nĩ BCLB license number 0000297. Muikari wa Nairobi na matũra marĩa marigicĩirie wĩ mũnyiti ũgeni mũciĩ wotuginotana Inooro FM. Ũngĩenda gũtũrehera kĩmenyithia gĩaku kana ndũmĩrĩri ya wonjoria tũcerere wabici citũ nyũmba ya Logonot Place ngorofa ya 4 barabara ya Kijabe Street. Thimũ nĩ 02033166333 kana 02022180044. Karibu mũciĩ ũyũ wotuginotana. Nĩ kanitha wa kĩmũrĩ kĩa Inooro. Ngata ya Ngai mũturi wa mwĩrĩ. Marũgo 5 ma kanitha wa kĩmũrĩ kĩa Inooro. Irũngo rĩa 4 rĩa kanitha wa kĩmũrĩ kĩa Inooro. Wĩ bara, wĩ nyũmba, wĩ mũkawa-inĩ ona kana wĩ wĩra-inĩ o wothe kiumia rũcinĩ no kanitha wa kĩmũrĩ kĩa Inooro. Na gũtangĩrĩ ũguo igĩrĩ gũkwĩra karibu sana. Tũgĩkwandithagĩria mahinda mega na mwaka mwerũ mwega wa kĩrathimo na Ngai agomane na mabataro maku ũthi na mbere na kũmwenda ũthi na mbere na kũmwĩtĩkia kũmwĩhoka kũmweterera kũmwĩrĩgĩrĩra ona kwĩrekereria kũrĩ we na no arĩ gũteithagia maũndũ-inĩ marĩ mothe ona rĩrĩa kwarũra ũgacũthĩrĩria mwathani na no arĩ gũteithagia nĩ tondũ nĩwe ũtũteithagia maũndũ-inĩ marĩ mothe na ikĩro-inĩ ciothe. Na ndona Mwangi James Waira Seat Roitoktok Boda aranjĩra kũrĩa Roitogito me mĩtambo-inĩ geithania Roitogito Reverend Father Patrick Waweru Njoroge nĩ ndakuona Martin Heri wa Kĩrengero ũranjĩra wĩ mĩtambo-inĩ ona Reverend Njuguna wa Majani Moteto Laikipia West na Shirika Gatito PCM Moteto Parish Rumuruti Presbytery makĩgeithĩke mũno makĩria mere kuma Mũrang'a mwathani arokuonekanĩra na hicokie ihoya rĩaku ũgĩe na wĩra na wĩkenere maũndũ-inĩ marĩ mothe. Mwanĩke Bundi all the way from Maera nĩ ndageithĩka mũno mũno na ndirĩ na kaũru. Ngai nĩ mwega na nĩ mwĩhokeku na nĩ mũtugi na nĩ arĩ tha na no athiĩte na mbere na gũtũrũmbũiya na gũtũhotanĩra maũndũ-inĩ marĩ mothe. Fish Fraternity yothe mũgeithĩke tũgationa patron wa nyũmba na Joyfrey Mũngai ona geithĩrio bwana Crispo Moritũ geithĩrio wa B Joan wa Star Travel and Tours geithĩrio mũndũ gwĩtwo Wambini ndamũgweta mũndũ gwĩtwo Karira mũndũ gwĩtwo Mũkiri othe Fish othe handũ ya rũma na Ngai amũrathime akabuta na arĩa angĩ na mwĩke maũndũ mega ona ndagĩtarĩ Njau ona Sam Kirima wote wasalimike kabisa ona Joyce wa Kĩbuĩ ona Mrs Kabiro othe mageithĩke mũno Monica othe Ngai aromũrathima na aromwĩka maũndũ mega. Admiro Kĩng'ori wa Magumu ũranjĩra twĩmwe mĩtambo-inĩ na wĩ mũrathime mũno makĩria ona ndona Rachel Njenga Kĩjari mũhanĩre pore ciake gwĩ cambiki wĩtagwo Judy Dora nĩ matigĩtwo nĩ baba wao pore sana Judy Dora mahinda maya maritũ makĩharuo na maithori na Ngai akĩthiĩ na mbere na gũkĩmwĩkĩra hinya na kũmũhe hinya. Ndona na Karo wa Kĩbunja akĩnjĩra kuma kũrĩ nyũmba ya Bernard Waithũke Kĩbunja magĩtũma ndũmĩrĩri ya macaga kũrĩ nyũmba ya Wambu wa Rogoi nĩ gũtigwo nĩ mwana wao Genson Kamau Wambu akahurũkio Wednesday mweri 21
uyu wa January kuria Kahitine Village Gitugero Kishan Murang'a County. Pore sana kuri family iyo. Mukera wa Kihoto na mwatha Bob wa Makoboki urathimo muno makeria na family tutige tuone tata itu etagwo tata Gathoni. Pore kuri muthuru wake Kiambuthi na family yake yothe na tata witu Gathoni tukamuthika muthenya wa Tuesday nikora gicemanio kuria gwake mucii kinu kuria Gacinga ngai agithina be na kumireria family iyo nake tata witu hana Gathoni wa Kiambuthi arohuruka horo JM menge wa Murima Totari gacoka Kiongo ni ndakuona. Asante sana. Ona Eunice wa Kemaro na mudogo toinino wake wa Kabuchari kuria mwena wa Duberi Zakare wa Daro gaithania GCC Kikuyu ona muororo wa Kamaudhegio muno makeria. Ndona John wa Kaidman family ya wa Edithe wa Edi kana mutha kana mama Edi kuma itura ria Karega Village Kirigo matigetwe mwana wa Edi Jehova mahedhayo maida ma marito na kimomirerie no kage kumarora maundu-ini mao mothe. Na riu turaingira thiini wa ngerekano na ni ati tukiingiraga thiini wa ngerekano kuria gwachangamkia Krisi ndukeyohe ngirigana ni igwetereire irungo ringi tukiingira ngunengere ngiri cia kuigana rimwe na thiri ni *236 *2# *236 *2# ucokie ciuria ikoniä inoro na ciothe no kwire mecio thake na uigirereki ramakinyete me 18 ometekeretio guthaka jangamkia ne tukienega telefone BCLB license number 0000297 anakioria no kimwe tondu Jesu no aracoka na ndaraikara. Hihi ni urite fea? Je, umekura fea? Ni urite mabathi? Je, have you eaten fea? Understand Rijoroge Kamurigo. Menyekana ni ndeteti Ulie onengali ya matwini Na hanu ngende diteti Tukenjike wako muruko Menyekana ni ndeteti Tundunda iwe kure hiliyote Ningia kura ndingirugama Na mudhara maindende hanele Alengere ofia ya mashungwa maligunani urorokana moya mangotore urudhere tigiti wa matui wena kwe ingore tuoniteji piti mashungwa maligunani urorokana moya mangotore urudhere tigiti wa matui uyu mwiti yona gishambyo johithigana wishino dharia Kwere ingole ne shaitani etumetenge mali Nili nyorete fia kama tine tigiti wa godhiguru Wanagwa mudhara bebe Uhe anagwa ni Jesu Narwa narwa na mituki
Athi magacaria gwakwĩruga ngarienge ũkahĩndĩ o wĩgũĩte twagũtiga tũthiĩ na ndũcũi ibuia rĩmwe mbura yuraga athi magacaria gwakwĩruga ngarienge ũkahĩndĩ o wĩgũĩte twagũtiga tũthiĩ na ndũcũi niwaringĩrio mathitĩnji kũgera ũkongwo na kana heho icio no imakania cia caitani arorekana warĩa Aracalionge nĩguo marĩe rũgendo rũrũ rwĩna mathĩna tondũ gũtirĩ ũroiga ndararũthiĩ ũrĩa wamenya nĩarĩte tigiti aracalionge nĩguo marĩe bia rĩũrĩte na gatagatite narua na ihenya mũtharaba-inĩ kwĩgatĩra tigiti wa igũrũ na mwakinya thitĩnji kwĩruge umedishi fea maze kwanza harĩa hanyumania nĩ harerwo atĩ mũndũ amenya nĩ arĩte fea yake agetha ũrĩa ũngĩ nake marĩe menya ndũkarĩrwo fea menya ndũkarĩe fea tigiti wa gũthiĩ igũrũ narua na mĩtũkĩ thakame ĩyo ndĩmataga therio mehia na thakame mũrata ĩyo nĩyo fea thengio Stanley Njoroge kamũrigo oinĩte kamũrigo nĩ kameia ũcio mũrata nake nĩ Jesũ wangorire ndĩmũgwĩre akĩnjĩra nĩekũnjaũra we menyerere niĩ mũndũ akagerie kũnjĩra atĩ tũrĩe fĩa yakwa we warĩa yaku ũrĩa no hũne nĩ ũkona ũrĩa ũkona rĩrĩa Jesũ agacoka kũiyĩra managĩ make na managĩ nĩmo andũ arĩa anakũra wewe ona Miriam Mwanya makĩmoiga sijadishi fĩa thengio mũno makĩria asante sana ona Liz Wangũinĩ ndamuona mena imwana ciake Bezalel na Ephraim yera marathiĩ kũrĩa kanitha Peniel City Kiserian na mamu arĩ kũrĩa Gĩtũi Kahuya mũrangetagwo nyina wa Jane ageithĩke mũno na ahone na ihenya thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ. Pastor Wachira wa IPCA geithania IPCA kĩrayo thaya mwĩna Bishop Kariũki Mũrĩithi nĩ wa kuma kũrĩa Gĩthirũ ũthaya nĩ kuo gwa Pastor Kariũki thengio mũno makĩria asante sana. Miriam Mwanya kamani ndinoiga mũndũ arĩa niĩ mũndũ akageria kũrĩa fĩa nĩguo ndĩrahunjia kamwĩra mũtu asijaribu gũkura fĩa yake ndũkagerie kũrĩa fĩa wahota gwĩkora haceke na tũgũcokerie ngatho mũno kũrĩa gwa Facebook nĩ twakinyia followers 1 million Inooro FM and thank you so much we wothe ũtũrũmĩrĩire kũrĩa gwa Facebook ni muoto 1 million followers congratulations tiganiwe tũtingĩkinya hau no thiĩ na mbere na gũfollow na kurora maũndũ ũrĩa maikaire kũu kwa Facebook page ya Inooro FM asante sana na nĩ wega mũno na Ngai arokũrathima na arogwĩka maũndũ mega na motugi na mamagegania ona ni mũthoni wa Macharia njĩra fĩa yake intact amĩmenyereire mũno niĩ yakwa ndekerire kabangue niĩ ndikũrĩa fĩa mũnjia Mwangi Macembe ndageithĩka mũno wa njĩra wĩ mĩtambo-inĩ na Reverend Father Nicholas Kimani Njoroge wa St. Spiridon Orthodox Church kũrĩa Ũthĩĩrũ ũgeithanie mũno
tũgĩthiĩ wega na mbere ngũririkanie atĩ kũrĩa kwa Wingu gũkũ nĩkuo kwĩna matereba thomithie mena ũigĩrĩrĩku maratigĩrĩra nĩ wakinya kũrĩa ũrathiĩ, mĩrigo yaku nĩ yakinya, magũkua na ũbacĩrĩri mũingĩ, na nĩ atĩ kwĩgĩra na app ĩno ya Wingu gũthiĩ harĩa Play Store kana App Store ũmĩ-download, kana wandĩke SMS ya kiugo Wingu kũrĩ 20425, na nĩkĩo tũroiga Wingu, let's go. Muciĩ watu ginotana. Na kũrĩa gwachangamkia Krisio kĩguthũke na ihenya kũu. Ndoete kũneana 100,000 na nĩ ciaku. Na nĩ kũmenya Inoro na tabaira cio na memerekia Inoro na maũndũ mothe makoniĩ Inoro. Na ũgũthiĩ harĩa thimũ ũhũragĩra hihinya *236 *2# *236 *2# ũcokie ciũria ikoniĩ Inoro hũthũ mũno makĩria weterere 100,000 na cio thino gũkwĩra mecio thake na ũigĩrĩrĩki no arĩa makinyĩtie 10 na metĩkĩtio gũthaka changamkia. Christine tukienega telefone BCLB license number 0000297. Shesheni hakuhĩ nao. Na nĩ kwarĩ na mũteng'eri ũmwe na arĩ mũteng'eri njorua na teng'eraga mahenya maraihu kana maraya, arĩ long distance runner, na kwa mĩaka mĩingĩ mũno nĩ akĩte tizi, nĩ arĩte tizi, nĩ atuĩkanĩtie ng'ongo, nĩ ateng'eraga mũno makĩria, na nĩgetha akinyanĩrie gĩkĩro gĩa gwĩtwo agateng'ere mahenya ma kĩhĩtahĩtano ma kĩbũrũri, na gũgĩkinya atĩrĩ pare Kachumbiri, there at the pinnacle, I want to see Jesus. Harĩa Gacumbĩrĩ ndĩramuona Jesu, na no anjetereire ndĩkie rũgendo ahĩmbĩrie na moko merĩ anjĩre hurũke. Dr. Sarah K harĩa Gacumbĩrĩ, mandere mothe na thiothe na atwarithia boda harĩa hothe ũrĩ wĩkĩrĩte mĩtambo ya Inoro, Ngai mwega arokũrathima na arokũririkana. Jeremy Steve, Mary Waithera, Arubati Borokeritu, Bishop Gashawa Jiriri wa Stewards River Pentecostal Church. Na thutha thono ĩteng'erete kũigwata ĩgĩikara thĩ niĩ hurũke, no ningĩ thũ nĩ kũnyita nyambatĩte kĩrĩma kĩrĩ na hinya, na thutha thono ĩteng'erete kũigwata ĩgĩikara thĩ niĩ hurũke, no ningĩ thũ nĩ kũnyita. No harĩa ndĩrona Jesu, no anjetereire ĩkĩerũhe aembere ene na moko na njĩra Jesu wakwa no anjetereire ahurũkie mathĩna mothe ma thĩ, na anjĩra we mũtoria kwĩhe hinya gĩtũmi niĩ nĩnjũĩ. Jesu wakwa no anjetereire na aje ewe moto derona Jesu no aje tere quiero namoko
No sembe na aseme mimi mshindi. Inua sauti sema pale kilele namuona Yesu anafanya nini ananisubiri na mimi nifanye nini malize salama nikumbatie kwa mikono yake na sembe ne manatithero no igenie ndi mutoria rwimbo rwitagwo Gacũmbĩrĩ rwa Dr. Sarah K mitambo-inĩ ya Inoro na bwana John Thĩndĩ Kabaya wa kuria Kiambu nimekuona, asante sana. Abaitha ndiro kuhujia kuria PCA Kiambu Town Church, tuko pamoja na ikanitha wake muri Ezekiel Igesha Nyambura thegio ona mwatha Bobu nĩ ndakuona, asante sana. Na Samuel Kagiri Jega mwaka ũyũ mwerũ wa 2026 ona Susan Mobi thegio mũno makĩria, ona mwarimũ Benson Dugire wa Gĩcũĩ arĩ Karide Village na andũ othe ake. Sanixon Iboro wa Dugire wa kuma kũrĩa Kĩndaruma, asante sana, urathimwo. Uso wako boka thegio nĩ ndakuona, God bless you and do you good. Tugithie na mbere na kanitha ũyũ, tugithie na mbere na kwĩhoka Mwathani, tugithie na mbere na gwĩtĩkia Mwathani na team blessed and favored. Nĩ ndĩrona Jesu harĩa Gacũmbĩrĩ na no anjetereire ndĩkie rũgendo maũndũ magĩre kwagĩra mũno makĩria, na kũrĩa gwachangamkia Kristi ndũkĩohe na jamu ngiri cia kuigana. Na nĩ kũhũra thimũ harĩa ũhũraga thimũ *236 *2# ũcokie ciũria hũthũ ikoniĩ Inoro. Warĩkia kũicokia ũguo nĩ wetereirwo nĩ ciringi ĩngĩ na ĩngĩ, ciringi 100. Changamkia Kristi nĩ tũkĩonega telefoni BCLB license number 0000297. Mushi watu ginotana na harĩa hagerekano tũgũtiganĩire harĩ mũteng'eri ũyũ wa mahenya marĩa maraihu na nĩ atĩ agĩharĩria mũno ũhoro wa gũteng'era ihenya rĩa harĩrio rĩa inene mũno rĩa kĩbũrũri. Na mũthenya ũcio wa kĩhĩtahĩtano mbura nene nĩyoirire kũrĩa gwagĩteng'eragĩrwo gũkĩgĩa na ndoro na mũconjo, ona ateng'eri aingĩ amwe makĩremwo nĩ gũteng'era magĩthiĩ kahora, amwe magĩikia moko makĩrĩkania na ihenya. Na marĩ gatagatĩ-inĩ mateng'erete, mũteng'eri ũyũ agĩteretha kĩhũra nyororoka akĩgwa, iru rĩake rĩkĩgurario rĩkĩambia kura thakame, uniform ĩrĩa ekĩrĩte ĩkĩihũra matoro na kĩrĩndĩ gĩothe kĩrĩa kĩarĩire mahenya mau gĩgĩkira. Na andũ arĩa akũrora ũgima wa mwĩrĩ wa teng'eri makĩmũrũgamia makĩmwĩra atige gũteng'era, nowe akĩrũgama akĩhanda wega akĩhũra mũtacũ akĩambia kumĩria agĩthuagĩrĩra akĩhihagia na hinya o kahora nginya akĩrĩkia ihenya rĩrĩ arĩ wa mũthia. Na hĩndĩ ĩno arĩkagia harĩa hakũrĩkĩrĩria gũtirĩ mũndũ wamugĩrĩirie, gũtirĩ mũndũ wamũkenereire, ona gũtirĩ ngerenwa yekĩrirwo ngingo yake, no coach akĩmũkora na mũkora akĩmwĩra atĩrĩrĩ, ũmũthĩ ndũnahotana ihenya, no he kĩndũ kĩngĩ kĩnene wahotana. Kĩmwĩra nĩ ũhotire mũgambo ũrĩa hĩndĩ ĩrĩa ũgũire, hĩndĩ ĩrĩa ũkurumanire, hĩndĩ ĩrĩa ũterethire, mũgambo ũcio gũkwĩraga ndũgathiĩ na mbere nĩ ũhotire, wokĩra na watacũkia na wathiĩ na mbere na ihenya. Na mĩeri igana ũna thutha gũkĩgĩa ihenya rĩngĩ rĩa harĩrio gĩa gĩbũrũri, na mũteng'eri ũyũ agĩcoka na hinya mwerũ na hinya mũirũ, hinya mwerũ mũno makĩria, na ũnjĩkĩre hinya mwerũ, na ũnjĩkĩre hinya mwerũ. Nacoka one na ũgĩ mũingĩ amenyete gũkena nĩ andũ arĩa mahetwo kũmenya, tondũ matikaotwo mbara-inĩ. Ona discipline yake yarĩ ya hali ya juu, na mũteng'eri ũyũ hĩndĩ ĩyo akĩrĩkia namba ĩmwe. Mũrũ na mwarũ wa ithe witũ, kũhotana to hĩndĩ ĩrĩa waneo ngerenwa, kũhotana to rĩrĩa wakinya harĩa namba ĩmwe gwatuĩka kĩmuonei ũrĩa werĩtwo nĩ agatoria nĩ atoria, muonei arũgamĩtio, ũyũ nĩwe mũhotani. Aca, rĩngĩ na rĩngĩ kũhotana na maita maingĩ
nĩ ũhoro wa kwaga kũreka kũhotwo, nĩ ũhoro wa kwaga kũreka gũtorio, nĩ ũhoro wa kwaga gũthikĩrĩria mĩgambo ya kwĩra ndũngĩhota. Kũhotana nĩ ũhoro wa kwaga gũthikĩrĩria mĩgambo iyo ĩrakwĩra wĩ mũhote, nĩ ũhotirwo, tigana na ihenya, tigana na biacara ĩyo ũrenda, tigana na gĩthomo, tigana na ũndũ ũcio ũreka, tigana na ũtungata ũcio ũratungata. Aca we ndũngĩhota, gũtirĩ, ndũrĩ mwĩte, ndũrĩ na rĩtana, ndũrĩ na ũhoti. Kũhotana nĩ kwaga gũthikĩrĩria mĩgambo ĩyo ya gũkũraga ngoro, na ya gũkwĩra ndũngĩtoria, na ya gũkwĩra ndũngĩtobora, na ya gũkwĩra hauwezi. Mũrũ na mwarĩ wa ithe witũ, otorĩa Paulo andĩkĩire Akorintho marũa ma mbere mũrango wa 9 mweri wa 12 atĩ na ũndũ ũyũ andũ arĩa othe mateng'eraga, kana thĩinĩ wa ihenya ateng'eri othe nĩ mateng'eraga, no mũndũ ũmwe nowe wamwakagĩra kĩheo. Teng'era na njĩra ĩrĩa gũtũma wamũkĩre kĩheo, ona rũgendo-inĩ rwa wĩtĩkio no taguo rũtariĩ. Thiĩ na mbere na kũgĩa na hinya na kwĩyũmĩrĩria, thiĩ na mbere na gũcũthĩrĩria Mwathani, thiĩ na mbere na kwĩhoka Mwathani, thiĩ na mbere na kũmenya atĩ gatagatĩ-inĩ ka maũndũ mothe no gũtoria, ndũgũkua ngoro, ndũkũrwo nĩ hinya, nĩ kwĩyũmĩrĩria, nĩ kwĩhe hinya, ona kwaritũha, ona kwarũra, ũgatoria na ũgatobora. Ahotani arĩa ma monekanaga hĩndĩ ĩrĩa gũtarĩ mũndũ ũramahũrĩra hĩ. Ahotani arĩa ma monekanaga hĩndĩ ĩrĩa meyũmĩrĩria, magũthikĩrĩria mĩgambo ya kũmoraga ngoro, na matuĩka andũ a kwĩhoka na gwĩtĩkia Mwathani atĩ nĩ megũtoria na magatobora. Ona rĩu twĩrĩgĩrĩire thũmbĩ ĩrĩa twĩnaga, thũmbĩ ũtorie rĩharĩrĩirio nĩ niĩ ngamĩnia matu-inĩ, Shaitani nake na njamba ciake magaconoka ngĩmĩinia. Haleluya. Na kweri mũndũ ũtoĩ ndoĩ, na ndoĩ ti wega, ndatũire itoĩ na ndioĩ, na ndiamenyaga atĩ ndioĩ, no rĩu nĩ ndamenya atĩ gatagatĩ-inĩ ka mothe no tũgũtoria, no tũkũhotana, na no tũgũtobora thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe na rĩa Mũriũ na rĩa Roho Mũtheru. Ameni. Tũgĩthiĩ na mbere na kanitha ũyũ wa Kĩmũrĩ kĩa Inoro, mũciĩ nĩ wa Ũtugi na Ũtana. Ona Sir James nĩ ndĩramuona haha agĩtũririkania tũtũragio nĩ kwĩyũmia o hamwe na tha cia Ngai. Ĩno thĩ ndĩrenda mũndũ gũkua ngoro na ihenya, hii dunia haifai. Ĩno thĩ ndĩkwenda mũndũ gũkua ngoro na ihenya, na Sir James nĩ agũtũringithĩria. Tũrahoera your brother Sir James ũgwĩtwo mũitho ũrĩa mwĩnake kũrĩa India, ũkoretwo na thĩna wa thyroid cancer, onake tũramũhoera kũhona kwa naihenya thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo. Mũthikabu Mwangi Zakayo nĩ egũkorwo agĩtũhunjĩria, no mbere yo Ng'ang'a wa Njoroge atanoka, nĩgetha tũmenyithie marĩa tũharĩirie thaa rĩhanda hamwe na marĩa tũharĩrĩirie. Maya nĩ mamwe ma marĩa tũkũharĩrĩirie metha-inĩ itũ ya mohoro, ũkĩreherwo nĩ Cooperative Bank MSME Loan. Na mamwe ma marĩa Ng'ang'a wa Njoroge anatũharĩria nĩ atĩ imwana igĩrĩ gũkua igĩthambĩra ndururumo-inĩ ya Mauo, Kabete, Kiambu. Mũtumia kũraga mũthuri wake mwena wa Mwea, Kĩrĩnyaga. Na ngarama nditũ ya gĩthomo kũhingĩrĩria arutwo aingĩ kũingĩra mathukuru-inĩ ma secondary macio na mangĩ maingĩ nĩ ithaa rĩhanda na James Ng'ang'a of Njoroge. Macio nĩ mamwe ma marĩa tũkũharĩrĩirie metha-inĩ itũ ya mohoro, wareherwo nĩ Cooperative Bank MSME Loan. Nĩ ũrabatara ngombo cia gũkũria na gũtwarithia biacara yaku na mbere. Amũkĩra MSME Loan kuma Cooperative Bank, ũhote gũcokia stoko yaku na ihenya, ona gũkũria biacara yaku. Mũhũri wa biacara, ndũkendie kĩndũ hatari, ihũrie stoko yaku na Cooperative Bank. Cooperative Bank, we are you. Shesheni hakuhe nawe. Mũndũ ngwenda kwarĩria, o ũcio mũthinĩkanie, o ũcio thecetwo ngoro, nĩ mĩario mĩũru ya andũ, wĩre hinya wa gũtoria, nĩ ũrĩa umaga na thĩiniĩ, tiga gweterera opinioni ya arata kana andũ anyu.
ino thinde kwenda mundu wa gukua ngoro na ihenya tuturagio ni kwiyumia ona ninge kwihinya ino thinde kwenda mundu wa gukua ngoro na ihenya orwo Jesu ndeumirie amenya kuria ciaritwo ni Maria na Juthufu na Maria ciaria kawaida era nduwe ni ndungata magathe koro gutheka makeranaga kagitheti kahi karia kabudi wa mbao tuturagio ni kwiyumia o hamwe na tha cia Ngai ino thinde kwenda mundu wa gukua ngoro na ihenya tuturagio ni kwiyumia ona ninge kwihinya ino thinde kwenda mundu wa gukua ngoro na ihenya Sabenya tondo iraga na Ngai amwaire oguo na kimutwa muonokia wa ciana cia Isiraeli eturu ndari muthomu Jesu akimwitoro oguo riu rekodi-ini ciothe ici ni njamba cia Ngai tuturagio ni kwiyumia o hamwe na tha cia Ngai ino thinde kwenda mundu wa gukua ngoro na ihenya tuturagio ni kwiyumia ona ninge kwihinya ino thinde kwenda mundu wa gukua ngoro na ihenya nikuri Ngai matu-ini muingia wa ciiraniro ingiuga ndari anjerera ona we no agucerere no ni harabatarania we umie na mweterere Ifurahimu na Sara ni aya uhoro uyu tuturagio ni kwiyumia o hamwe na tha cia Ngai ino thinde kwenda mundu wa gukua ngoro na ihenya tuturagio ni kwiyumia ona ninge kwihinya ino thinde kwenda mundu wa gukua ngoro na ihenya tuturagio ni kwiyumio hamwe na tha cia Ngai ino thinde kwenda mundu wa gukua ngoro na ihenya na ndugakue ngoro na ihenya geria ria mbere ria keri wiyumie biu wikire hinya na ni ugutoria na ni ugutobora na ni gukwagira nake Ngai agathwo maundu-ini mari mothe na ikiro-ini ciothe thegio Juliana Jerry wa Wahome God bless you and do you good ona mari kuria kwa YouTube ya Inooro FM God bless you na amurike maundu mega na motugi na magegania tugitwarana wega kanitha-ini wa kimuri kia Inooro riu hatiri undu ungi riu twarikia kuigua kihunjio tuingira irungo ria muthia ciringi ingi nengi ciringi ngiri igana rimwe ni igwetereire kuria gwachangamkia Krisi *236 *2#*236 ucokie ciuria huthu ikonie Inooro riu gwetera ciringi ngiri ingi nengi ciringi ngiri igana rimwe na changamkia Krisi ni tukienega telefoni BCLB license number 000029 7 na goko ni kwa Inooro Shesheni hakuhe nawe rĩu tũigue tũkĩhunjĩrio nĩ Bishofu Mwangi Zakayo ũrĩ harĩa hothe ũrĩ Naomi Kamau asanti sana Kĩonyo Police Station Kinyui ati maroria sadaka megoikia ithandũkũ rĩrĩkũ asante Mwathani arogocwo Bwana asifiwe. Happy New Year. Nidakugeithia we muthikiriria wakwa. Ndakugeithia na ngeithi cia mwaka mweru. Mwathani arogocwo. Njĩtagwo Bishop Mwangi Zakayo na nidoka nigetha twarie kiugo kia Ngai nyumiririe ngoro yaku na njoke ngutangathire maundu mega mari ugucemania namo mwaka uyu. Ngenaga rĩrĩa rĩothe nguona kanya rĩrĩa rĩothe Ngai akuhe kamweke ga guthoma kiugo kia Ngai. Nĩnjũkaga nĩgetha mĩtambo-inĩ ĩno tũkagayana kiugo kia Ngai nawe
tukombaniriria ngagwikira hinya ngakwariria ciugo cia Ngai tondu ciugo cia Ngai ingiario nake mundu acietikie thiini wake atari nganja ni itumaga maundu manene mekike. Nune tukirugite mwaka mweru twi mwaka wa 2026 kuria turetikia na tukahoya Ngai atume mwaka uyu wagirira muno na tukirathimo kia Ngai the Ngai Murio na Ngai Roho Mutheru kirotwikane igai ritu mwaka uyu na nigucokeria Ngai na ndimutie ni tondu wa kanya karia he njoke nguthomere muraini umwe wa kiugo kana nguthomere kiugo kia Ngai njoke nguheo tauku wa maandiko na uria Ngai ekunjira ngwire uguo noguo ngukwira. Koguo ndigukwihoya hari uri muthikiriria wakwa witikire tu tutwarane thi ya kiroho nigetha twarie ciugo tondu kugerera kiugo kia Ngai maundu manene nimekikaga. Maandiko moigaga atiriri naguo ndu uria wothe mukagweta mukigwetaga ritwa riakwa ningauhingia. Na riu ninjui ciugo cia Ngai tondu imuoyo uria wothe tugutangatha uria wothe tukugweta iguru nirikuigua na iguru nirigucokia. Ndakwira njitagwo Bishop Mwangi Zakayo ndi muhonoku na Jesu ni mwathani ndungataga na kanitha wa Priesthood mwena wa Kiambu no njitikiria nguhe kiugo kia mwaka uyu mweru wa 2026. Maandiko thiini wa Kiambĩrĩria 18 kuma muraini wa kenda maandiko makoiga atiriri Genesis 18 verse 9 maandiko ma Ngai marauga atiriri nao makimuria atiriri eha Sara mutumia waku nake akimacokeria atiriri ekuria hema-ini. Umwe wao akimwira atiri thutha wa mieri kenda kuma riu ningacoka na mutumia waku Sara niakagia kana ga kahii. Ningwenda tutwarane nawe thiini wa ciugo ici gituike kiugo giaku kia mwaka uyu. Maya maandiko mararia uhoro wa araika aria macerire kwa Ibrahimu mucii amanyita ugeni amatuga makiruthiriria makiona utugi uria muthuri uyu watutiga naguo nitubataire twarie kiugo gia gutuma kugie na kindu na macuthiriria makiona he kindu kimwe matarona. Mationaga mutumia wa Ibrahimu wetagwo Sara tondu akoretwo ehingirite nyumba ya na thiini ni undu wa guconoka gwake na ni tondu wa thina waturitio muhinyiriirie kwa ihinda iraya. Maandiko ma Ngai maugite atiriri Sara ari mukuru na ndagiaga mwana na koguo kiria kiari giconoka hariwe ni kwaga mwana. No riria araika aya marĩire makiigua nimekwenda kũrathondu nimekwenda gutanga thondu makiuria Ibrahimu eha Sara mutumia waku. Nake Ibrahimu akimera atiriri ekuria hema-ini nikuo aikaire. Nake umwe wao akimwira thutha wa mieri kenda kuma riu ningacoka na mutumia waku Sara niakagia na kana ga kahii. Ririkana turathoma thiini wa Kiambĩrĩria 18 muraini wa kuma kenda maandiko marakira makauga araika aya makiuria Ibrahimu atiriri mutumia waku Sara ri eha. Nake Ibrahimu akiuga ekuria hema-ini. Hema ni kundu kuria mundu atonyaga akehingira nikuo ri ehithite tondu ndendaga mundu ngimenya thina wake ni akurite na ndarikana. No muraika wa Ngai nikuria aroria eha Sara mutumia waku. Ndira gukuhe ndumiriri ino ya mwaka uyu Ngai ni egukorwo agigutumanira na aria maritumagwo mariukaga makoria eha tondu iguru ringi gutumanira no nginya riarie. Kiria kiratuma araika morie eha Sara ni tondu na iguru rirenda kwaria. Mwaka uyu urotwika mwaka waku wa kirathimo. Mwaka uyu urotwika mwaka waku wa gutumanirwo ni Ngai. Mwaka uyu urotwika mwaka uria Ngai egugutumanira nigetha maundu mega mekike. Eha mutumia waku uria wetagwo Sara. Nake Ibrahimu akiuga ekuria hema-ini. Na tondu ndumiriri ya muraika yumaga kwi Ngai muraika wa Ngai akiuga ningacoka ihinda o tariri. Nake mutumia waku Sara niagakorwo agite na kana ga kahii. Ndenda gukwira atia Ngai uria ukomandaga season and time angiuga muthenya waku ni umuthi gutire mundu ungieheria. Angiuga ihinda riaku nirikinyite gutire mundu ungikararia. Angiuga it is your season gutire mundu ungikararia. Ndagigutangathira
ati mwaka uyu wa 2026 Ngai uria watumanira Sara arogutumanira, Ngai uria watumanira Ibrahimu arogutumanira. Tukianjiriria mwaka uyu ndagutangathira ati ni ukuona wega. Tukianjiriria mwaka uyu ndagutangathira kiria utari Ngai ni agutuma wamukire. Icera ria mundu gwitwo amuraika kwa Ibrahimu ligituma Sara agakua nda na aciare kana gakahi. Ni tondu wa guthikiriria na guthikiriria mitambo eno ndagutangathira mwaka uyu wa 2026 kiamba kia Ngai kirotwika gia gukuonekanira. Jehova Ngai arokurathima na mirango yaku irohinguka. We mwaka uyu ni ukuona wega. Mwaka uyu ni ugucemania na guoko kwa Ngai. Mwaka uyu kiria utari Ngai ni agukuhe. Ngai agicommand muraika wake nake muraika agitangatha ati Sara ni ekugia mwana. Maandiko 13 turauga atiri nake mwathani akiuria Abrahamu atiriri Sara atheka na euria kana no ahote kugia nda na kugia mwana mukuru niki. Nake muraika wa Ngai na maandiko makauga Maandiko 14 kuri undu mwathani atangihota gwika ni ngacoka thutha wa mieri 9 otoguo ndoiga na Sara ni akagia na kana gakahi. Ndoka gukwira atiriri maundu maria monekaga ta matangihotekeka macio ni mo Ngai ekaga. Kiria giothe urabatara Ngai no ahote gukuhe. Sara aratheka tondu ni mukuru akona ndangigia mwana. Kwemena gwake kuratumone ndangigia no maandiko maroria atiriri ni kuri undu Ngai witu atangihota gwika. Ndoka kuga gutiri uguo rehoka Ngai ri ni egwika na ni ekuhingia. Ngai akurathime makiria muno mwaka uyu wa 2026 na kiria giothe werireirie Ngai arokuhe. Njetagwo Bishop Mwangi Zakayo na ndungataga na kanitha wa priesthood mwena wa Kiambu. Ungienda gutucerera kanitha wa priesthood ukamwena wa Kiambu uria kanitha wa priesthood wa Kamutini na Ngai ni egukurathima. Ndagutiga na ciugo ici na ndakuhoera Ngai ati mwaka uyu Ngai arotuma ugie na kiria wonaga totangigia. God bless you. Ngai akurathime ona ni tondu wa guthikiriria. Ngai agwike wega. God bless you. Amen. God bless you too. Muthikabu Mwangi Zakayo ni kiugo kiega na Ngai ni agutwikira na tuonekanire na atohumbe mitheko na gikeno otoria kire Sara ona ari mukuru. Ritwa ria mwathani rirogocwo kanithani wake Murikia Inoro jetagwo Bwana wa Inoro. Ndungata ya Ngai muturu wa mwiro thengio ni guthura Inoro FM. Ngai arogutungia munyaka wa Jerusalem kuria gwa Facebook no tukinyetia rumiriri milioni imwe ni twa makinyia rucini rurwa umuthi. And congratulations to Inoro FM ona kuri we wothe ukoretwo giturumirira. Ngai arokurathima na arogwika maundu mega gatagataini ka macio mothe na gatagataini ka maundu maria mekuona maria marathie na mbere. Ngai ni mwihokeku na ni mwega na ni mutugi. Turaruga irungo ria muthia riri na maundu maingi muno torira DJ Mark George Musabe in the mix. Rina kionoko mitani gukorwo gikunengera ngiri cia kuigana rimwe cia Changamkia Krisi. Ene une kuguthuka na ihenya ni ndagika cia muthia gutharana mai na thambiri kugerera *236 *2# ore *236 *2#. Ucokie ciuria ikonie Inoro FM weterere ngiri igana ithaa riri na ni ati Changamkia Krisi ndigathakwo mutakithimia 18 na cio no kuire mecirio thake na uigirereki. Changamkia Krisi ni tukienega telefoni BCLB license number 0020297. Ng'ang'a of Joroge is in the house. Oh yes, asante sana Reverend. Karibu sana. No tuthie cioro wega. Neguo. Ndakorwo ndagithikiriria muthikabu Mwangi Zakayo. Neguo. Kuria Kamutini. Neguo. Na agituhunjiria wega rucini rwa umuthi na kirathimwo muno. Neguo. Ageithania kuria kanitha-ini wa Kamutini. Neguo. Nikuo by the way DJ Covenant athomaga. Neguo ndatigireire ona Mwangi wa Zakayo akiamurwo ria mbere gutuika pastor to ndathiete ri. Neguo DJ Covenant onire kanitha aturite ari ungite agitagwa guthie. Ari mucangacangi. Ari Muyahudi mururi tari aria meragwo aria skevaria. Ndamenyaga irionete. Eni. Kuri agiria gukora gutora mushirika kou. Eni. Na wake mugunire. Ndamuteithirie. Mugunire. Eni. Ni abataire riri. Eni. Arute cia eyes. Eni. For the eyes. For the eyes. Riu no tuthiete oro wega. Neguo. Murugu itu kinuthia turio kuria Ngong'uri. Aranjira ni amenya uria njitagwo maritwa mothe umuthi. Aya. Tondu kaimaga atia haria M-Pesa-ini. Ni amenya. Yo ahene okuria ndia kuriri magata. James. Ni James Ng'ang'a Joroge. Mundu na meyo cio. Ni.
Rĩu nĩ akĩmenya ũhoro. Rĩu nake Njoroge waku rĩ. Rĩu no rĩu to no agakũrwo nake rĩ. Rĩu tondũ wakorwo agĩtagwo ithe wa James rĩ. Na agĩtagwo ithe wa Jemithi. Ithe wa Jemithi. Ithe wa Jemithi rĩ. Ithe yarĩ mũmemerekia wĩ gatũ. Mĩaka mĩingĩ mũno. Arokinyanĩria mahoya macio. Yathirire. The name of the Father, the Son and the Holy Spirit. Ukaheaga na ng'ano ciaku ta the pyramids of Egypt. Na by the way hwaĩ mũmisiri onete mwaki. Akundĩtio mwaki nĩ mũ Nigeria. Rĩu ona ũmũthĩ rĩ ndiramenya ũrĩa gũgũthiĩ. Ũmũthĩ nĩ kũhiũ. Nĩ kũhiũ no Morocco rĩ. Tondũ wa home advantage. Morocco yahota kũrĩa. Iyo yahota kũrĩa. Yahota kũrĩa. Gĩthima mbũri kĩroiga nĩyo. Na kanitha-inĩ tũtikona ithima mbũri we. Kahinya nĩ thaitha. Heria ithima mbũri kanitha-inĩ na ihotwo. Uramenyithio nĩ Inoro FM. Twĩ haha nĩguo tũkũmenyithia ũrĩa kũrathiĩ na mbere gũkũ bũrũri-inĩ na nja wa bũrũri, tũgũcanjamũre na tũkũnore meciria maku kũgerera tabarĩra-inĩ citũ itiganĩte. Inoro FM nĩ itaĩrĩro rĩa ũmenyo na ũũgĩ. Inoro Ceceni hakuhĩ nawe. Inoro FM. Ona mburo kairĩte Inoro noyo ĩracina mũhu. Inoro FM. Inoro rũcinĩ. Mwana igĩrĩ gũkua igĩthambĩra ndururuma-inĩ ya Mau kũrĩa Kabete kaunti-inĩ ya Kiambu. Mũtumia kũraga mũthuri wake mwena wa Mwea kũrĩa kaunti-inĩ ya Kirinyaga na ngarama ndĩtũ ya gĩthomo kũhingĩrĩria arutwo aingĩ kũingĩra mathukuru-inĩ ma senior school. Simon ya mundiro kahiyo kakerea kangoro ni muka ana makako ni ngirwo story tonda kithia hau kirafu na ndero ni aria ene kirafu kiuwe manjira amuthecire ora ete maihenya nja na riria kagetereire maume kona matirauma niguo kambatire gathi kugwo ria gwathie koguo twakihurirwo thimu twerwo twana ni tukiguire hau ni twathie na ciana icio ni ciarutwo ikiwa tutire twaigwa kinya bucket ta ici cia cuma ni irabatarania kwina mathanduku kwina buku mutorira ni muritu mbere ni ku recruit members thini wa kiama gitu na county ya Murang'a ni qualified is already qualified in the membership as per the office of the register of political party. Thaa ithatũ cia rũcinĩ mũkĩra ngeithi ciakwa na ngũnyĩte ũgeni metha-inĩ itũ ya mohoro gũkũ nĩgwo ceceni hakuhĩ nawe Inoro FM njĩtagwo Ng'ang'a wa Njoroge. Gũkirĩte itũria kĩeha itũra-inĩ rĩa Rũkũbi kũrĩa Kabete kũrũmĩrĩra ikuũ cia ciana igĩrĩ thutha wa gũtongwo nĩ mũtino wa kũgwa ndururuma-inĩ ya rũĩ rwa Mau. Kũrerĩkana ciana icio cia tũhĩ cirendaga gũtubĩra ĩndĩ iratorio nĩ ũriku wa maĩ ma ndururumu ĩyo ĩrĩa aikari moigĩte ĩkoretwo ĩgĩcangĩra mĩtino ya mũthemba ũcio. Mĩĩrĩ ya tũmwana tũu nĩ ĩrutĩtwo na gũthambĩrio mocarĩ-inĩ ya thibitarĩ wa Kikuyu. Rĩrĩ maobitha a borithi mambĩkĩte gũtuĩria mwandĩki witũ Charles Gĩkunga wa Kariũki arĩ na ũhoro ũyũ wa kĩeha. Ciana igĩrĩ cia tũhĩ nĩ ikuĩte thutha wa kũhorokera ndururumo-inĩ ya rũĩ rwa Mau Rũkũbi Kabete. Alisema kuna watoto wako kwa damu, hakusema hata kudrown. Kuna watoto wako kwa damu hapa, hebu fanyeni aje mkuje. Sasa ningepatia baba jenga akaongea naye akamueleza everything. Sasa suye ciana icio ri turamenyithio cikumite kũrĩa kanitha-inĩ Kĩrĩra na ciarĩkia maũndũ ma Kĩrĩra nĩguo cithire kũrĩa guo ndemu gwĩthambĩra. Twethambĩra na twakĩhota kũruta ciana icio. Ciganire cirĩ ciana ithatũ. Koguo nĩho thĩna ũkĩire ciarĩkia thĩinĩ wa Kĩrĩra kĩrĩa mauma thĩinĩ wa Catholic. Ciana ici irathiĩte gũthambĩra thutha wa kũrĩkia gũthomithio Kĩrĩra kĩa ndini kanitha-inĩ wa Gathoreki wa King'ero na thutha mareciria gwĩkenia harĩa maratũngirwo nĩ mũtino ũyũ. Kũringana na MCA wa wodi ya Gĩtarũ Jane Thogori, ciana ici itirarĩ na ũmenyo wa harĩa marathiĩte gũtubĩra na nĩguo maratũngirwo nĩ mũtino ũyũ. Kamwe gatinaingĩra gatigwo na rĩrĩa kagetereire maume kona matirauma nĩguo kambatire gathi kugwo ũrĩa gwathie. Koguo twakĩhũrĩrwo thimũ twerwo twana nĩ tũkĩgũire hau nĩ twathie na ciana icio nĩ ciarutwo na twĩ gũkũ borithi rĩu
niguo turakibanga nigetha aciari makimenya uria ciana icio ikuigwo ni twacitwara ni ciatwarwo St Teresa na riu ni mibango kuma hau. Aciari maracokire gukinyirwo ni ndumiriri ya kwaga gwa ciana ici gwatuka na mĩĩrĩ ya tũhĩĩ tũtũ gucoka kurutwo ndururumo-inĩ ĩno. Aikari marenda ĩirigwo na kugitirwo kuona ti rĩa mbere mĩoyo yũrĩire haha. Mĩĩrĩ ya tũhĩĩ tũtũ ĩrutĩtwo nĩ athambĩri kĩũmbe a kwĩrutĩra na gucoka gutwarwo nyũmba-inĩ ya kũiga mĩĩrĩ ya St Teresa Kikuyu gũkũ ũthuthuria makĩria ũkĩanjĩrĩria. Tagwo Mbugua wa Chege kana Pedro Fugu. Andũ aingĩ nĩ magwĩte ndemu ya aingĩ mũno na magakwĩra hau tũtetera makĩria ma 30 handũ hau ndemu-inĩ ĩyo kũrĩa mwena wa Ndongoro Kabete, nigetha fence na hekirwo gate nigetha mũndũ wothe ndagathiage hau tondũ nĩ kuĩte andũ aingĩ mũno na mĩoyo mĩingĩ hau mũno. Handũ-inĩ ha Inoro FM kuma Rokobi Kabete kaunti-inĩ ya Kiambu, njĩtagwo Charles Gĩkunga wa Kariuki. Itoigire Kirinyaga kuria nakuo mũndũrũme wa ũkũrũ wa mĩaka 33 nĩ oragĩtwo nĩ mũtumia wake na njĩra gũthecangwo na kahiũ itũũra-inĩ rĩa Musa Ngondi Nyangatĩ kũrĩa Mwea. Kirinyaga Simon Ngugi erikanĩte arathecirwo kahiũ ka ngoro nĩ mũtumia wake nĩwe Doris Nyawĩra ũrĩa ũracokire kwĩneana kũrĩ maobitha a borithi ceceni nini ya Kĩmbĩmbĩ. Andũ a bamĩrĩ moigĩte recio nĩ marakoretwo na ngucanio cia kĩmũciĩ, borithi rĩu makĩambĩka ũthuthuria wa ngero ĩyo torĩa Johnson Mũrĩithia aratumenyithia. Rĩu mutumia angiona Simon athitwo etagĩrwo twĩra tũmwe twa mũgũnda nĩ mũthuri wakwa nĩ athiaga akamunegena akamwĩra uma maraya no ti kĩndũ gĩkuo kĩama nĩ ũndũ wa maheni. Simon gũkorwo akoragwo agĩcarĩria ciana ciake tondũ na ciana ithatũ. Nĩ ũngĩbewa riboti nyuma kwa neighbor mũthuri mũratha waku. Nĩ andũ a nyũmba ya mũtigaire Simon Ngugi wa mĩaka 33 kuma thĩinĩ wa itũũra rĩa Musa Ngondi thĩinĩ wa location ya Nyangatĩ magĩtarĩrio ũrĩa akorirwo agĩcemania na gĩkuũ gĩake thutha wa gũthecwo kabiũ ka ngoro nĩ mũtumia wake. Hamarĩtwo makothi etagwo Gladys Wangari Njoki na mũthecwo nĩ etagwo Simon Ngugi Njoki, nĩ brother yakwa na nĩ mũkũrũ gwitũ. Niĩ ngĩigua ũrĩa gũthire hũrĩirwo thimũ nĩ cũcũ wao manjĩra tũcemanie Kĩmbĩmbĩ. Simon amundirwo kahiũ ka kĩrĩa ka ngoro nĩ mũka. Nĩ kwĩrĩkanĩte Doris Nyawĩra nĩ makoragwo magĩũkanĩra mavinda kwa mavinda na mũthuri wake na thutha wa kũmũtheca kabiũ ka ngoro aracokire gũthiĩ thĩinĩ wa police post ya Kĩmbĩmbĩ. Ndikuona nĩ rita rĩa mbere tondũ Simon ti mũndũ wa gũtukĩrĩrwo, nĩ mũndũ endete wĩra wake by the igĩrĩ akoragwo nyũmba tondũ nĩ mũndũ wa kĩrabu. Ndana makako niĩ ngĩrwo story tondũ ndakĩthiĩ hau kĩrabu na nderwo nĩ arĩa ene kĩrabu kĩu manjĩra amũthecire ora ete maihenya theceire hau mũrango-inĩ kwao. Gũkũ mũtumia agĩtwarwo thĩinĩ wa police station ya Wang'uru kũrĩa arathiĩ na mbere na gũthuthurio o vamwe na kabiũ karĩa arakorirwo akĩbũthĩra gũkorwo gakĩonekana. Andũ a nyũmba ĩno rĩu matigĩtwo marĩ na kĩgirĩko kĩnene torĩa John Wangai aratarĩria. Niĩ no kanjokire ndakora mũrata wakwa te pamoja ambe wiki yake namwĩra ũrugo njĩrire kendeng'ere Kĩmbĩmbĩ tondũ mũtumia nĩ kuetwa. Niĩ ndĩ na wero riboti gũkũ niĩ njĩrirwo nĩ mũtumia njĩra atĩrĩ ũka ndĩrigua mburatha nĩ amundirwo na kabiũ Kĩmbĩmbĩ ũka ũndũ ware. Rĩu ndakinya Kĩmbĩmbĩ kĩndũ kĩa mbere kĩrĩa njĩkire niĩ ndĩ nagia binya wa kũingĩra kũrĩa arĩ nyambĩrĩrie kũgitĩra mũtumia wakwa tondũ ndĩkwendaga amenye kaũndũ kau gega kũmũhutia ngoro tondũ nĩ mburatha yake. No baadaye nĩ acokire kũmenya. Ũguo tũkĩthi kuona mwĩrĩ nĩongorire mwĩrĩ wa Simon mburatha-inĩ rũu ũmũmunde kabiũ gaka ka ngoro. Riboti Inoro FM kuma thĩinĩ wa itũũra rĩa Musa Ngondi thĩinĩ wa ward ĩno ya Nyangatĩ Mwea kaunti ya Kirinyaga, njĩtagwo Johnson Mũrĩithie. Inoro ceceni hakuhĩ nawe. Toigire Naikuru kũrĩa mũingĩ na atongoria kaunti-inĩ ĩyo nĩ marutĩte maita ikinya rĩa thirikari nĩ kwegemia waki wa reri ya kĩrĩu SGR na kwaga ũkuruhania kũrĩa mũciĩ wa Naikuru. Mũcoro-inĩ wa reri ĩyo ĩrĩa yerekeire kũrĩa kaunti-inĩ ya Kisumu ũthengetio kũhĩtũkĩra kũrĩa mũciĩ-inĩ wa Naikuru ĩkĩrĩkana kũhĩtũkĩra kaunti-inĩ cia Narok, Bomet, Rondomwe na Kericho. Nĩ ndeto ĩng'ũrĩkĩte ikaria kũrĩa Naikuru makĩorota President William Ruto ũrĩa ũkoretwo akĩmerera reri ĩyo kũhĩtũkĩra mwena ũcio nĩguo kũhũthia mĩhang'o ya biacara
Kenya na muingi uritie minister wa iganda na wonjoria ri Kinyanjui areria president niguo ndukae gutunyukithio tabarire yo iria moigite ri na uguni munene. Robert Wamaina niwe waraneirie nao. Wagi wa wigerereki gatagati-ini ga atongoria thure kaunti-ini ino ya Naikuru ni ndeto igiritanitio na njira njeru ya mugithi kwaga kuingira mucini uyu wa Naikuru. Tabarire ino ikiruga kaunti ino maitho-ini ma minister wa wonjoria ri Kinyanjui uria niwe wari gavana wa keri no uria warugamireire kwambatira gwa ikiro cia tauni ya Naikuru. Undu umwe na muthiriti wa hakuhi wa President William Ruto uria niwe gavana wa ihinda riri Susan Kihika. Ndagitari Peter Bae ni mutongoria guku kaunti-ini ya Naikuru. Atongoria aria thure wira wao ni guthi kumenya mibango ira bangwo magacora mbere magathi kure mageka rombe mundu akaroka rucinya akamenya ministry no nikireka ni bara ni mai ni bia hebia cirokire kuma World Bank mugathi ukarombe miradi yoke Naikuru. Riu thaici aikoro munadi tocio thaici guku ri guku twina bunge twina governor twina minister wa biashara aumite Naikuru. Atu acio the mareroreire nyamu igitwika ndi kugera Naikuru meroreire ikiturauga atiri likitukuru na atongoria mena capacity. Atongoria itu matina capacity ya guthoma maundu utuku na kunungira miradi kiuma muri mwe kigayo uri. That is one problem. Reri njeru ya SGR irogite mucii wa Naikuru thirikari igitanyo guthara kimanjika kia makiria ma bilioni 90 itegwicurania ciigi arimi a kaunti ino. Ahuria biashara na migunda ya mahua indo iria ciothe ciikoraga ikiumagario mabũrũri ma nanja ikihuthira barabara ya rami cierekeire mucii munene wa Nairobi. Ithuĩ no tuge that is not enough reason guku ithuĩ turi arimi tu investors tu maundu maingi na ithuĩ tungikana riria SGR ikugera guku ni tondu na tugikura ri ithuĩ ni twakoraga hindi iyo indo iria cirarutwo kuma Githumo ikarutwo kuma na Uganda ikarutwo kuma Tanzania igereire reri ino ya kawaida thaa ici agakona nginya arimi aitu ni mari na kindu tweta barter trade. Ni twerwo barabara ni rakiuma haria rironi ukite hitukire guku reri ino ni ngianyihanyihia jamu iria ngiakorwo kuo barabara ona yakorwo kuo na yaneneha wa mbere ngari no irathi kiongerereka undu uria ungi ono kukura kwa Naikuru na mumenye ni atwikire city no undu ngiatuma ungiongerera gikiro kina. Kuringana na ndagitari Bae ugite tabarire ino irakinyanirio na mucoro wa kiuteti wa kuha muingi wa itaro cia Nyanza undu umwe na Western gutari gwicurania ciigi gukura kwa mucii wa Naikuru. Ndeto ino Bae akiuria muingi wa Naikuru kumenya wathurire atongoria matangihota kumeteria tabarira ta ici cia bata cia kurirwo magana ma miaka ni njiarwa. Handu-ini ha ceceni hakuhi nawe Inoro FM kuma mucii wa Naikuru. Ritwa riakwa ni Robert Wamaina. Inoro rucini. Ng'ang'a wa Njoroge. Inoro ceceni hakuhi nawe. Tumureke ciĩgiĩ gĩthomo kũrĩa ona thengia wa thirikari kũruta kĩgĩna gĩa gũteithia arutwo cukuru-inĩ cia mũingĩ. Aciari nĩ matetete thogora mũnene wa kũgũra indo cia kũhotithia arutwo gũthoma. Thirikari ĩrarutĩra mũigana wa ciringi bilioni 44 kũrũgamĩrĩra ngarama ya gĩthomo gĩtarĩ marĩhi, ona gũtuĩka aciari no marendwo magũre uniform, mabuku hamwe na indo ingĩ cia kĩmũthingi. Nĩ mbeca iria arũgamĩrĩri a mathukuru moigĩte ikũmateithia kũramata ciana mathukuru-inĩ, ĩndĩ magĩthingata thirikari ongerere kĩgĩna kĩu nĩguo kũmahotithia kũrĩha mathirĩ ma mwaka mũthiru marĩa makoretwo makĩrandũrwo nĩ ene kandarathi. Njathani Kamau nake nĩwe ũratũmenyithia ndeto ĩno makĩria. Ikinya rĩa thirikari gũthukĩra macukuru ma mũingĩ ciringi bilioni 44 nĩguo gũkinyanĩria gĩthomo kũrĩ mũingĩ nĩrĩthiĩte na mbere kũgathĩrĩrio nĩ mũingĩ na aciari. Nĩ ikinya rĩrahũthĩria aciari mũrigo wa mbeca cia gũkũrũgamĩrĩra mathomo ma ciana ciao ngathĩ-inĩ ya mũthingi ona secondary. No na ũkĩrora ũguo aciari nĩ magũmĩirwo nĩ thĩna ũngĩ wa thogora mũnene wa indo iria marendekana kũgũra cia gũteithia arutwo kũingĩra cukuru, makiuga thogora ũcio ũrĩ igũrũ nginya gũkĩra mbeca cia bithi. Thogora wa igũrũ wa uniform nĩ ũmwe ũcũngĩire aciari kũrika mũhuko makĩria. Rĩu tũrageria kuoya nginya tũmarũni tũnini nĩgetha tuone kana nĩ tũkũhota gũkinyanĩria. Matirĩ na mbeca, matirĩ nĩkĩ, ona amwe nĩ gũteithia tũrateithia tondũ ũroka mũndũ ndarĩ kĩndũ, ndarĩ kĩ, nĩ ahinyĩrĩrĩku, mĩhuko nĩ mĩhinyĩrĩrĩku mũno. Hii imetukalia, hii imekuwa ngumu zaidi, imekuwa ngumu. Si vitabu, si uniform, bags, kila kitu iko juu. Ona thogora wa mabuku ro hamwe na mabataro ma arutwo arĩa marathiĩ cukuru cia gũkomwo nĩ mũrigo ũngĩ ũgũmĩire aciari arĩa matwara ciana ciao cukuru. Macukuru nĩguo maritũhire no nĩ twĩtĩtie indo nyingĩ mũno. Rĩu thirikari ĩtũrorere tondũ indo ingĩ ona tũtirĩ twaigua nginya bucket ta ici cia cuma nĩ irabatarania, kwĩna mathandũkũ, kwĩna buku, mũtũrĩre nĩ mũritũ.
taruka yonde ke uraigwa ati muciari wothe ni aranegena ni garama ya uniform thoko teria ingihinguru kugia andu aingi ta ithuĩ kiwango gitu gia kwendia uniform raithi maundu ma uniform na thina uyu wothe ni wathira. Tumebidi unapunguza, unafinya budget at least itoshe, manake mtoto anataka kama sweta anataka pea 3, socks 4, nakuta sasa uwezi beba 4. Guku muingi wa bururi uthiete na mbere gukaya thogora wa iguru wa muturire, Ndagitari Paul wa Njohi, mwandiki wa ikundi gia cukuru cia icagi-inĩ cia tauni, ni oritie thirikari gutambũrũkia guoko kwa guteithia nginya cukuru cia andu kĩũmbe. Ngĩkorwo thirikari no ĩremwo nĩ ũrĩa maũndũ mahana kwamba gũtũhe capitation, kũhe ciana icio capitation, no twĩtie kĩndũ gĩtagwo revolving funds, na nĩgetha thukuru cia andũ kĩũmbe iria cingĩkorwo ciĩna ũhinyĩrĩrĩku mwena-inĩ wa mũhuko cikahota gũthiĩ harĩ fund ĩrĩa cikaborwo na cikahota gwĩka maũndũ ma gũteithĩrĩria arutwo aitũ, na nĩgetha gũtikagĩe na mũrutwo ona ũmwe ũngĩhinyĩrĩrĩka. Ngeribotera Inooro FM kuma kaunti ya Nairobi, njĩtagwo Jathan Kamau. Tũtirĩ hena ũteti kũrĩa mũtongoria wa bũrũri William Ruto nĩonekanĩte kũhũndũka gĩtarũ-inĩ gĩa kĩrĩma-inĩ na kwanjia kuha mũingĩ werũ mwerekera-inĩ wa ithurano nene cia mwaka ũkĩte, na kuma kũhagũrwo kwa ũrĩa warĩ mũnini wa Rigathi wa Gachagua, president arakoretwo agĩthema gũcera kĩrĩma-inĩ kũrũmĩrĩra marakara ma mũingĩ, na kuona marakara nĩ manjĩtie kũrĩkĩra, president ambĩtie gũcokia wendo wake wa kĩambĩrĩria na mũingĩ wa kĩrĩma-inĩ, akĩranĩra tabarĩra makĩria cia ũthii wa na mbere, na atongoria arĩa megiritanagia nake maraiga nowe ũrĩ na mũthingi wa gũtongoria mũingĩ wa kĩrĩma-inĩ, uge ũrĩa ang'etheri ake magithĩtie kĩene. Riboti ĩno ya mwandĩki witũ Sam Njuguna hamwe na ingĩ nyingĩ tũciamũkĩre mohoro-inĩ maitũ marĩa mararũmĩrĩra. Thaa 3 ĩrahĩtũkia ndagĩka 18 tũgomane wona ciahanda thaa 4. Njĩtagwo Ng'ang'a wa Njoroge. Inooro rũcinĩ nĩ ũndũ wa mohoro maya na mangĩ maingĩ o hĩndĩ ĩrĩa marahanĩka. Tũma SMS kiugo news kũrĩ namba 22200. Inooro shesheni hakuhe nawe. Kanitha wa Kimuri Mwathani twagũtĩa twagũtũgĩria twakwambararia tukagoca Ngai live. Andũ arĩa lingu na holeri ngoro njega ciyũire tha tugathoma Siraki. nĩ kũrĩ andũ aganu makoragwo mainamĩte magĩcakaya, no na kũu thĩinĩ makoragwo maiyũire nĩ rũmena, mahithaga mothiũ mao magetua atĩ matiraigua, no rĩrĩa mataronwo ti andũ ega, nĩ mũndũ ũngĩ gwĩka ũru, nĩ mũndũ ũngĩ gwĩka naĩ. Ngerekano nayo na toguo ningĩ arata ake makĩmũhe campus, na campus ĩno mamũhĩre makĩmwĩra ĩno mĩhũthĩre hĩndĩ ĩrĩa ũgũthiĩ nĩgetha ndũkorage njĩra. Kĩhonoko mita mũrata wa akũrĩ harĩ ũrĩ thikĩrĩria ngũĩ oro, tondũ rĩngĩ no ngũhe kiugo ngoro yaku ĩhorere. Tukaigua kiugo. Jehova mũnene wa ita ekuga atĩrĩ, thutha wa kahinda kanini nĩ ngathingithia igũrũ na thĩ rĩngĩ. Kanitha wa Kimuri kĩa Inooro na mũturi wa mũirũ. Hihi nĩ wĩtheranĩtie kũmenya ciĩgiĩ ceceni ya Inooro FM? Mahinda-inĩ maya ma Christmas, Inooro FM nĩ tũkũreheire changamkia Chrissy promotion. Nĩ tũrakũhe mweke wa kwĩhotanĩra mbeca baribari wona waihũria ciũria hũthũ makĩria. Kwĩna ciringi 10,000 harĩ o tabarĩra citũ ciothe kuma rũcinĩ o nginyagia tabarĩra cia ũtukũ. No ũndũ ũrĩa mwega makĩria nĩ atĩ tabarĩra-inĩ ya Hagaria kwĩna kĩmanjĩka gĩa ciringi 100,000 cia kwĩhotanĩrwo. Nĩguo ũtuĩke mũhotani, hũra *236*2# wĩihũrie ciũria no ũtuĩke mũhotani. Ciũthi ino igũkuĩre meciria, thaka na wĩigĩrĩrĩki. Gĩũthi gĩkĩ gĩtigathakwo nĩ mũndũ ũtakinyĩtie mĩaka 18. Nĩ gĩtĩkĩrie na gĩkahĩtũkio nĩ BCLB license number 0000297. January pressure iko juu. Uniforms, books, shoes, fees. But every parent just wants one thing. Watoto wao waanze mwaka wakiwa tayari, confident na wakiwa best. Naivas iko hapa kukusaidia. Deals ni up to 50% off on all back to school essentials. So you can tick everything bila stress. Na kila time una shop, unaweza shinda weekly ama monthly prizes, including gari au senke. Imagine starting the year na hizo blessings. Usiangalie
usiangalie mbali. Naivas ndio your true partner this back to school season. Shop at any Naivas Kiloko or online. Prep, save and give your child the best start. Naivas saves you money. Muikari wa Karatina na matora maria marigiceirie we munyiti ogeni mucio wotuginotana Inoro FM turehere imenyithie cia kuriu twi Karatina town wabici yetagwo Milima Online KCB building thimune 06172418 kana 0722848110 warie na washira dei Inoro shesheni hakuhe nawe Lilia kwega tukoragwo hamwe nawe ona kungituika maundu ni makuritohera tukuhimbagiria na tugakuhe kiande gitu uririreho tugakugiria maithori. Inoro FM ni mucio wotuginotana tukuheaga mohoro me mahiu mutari maracambicurwo ni bare ya nyamenya magagae tukumathagira maundu magukugarurira na kwagirithia mutorera waku. Inoro FM hatiri ngaja ni ceceni hakuhi nawe. Hihi ni withiranetie kumenya ciĩgiĩ ceceni ya Inoro FM mahinda-inĩ maya ma Christmas. Inoro FM nĩ tũkũreheire changamkia Christmas promotion. Nĩ tũrakũhe mweke wa kwĩhotanĩra mbeca baribari wona waihũria ciũria hũthũ makĩria. Kwĩna ciringi 10,000 harĩ o tabarĩra citũ ciothe kuma rũcinĩ o nginyagia tabarĩra cia ũtukũ. No ũndũ ũrĩa mwega makĩria nĩ atĩ tabarĩra-inĩ ya Hagaria kwĩna kĩmanjĩka gĩa ciringi 100,000 cia kwĩhotanĩrwo. Nĩguo ũtuĩke mũhotani hũra *236*2# wĩihũrie ciũria no ũtuĩke mũhotani. Ciuthi ino igukuire meciria thaka na wigiririki. Gĩuthi gĩkĩ gĩtigathakwo nĩ mũndũ utakinyĩtie mĩaka 18 nĩgĩtĩkĩrie na gĩkahĩtũkio nĩ BCLB license number 0000297. Muikari wa Thika na matora maria marigiceirie we munyiti ogeni mucio wotuginotana ũngĩenda kwanĩrithia kĩmenyithia o gĩothe ũka wabici itu Thika Town Babaisha Communication Wetethia House 2nd floor. Tuhũrĩre thimũ 0721793484 kana 06721491 warie na Samuel Waithaka. Thika karibu mucio wotuginotana Inoro shesheni hakuhe nawe. Kanitha wa Kimuri kia Inoro ngata ya Ngai muturi wa muiru marugo 5 ma kanitha wa Kimuri kia Inoro irungo ria gatano na ria muthia wi bara wi nyumba wi mukawa-ini ona kana wi wira-ini o wothe kiumia rucini no kanitha wa Kimuri kia Inoro na gutangiria guigire gukwira karibu sana mwisho kufinish kumaro. Oh yes, na tutwaranite wega na tuthiete na mbere wega aturikirerie githomo irungo riri na maundu maingi to nginya DJ Maki George ni eguka twina kihono komita ngurikania kuria gwa changamkia Krisino ndagika tu 25 cia tigana ngunengere ngiri cia kuigana ndagika cio 25 wibange nacio uthie kuria gwa changamkia Krisi thiri ni *236*2# urumirire makinya ucokie ciuria huthu ikonie Inoro na ni ati ngiri igana rimwe ndiragwitira ndagika 25 igithira na ni ati changamkia Krisi ndigatha kwa mota kinyetie me 18 ni hitukie nega telefo ni BCLB license number 0000297. Ndona Deriki Kamau mere waithira ndiramuona mwatha Bobu wa Makombo kigithinju wa Thumani ne ndiramuona na aria mari kuria kwa YouTube. God bless you and do you good. No tigirire kuria kwa Wigo no wakuone matereva mena uigiriki maramenyera indo ciaku magatigano washikinyia kuria radio na no wakinya kuria radio na ni wacokerio cashback wita customer kwegera app ya Wigo guthi hari ha Play Store kana App Store ume download kana utumeretwa Wigo kuri 20425 onawe ukuona ushambana nikio turoiga Wigo let's go. Oh yes, na gutangire uguo igire gukwira na ati maundu ni mega na uririkana kuria gwa view sasa unajipanga vilivyo ni tondu riu ividi na telenovela na blockbusters akwena shiringi 50 cia kuotanirwa muthenya 500 kiumia kio kira kinene muno milioni igire go subscribe kwa view sasa kugerera paybill number 72477 namba yaku ya thimu ni account number shiringi 50 na point 60 wahota gutweka muhotani wirorere maita maige na nijitegerie nega telefoni betting control and license board license number 0000276.
ceceni hakuhĩ nao. Na kwĩ andũ mathiaga holiday January rĩu View Travel magĩgwĩcirĩtie wega tondũ ramahũrĩra thimũ kamera kũrĩa ũrenda gũthiĩ na namba yao ya thimũ nĩ 0703 254 254 rĩu ũkamandĩkĩra ningĩ WhatsApp message yo namba-inĩ ya 0703 254 254 rĩu ũkamera ũrenda gũthiĩ kũna magũbangĩra wena indo ciaku ũgabanga ũcoke wĩkore nĩ ũthire. View Travel, moments that matters, memories that last. Muciĩ watu ginota. Ini kwa Inoro FM, DJ Maki George Musapiri. Ini. Inoro's finest, DJ Maki George Musapiri. DJ Maki George in the mix. Nani mwingine wewe? DJ Maki George in the mix. Inoro's finest, DJ Maki George Musapiri. DJ Maki George in the mix. Nani mwingine wewe?
ciaku ndakuhoya ndukae gugatuneana moko-inĩ marĩa mwĩgĩrĩire kũninana. Inoros Finest, DJ McGeorge Msapiri. Nani mwingine wewe? Nowe gutiri ungi, nowe DJ McGeorge Msapiri. Nani mwingine kama mwingine? Ni maundu mao kama mega ni kanitha wake mbore ni fire si fire ni noma si noma. Maundu ni mega muno turathi uguo turikireirie kanitha muhotheres giatheres gicunjeres mehiares mategares irathimo fu wake murekia inona tugatungio munyaka wa Jerusalem tukarathimo ginya guciana ibaikarekia gwitura gutangiri uguo aingiri gukwira na ni thengio we wothe wi mitambo-ini iona ni dona Billy Boy Billy Son rigicia njirageithie nyina wa muturire ari kuria ikino mathigeithika muno makiria na tata wa kuria ikambura nyina wa gatona akiageithike muno na no turakirona Miriam Wanjiru kuhona kwa na ihenya nyina wa Sharon ona Jorge Turo Kadero ndamuona Joki wa Ndungu thengio muno makiria njira no wakirwo ni rugano muno makiria asante sana kwagira muno makiria asante ona no akigara kiganda thengio muno makiria ni ndakuona ona mundu gwetwo John Githungo GW National Police Service ajira mamu awetagwo Rose Githungo kama unahana akira mahiga kanitha-ini wake muri urathimo muno makiria maundu-ini mari mothe na ikero-ini ciothe atigaro ndagika 15 neane ngirigana kuria gwachangamkia Krisi urathio kahura thimo haria star 236 star 2 hash ugacokia ciuria ikonie Inoro weterere ngirigana ni ngugwetera ndagika 15 ciokite na changamkia Krisi ni hitukie nega telefo ni BCLB license number 0000297 na by the way kuririkanie we wandikitwo ni thirikari na ni unda gucokia murutwo thukuru na ni urigitwo ni atiari marakiheana ngombo ginyagia ngiri 20 mai mobi niguo marakurumbuia muno makiria kana ni kuri rent kana ni uniform kana mabuku kana indo ingi nyingi urenda urathio kahura thimu star 531 hash ugakomba ginyagia ciringi ngiri 20 na no kombe indo riothe muthenya wothe kuri muthenya kuri utuku ona kwa mitara-ini ya supermarket na indo riothe ni ati urahuthira utungata kugerera prepayment no uri thiri waku kahora mbere kwira M-Pesa ona kana weterera ikaregwo payslip-ini riu hura star 531 hash riu my mobi back to school bila stress Shesheni hakuhe nawe na ni ati gatagati-ini ka maundu mothe tutiagite gitumi gia kwira mwathani ni wega ona tondu kwarite oguo ni ati Ngai no mwihoke gutaru kuria Nyeri ni kurire na ni ati no gukuro na kuria kungi na Ngai no eguka Ngai ni mwega Ngai ni mutugi Ngai ni aritha na ni wega tuikaraga hindi ciothe tugicokagia ngatho rwimbo rwa ugoci rwimbo rwa gucokia ngatho ruihure tunua-ini twithu twirage mwathani ni wega tumucokagirie ngatho ana twikira maingi na manene ona kugera mitambo ino Inoro anagarura miturire andu aingi anahonokia aingi na magatuika ndungata ana kura andu aingi mathina-ini Ngai anatumiriria Ngai anatuthondekera miturire Ngai anatucenjeria twanathoma maundu maingi twanateithika tutiagite gitumio giothe twina itumi ciothe cia kwira mwathani ni wega cia kumucokeria ngatho ati ndingiriganirwo gucoka wandirikaniire kuga ni wega Imanueli wa Ngai ni undirikanite nikio ni ndacoka kuga ni wega nigetha njoke na kihono komita one Sammy K. Oh yes. Natuire tana waerikana kuoya na iromo niguguthaitha tho ciakwa cia nyona nĩ cikathoria kayũro kagira ndibeite natia ingĩriganĩrwo gucoka haha mandirikanĩire kuga nĩ wega Imanueli wa Ngai nĩ ũndirikanĩre nĩkĩo niĩ ndacoka kuga nĩ wega mathaithana marĩa ndanathaithana ongĩenda ũnyonie kĩmenyithia gĩaku wendo ũrĩ waroria ũthiũ na kũngĩ ũguo ndianatuĩka kĩriga harĩwe ingĩriganĩrwo gucoka haha mandirikanĩire kuga nĩ wega Imanueli wa Ngai nĩ ũndirikanĩre nĩkĩo
nikio nienda soka kugane wega. Konyorurio kuinge, kuhuthio kuinge, na tuikite rwimbo kanua-ini ga Penina, na ndiri ndanoga ni gukumatha, na Jehova njire ukindirikana. Ingiriganĩrwo coka haha, wandirikanĩire kuga nĩ wega. Emmanueli wa Ngai nĩũndirikanĩire, nikio nienda soka kuga nĩ wega. Gĩtungano gĩkĩ gĩakwana baba, na gĩtuire rĩtwa kĩgĩta Shiro. Haha nĩho riri wakwa umire, mĩtheko yakwa yaumire handũ haha. Ingĩriganĩrwo coka haha, wandirikanĩire kuga nĩ wega. Emmanueli wa Ngai nĩũndirikanĩire, nikio nienda soka kuga nĩ wega. Ingĩriganĩrwo Ngai nikio ndacoka Shiro kuga nĩ wega. Nĩndona gwaku kũrĩ umithio, gũikara nja-inĩ ciaku kũrĩ kĩguni. Mũnia warĩa ũtu mũmbanĩrĩri, njire ngumo yaku ĩrũhunja guothe. Ingĩriganĩrwo gũcoka haha, wandirikanĩire kuga nĩ wega. Emmanueli wa Ngai nĩũndirikanĩire, nikio nienda soka kuga nĩ wega. Ingĩriganĩrwo gũcoka haha, wandirikanĩire kuga nĩ wega. Emmanueli wa Ngai nĩũndirikanĩire, nikio nienda soka kuga nĩ wega. Oh yeah yeah. Oh yes. Nienda soka kuga nĩ wega. Nienda soka kuga nĩ wega. Ndingĩriganĩrwo gũcoka haha wandirikanĩire. Rwĩmbo rwega mũno rwa Sammy K. Ndingĩriganĩrwo gũcoka haha mwathani wandirikanĩire. Emmanueli nĩũnjĩkĩire maingĩ na manene, nĩkĩo ndacoka gũcokia ngatho na kuga nĩ wega maũndũ-inĩ marĩ mothe. Rĩu mwaka ũyũ nĩ tondũ na riũa nĩ rĩharu, na to rĩrĩ tũrona ona rĩa maũndũ maingĩ, na rĩa maũndũ maratũhatĩkana magatũtindĩkĩrĩria. Rĩu nĩgetha njoke na kĩhonoko mita ngũthagathage wega, ngũririkanie mbia ciaku ciringi 100 kũrĩa gwachangamkia Chris, no ndagĩka 8 ciatigara, *236*2#. Cokia ciũria Inoro 100 nĩ ngũgwĩtĩra, na nĩ atĩrĩ changamkia anĩhĩtũkie nega telefoni BCLB license number 0000297. Nĩgatwĩte mwathani atũhithe kĩgunyĩ-inĩ, agendia mwĩhoko hamwe mahoya-inĩ, agendia mwĩhoko hitha kĩgunyĩ-inĩ. Sentence Catholic Muthure, nina imani. Asante sana Mary Waithera, thank you so much. Yes, ona PK Wamso from Nairobi to Keno. Now
Hitha kegunye-inĩ gĩaku ndĩonagĩre ũthiũ waku ũrĩa ũtariĩ ndĩna ũthingu mĩtambo-inĩ ya Inooro FM mũciĩ naguo nĩwo tũgĩna ũtana kanitha-inĩ wa Kĩmũrĩ ngetwo Bwana wa Inooro ndungata ya Ngai mũturi wa mwĩrĩ nĩhonokete Jesu nĩ mwathani matu-inĩ ngathi na Jesu ndakandiga. Ihinda rĩa kĩhonoko mita wĩte kamũcemanio na wĩthuthurie. Ona andũ manamena arĩa angĩ tondũ kũmona ona makamanyarana na makamagĩra kĩene andũ maneka andũ maũndũ moru nĩ kũmamena na kũmaiguĩra ũru na kũmanyarana mũno makĩria. Na maandĩko marũa ma Johana marĩa andĩkĩire andũ othe ma mbere mũrango wa 3 mũhari wa 5 1 John chapter 3 verse 15 mũndũ o wothe ũthũire mũrũ kana mwarĩ wa ithe ũcio nĩ mũragani na nĩ atĩ nĩ mũĩ atĩ gũtirĩ mũragani ũrĩ na muoyo wa tene na tene. Wĩte kamũcemanio na wĩthuthurie. Ona ngĩrũgĩra atĩ mũndũ gũthũire no ta mũrogi ũcio ndakwendagĩra wega ndarĩ kĩgenyo na kĩrĩkũ mũndũ ũcio atangĩkũigĩrĩra rĩrĩa mũranyua kanyoni gakwa wĩ ithaithe rĩrĩa mũranyua kanyoni gakwa wĩ ithaithe. Ona wa Jasari kabadi kamain haidi kabadi mtoto wa Kiambu huyu ana dakika 3 kunegere ngiriga na *236 *2# changamkia Christine tukienda telefoni BCLB license number 0000297 mtu murozi mudogo thoire no tamorogi ucio takwendagira wega ndareke genyo na kiriku mundu cio tangikuigerera ona egothekia mwihogage tondu ni mitheko yorambu ukamenyaga iyo ni iti eumbetero arwa mburi riria muranyua kanyoni gakwa ithaithe na riria kwario gathima mĩario ũrĩa andũ mataheagwo ndeto gĩtao wa skrebo na kidoli Koborio Karatina inashadiwa na Flax Collection mtagetolio hamwe kwandete na miramo na ngoro thĩinĩ iyo iramuku angĩkuonera kĩrĩa kũrĩa na harĩa kĩagaga kamweke ũthakio menyage ti kwendwo igego nĩrĩthekagia itimũ gĩkũra choki nguoni mwako mũrata no atuĩke thũ yaku rĩrĩa mũranyua kanyoni gakwa ithaithe na rĩrĩa kwario gathima mĩario kũrĩa andũ mataheagwo ndeto ihinda rĩa kĩhonoko mita
wĩte kamũcemanio na wĩthuthurie. Nĩ kanitha wa Kĩmũrĩ kĩa Inooro. Harĩa maroro itorio sawa. Ongiare oirwo rĩrĩ mbokaga, atangĩenda kuona gĩtherema, akĩendaga ũrĩ na thĩna, andũ aingĩ thĩna marĩ ũhinga, na tondũ kũigua magĩa ũiru, matiũĩ marĩa ũmĩrĩirie, mĩkuru mĩambato ĩtũkĩire, ĩgakinya hau ũrĩ. Rĩrĩa mũrarĩa, rĩrĩa mũranyua, kanyoni gakore ithaithe, na rĩrĩa kwaria, gathima mĩario, kũrĩa andũ mataheagwo ndeto. Kuna watu hapeangwi ndeto, kanyoni wĩhithahithe. Na mana titherũ tondũ andũ ona tondũ ũkũmona kĩrĩndĩ na mana titherũ nĩ kĩritũ. Da rĩa kĩhonoko mita wĩte kamũcemanio na wĩthuthurie. Nina nĩ mũciĩ wa Ũtugi na Ũtana Inooro FM na tũthiĩte wega na nĩ gũtwarana ĩmwe kwa ĩmwe tũrĩkĩrĩirie gĩthomo rũcinĩ rũrũ rwa ũmũthĩ na Ngai arogatho maũndũ-inĩ marĩ mothe. Tekeria ngũhoere njoke ngũke ngũnengere mbia ciaku ciringi ngiri 100. Nĩtũgũgũtĩa, nĩtũkũgoca Mwathani, tũgũkumia tũkwambararie, gũtwenda gũtũririkana, gũtuonekanĩra, gũtwana na ithuĩ, ũkorwo na ithuĩ. Rĩu Mwathani Ngai ona tũkĩingĩra rĩu kiumia kĩngĩ twĩ moko-inĩ maku. Na mũno ũtindania ithuĩ kũrĩa guothe tũgũtinda nyũmba-inĩ yaku na mawĩra-inĩ maitũ na maũndũ-inĩ maitũ mothe tweneana na kũrĩ we Mwathani. Angĩkorwo handũ tũimanje ũhoro waku ndahoya kũrekerwo Mwathani. Rĩu tũrathime nogomane na ithuĩ. Thengio nĩ ciama iria ũringĩte, thengio nĩ mahoya ũhoete, thengio nĩ kiugo gĩcenjetie andũ aku rũcinĩ rwa ũmũthĩ, akamekĩra hinya. Rĩu twana na ithuĩ Mwathani, tũtongorie tũterebe, tũgwĩtirie kĩambĩrĩria kĩega na kĩrĩkĩro kĩega. Noguo nĩ wĩkĩte, amũkĩra ngatho kuuma ũriku-inĩ wa ngoro ciitũ. Rĩu othe me mĩtambo-inĩ ndamaneana na kũrĩ we na maũndũ mao. Mwathani ũthiĩ na mbere na kũmarũmbũiya na kũmainamũra ngoro, kũmekĩra hinya, kũmahotanĩra, kũhonia arĩa arwaru, kũmĩrĩria mena kĩana maithori, gũtũgitĩra, gũtũrangĩra, gũtũmenyera, gũtuonekanĩra, gũtũtoranĩria, gũtũhotanĩra na gũtũnyamarũa na gũtũrĩithia, gũtũtongia, gũtũhotanĩra ona gũtũhotithia. Tũgũkũ bũrũri na twĩ nja wa bũrũri ona nyũmba-inĩ yaku. Ũthiĩ na mbere na kũhonokia matahonokete na mahonokete matũrie kĩono, kanitha waku ũrikane na ndungata ciaku. Mwathani ona Inooro rĩrathime na othe makuruhaine narĩo, ona niĩ ndungata yaku na nyũmba yakwa nĩtũgũbataire. Hamwe na macio Mwathani Ngai, tweneana na kũrĩ we Ngai, twĩtĩkĩtie atĩ no gũthiĩ na mbere na gũikarania na ithuĩ na gũtwana na ithuĩ na gũthiĩ na ithuĩ na gũtũigua na gũtũmenyera na gũtũrũĩra na gũtũhotanĩra na gũtũnyamarũa na gũtũhatũra na gũtũtoranĩria Mwathani na kũiguaga mahoya maitũ harĩ mabataro macio twagweta na marĩa tũtanagweta. Mwathani ĩtĩkĩra gũthiĩ ũgĩtũhingagĩria, ĩtĩkĩra gũtũrũmbũiya, ĩtĩkĩra gũtuonekanĩra na ũtũma magĩcoka thukuru, thiĩ na mbere na gũtwana nao na matacokete monekanĩre na nĩgetha maũndũ mothe magĩrĩre. Rĩu gatagatĩ-inĩ ka macio ririkana ihiko, ririkana arĩa singles, ririkana mĩciĩ itũ ona arĩa aritũ Mwathani mohoke wega na matarĩ ciana marathime nacio. Mwathani wĩgocithie na andũ aku kuma arĩa akũrũ, arĩa agima, arĩa ethĩ, arĩa anini na ciana ciake ingĩ, mĩbango-inĩ yothe na maũndũ-inĩ mothe twaiga harĩ we Ngai. Ũtũigue, ũtuonekanĩre, ũtũhotanĩre, ũtũrĩithie, ũtũnyamarũre, ũtũnyamarũre na ũtũhotanĩre na ũtũtongorie na ũikare na ithuĩ kũrĩ ũtukũ, kũrĩ mũthenya, ũtũhe magaĩro na ihũndũkĩro rĩega na ũtũrathime, ũtũgitĩre Mwathani Ngai, twarie thakame ya gatũrũme na wega waku, ũrotũigana na thayũ waku ũgĩe na andũ aku othe. Rĩu gĩtwarane na ithuĩ na ũikare na ithuĩ, na ũrathime kanitha wa Kĩmũrĩ kĩa Inooro, ona niĩ ndungata yaku ndũkahĩtũke. Ihoya rĩa wĩtĩkio thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe na rĩa Mũriũ ona rĩa Roho Mũtheru, nĩkĩo twahoya ona twacokia ngatho. Amen. Na rĩu arĩ na ariũ ithe witũ, inyuĩ mwendetwo nĩ Ngai, ndamũneana moko-inĩ ma Ngai. Ngai athiĩ na mbere na kũmuonekania na kũmũrũmbũiya na kũmũnyamarũra na kũmũhotanĩra na kũmũtoranĩria, amũtongoragie na amũrũagĩrĩre na amũhatũrage. Rĩu naguo thayũ wa Ngai ũrĩa ũtangĩmenyeka, ũrĩa ũtariĩ, ũikaragie ngoro cianyu na gwĩciria kwanyu nakuo, nĩgetha ũmenye Mwathani onake mũrũ wake wa mũmwe Jesũ Kristo. Nakĩo kĩrathimo kĩa Ngai Ithe na kĩa Mũriũ na kĩa Roho Mũtheru gĩikare na inyuĩ, kĩgĩe na inyuĩ, gĩtwane na inyuĩ, gĩtũranie na inyuĩ rĩu na hingo ciothe tene ona tene. Amen, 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 amen. Rĩu tũgĩke draw ĩnĩ na nĩgetha maũndũ magĩre kwagĩra o mũno mũno makĩria. Yes, yes. Ni hega, ni mambo ni mazuri sana. Leo
Hello. Hello. Habari yako? Nzuri. Natafuta Steven Masharia. Steven Masharia? Hapana. Sawa sawa. Acha nimutafute huyu Steven Masharia. Wacha nitafute Steven Masharia. Sorry, we cannot. Sorry, we cannot keep the call held. Check the number. Try again. Nasikitika. Wewe. Hiyo. Kiugate unasikitika na usisikitike sana. Tarare thimo. Achukue simu. Ndaroya ketorore neno ingi yakwa thimu ĩ haha. Yes. Kirore kana ni agukioya. Steven Masharia. Steven Masharia. Hello. Hello. Steven Masharia. Era. Anenge niambia kurengwo. Steven Masharia na niwe wahotana shiringi ngiri 100 rucini ruru kuria gwa Changamkia. Chrissy, congratulations. Shesheni hakuhe na. Oh yes, na gutangire uguo igire gukwira uyu ni mucii wo tuginotana Inoro FM. Eni tuthiete uguo tukirikagiriria kirothomo utinde wega urathimo wonekaniro ugie na kiumia kirathimio na kiumia giukite. Shalom, shalom, shalom. Na uhoro wa nakinya hau ni ati nie ni kumagara ng'awa Njoroge ni eguka thaa 4 atuthomere mohoro ma Inoro rucini na njira nguhi ma thaa 4 arikania namo imwe kwa imwe ni praise and worship na ugitinde wega na urathimo ndathi kuria PCA kia Boo Town Church na ugitinde wega na urathimo ni mwathani yetagwo bwana wa Inoro ndungata ya Ngai muturu wa muiro na gutangire uguo ingire gukwira utheri wa karima-ini uyurite thĩ yothe mĩrũri ĩmũrĩkĩte kũrĩa kũruru wega na ũtheri ũcio noguo ũiyũire ngoro yakwa tondũ mwathani thĩinĩ
tamerori ariwa ukeki mwega wa Jesu omoreke tengoro Jesu anire ragedidi kehano gegadira uderi wakare maine oyore tedeode mwadani njakeria tawa naoni nereduma danida rogendo rwakwa nawera wakwa wothe ningakenaga iguru nangoina magerere ukengi mwega wa Jesu omoreke ngoro Jesu anire ragedidi kehano gegadira kogoidia kehaterine otangu ondeboku ohumbege keno gyaku otage gogoku mathaa uramenyithio ni Inoro FM twi haha niguo tukumenyithio uria kurathie na mbere guku bururi-ini na nja wa bururi tugucanjamure na tukunore meciria maku kugerera tabarĩra-inĩ citu itiganĩte. Inoro FM nĩ itaĩrĩro rĩa ũmenyo na ũũgĩ. Inoro ceceni hakuhĩ nawe. Onoro ne Inoro ohege ceceni ya ondoire witũ ona mburo kairĩte Inoro noyo ĩracina mũhu na kaĩ mũthĩ nĩ mũtare Inoro FM Inoro rũcinĩ. Thaa inya cia rũcinĩ ngũmenyithie mamwe ma marĩa tũrĩ namo. Ngarama ya gĩthomo bũrũri-inĩ ĩthiĩte na mbere kwambatĩra kumana na thogora wa igũrũ wa indo iria arutwo maretio mathukuru-inĩ kumagia oro uniformu, mabuku hamwe na bithi. Aciari marauga ngarama ĩno yaga kũmũrĩkwo ciana nyingĩ nĩ ikũremererwo nĩ gũthoma. Na kũrĩa gĩcigo-inĩ kĩa Moro kaunti-inĩ ya Naikuru, aciari marendekithia thirikari gũkua mũrigo wa gĩthomo ta ũrĩa kwarĩ hĩndĩ ya wathani wa mũtigairĩ Mwai wa Kibaki. Joel Kimani wa Njogu na arĩ na ũhoro ũyũ makĩria. Ciumia igĩrĩ cia mwambĩrĩrio wa mwaka ũyũ irarĩ na mĩhang'o mĩingĩ ya kũhingũra mathukuru ma mũthingi na ma thekondarĩ hamwe na gũtwara arutwo a grade ya 10 mathukuru-inĩ ma senior school. Nĩ mĩhang'o ĩrĩa aciari aingĩ maugĩte ĩramaritũhĩire mũno, makĩria ũrĩhi-inĩ wa bithi, kũgũra mabuku ma arutwo hamwe na indo ingĩ cia mathukuru iria irabataraga makiri ma mbeca iria aingĩ matararĩ. Na kũringana na ũrĩa maũndũ mahana tũraikarĩre mũno, gĩthomo nĩkĩgĩte goro mũno tondũ ona okorwo nĩ uniform aiko uniform ya mwana ũyũ kũringana na gũkũ ĩrathi makĩria ma 30,000 kũgũra kila kĩndũ, watukania na bithi ukona 100,000 citirarũgama. Tulikuwa tumekiandaa kiasi ingawaje pesa ni ngumu. O aciari nĩ matarĩirie thogora wa igũrũ wa gĩthomo hamwe na wa uniform makĩria kũrĩ arĩa maraingĩragia ciana ciao grade-inĩ ya 10. Na kũringana na ũrĩa kũhana ũtarĩ na 100,000 gũtingĩhotekeka. Garama ya gĩthomo ĩ igũrũ mũno, koguo tũkũhoya thirikari matuteithĩrĩrie. Kũringana na ũrĩa maũndũ mathiĩte, biacara ciĩ thĩ, maũndũ nĩ matũritũhĩire mũno. Mũrutani mũnene wa thukuru wa imwana wa Molo Academy Simon Kibe orĩtie thirikari kũhũthĩria aciari mũrigo mũritũ na njĩra ya kũrekereria kĩgĩna gĩothe gĩa capitation hamwe na kũheana ũteithio wa basarĩ kũrĩ arĩa ahinyĩrĩrĩku. Ciana ciheo gĩthomo tondũ ũrĩa mũndũ gwĩtwo Mandela augire atĩ mwana wa muthĩni aikaraga na muthamaki kugerera gĩthomo-inĩ. Eke andũ meime, thirikari, arutani, aciari, ona kĩndũ ihoya ritũ tũkũhoya CDF arĩa maheanaga bursary county government mateithanĩrĩrie nĩgetha ciana icio cione bursary na ciĩtĩkĩre
kuheo kamweke ga guthoma. Onani ndongererwo arutwo 50 nĩngũ macaririe kĩrathi na nĩngũ mahe kĩndũ gĩtagwo gĩthomo kĩna bata, quality education. Ona aciari nĩ morĩtie thirikari ĩkorwo ĩkĩagĩrithia gĩthomo makĩria na njĩra ya kũnyihia thogora wakĩo ũrĩa ũthiĩte na mbere na kũhinyĩrĩria aingĩ, ũrĩa ona waya gũthinĩkania iroto cia arutwo aingĩ arĩa maumĩte mĩciĩ-inĩ ĩrĩa ĩtehotete. Koguo nĩ ingĩũria thirikari igũrũ ya aciari nĩgetha maũndũ macio mothe mathiĩte wega. Handũ-inĩ ha ceceni hakuhĩ nawe Inoro FM kuma Moro kaunti-inĩ ya Naikuru, niĩ njĩtagwo Joel Kimani wa Njũgũna. Ataramu a maũndũ megiĩ mbeca na wĩigithia bũrũri-inĩ moigĩte gĩcunjĩ kĩnene kĩa Kenya gĩtirĩ na gĩthomo kĩiganu kĩgiĩ ũramati wa mbeca. Maraiga Kenya aingĩ makoretwo makĩananga mbeca iria mathũkũmaga andũ-inĩ a gũcigithia nĩguo ciandĩkithie maciaro mega. Moses Ngigi arĩ na ũhoro ũyũ makĩria. Akĩaria hĩndĩ ya mũcemanio wa o mwaka wa amemba a kambuni ĩmwe ya wĩigithia, Profesa Paul Kĩbico augĩte Akenya aingĩ arĩa mathũkũmaga na kũhota kũhonokia mbeca o mweri maita maingĩ macũngagĩrĩrwo kũhũthĩra mbeca ici ũrĩa gũtagĩrĩire kumana na gũkorwo matarĩ na gĩthomo kĩrĩa kĩagĩrĩire kĩgiĩ ũramati wa mbeca. Oho Kĩbico augĩte korwo Akenya aingĩ mahĩmbĩria gĩthomo kĩgiĩ mũramatĩre wa mbeca, ona wonjoria wa bũrũri no ũgacĩre na njĩra nene. Akenya marĩ thĩna-inĩ mũingĩ mũno, marĩ nduma-inĩ ndumanu mũno maũndũ megiĩ mbeca. So no tũrenda kwĩra Akenya mathikagĩrĩrie maũndũ megiĩ mataro, na especially kinya Loyal Media Services na mũno Inoro radio na TV nĩ marehaga andũ megiĩ ũhoro wa gũthomithia mbeca. Tumere mathomithio ũhoro wa kũmenya gũtũmĩra mbeca nĩgetha ũkamenya income kana iria onaga nĩ cigana na mahũthĩro nĩ maigana, nĩgetha mũtũrĩre waku ũtuĩke wa kũrũgama na ũtigie kĩa rũciũ, tondũ mũgĩkũyũ ugaga kanua karĩa karĩaga mbegũ rĩ no koragia gakahandaki, na mũthuri akiuga akiba hayos. Kwa ndeta mathomithio mũno me kĩndũ gĩtagwo financial literacy, to kũheagwo mbeca. Warehe igana tukongerera na ciringi 14 harĩ igana, ũkainũkia ciringi 100 rĩ 14. Amemba a Quest Pinnacle Investment makĩũria kambuni ingĩ cia wĩigithia gũkorwo cikĩhĩmbĩria tekinoronjĩ ya kĩrĩu nĩgetha kũgacĩrithia mũrutĩre wa wĩra. Ningĩte kũria andũ othe marahusikana maũndũ ma mbeca maigithie the technology nĩgetha mũndũ kũrĩa arĩ either America kana mabũrũri ma nja kana within the country nĩ ekũhota ku access information, tondũ information is power. Ĩno nĩ ceceni ya Inoro FM Thika na niĩ njĩtagwo Moses Ngige. Thaa 4 ĩrahĩtũkia ndagĩka 6 na ikũhũndũka na matema mangĩ wona ciahanda thaa 5. Njĩtagwo Ng'ang'a wa Njoroge. Inoro rũcinĩ nĩ ũndũ wa mohoro maya na mangĩ maingĩ o hĩndĩ ĩrĩa marahanĩka. Tũma SMS kiugo news kũrĩ namba 22200. Ceceni hakuhĩ nawe. No wende kũruta wĩra bũrũri wa Dubai ona kana Saudi Arabia, Ajira